Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega no tugi waku ni utuiganite Ngai. Tha ciaku ni itukinyireire ndagika-ini no na ithaa riri. Ndahoya twamurire kigongona giki no tuthererie kio Mwathani, nigetha wira uria tugukurutira kigongona-ini giki uguteithie no kugocithie. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe na kuhotanirwo niwe, ni tondu ndirio wira wa moko maku. Ndukae kurora mawonje makwa na mawathe makwa ni tondu ndi mundu, nigetha njitikirike giti-ini gia thamaki. Ningugutia muno we Ngai wa iguru, we utacenjagia no utagarurukaga. Ndahoya tuthererie kigongona giki nio twamurire kio ni tondu wi Ngai. Ndigitigithukanitie na mbara cia muhuro wa riũa mũrĩithi mwega, na ngagitigithukania na igongona iria ingĩ cinamagĩrĩra ngai cia mĩhianano. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, na Ngai ũtoranagĩria andũ ake mbara ciao ciothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo mũno. Thũ citũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia maroho maitũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia biacara citũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia kĩroho iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia kĩgongona iroconoka na icokio na thutha witũ. Ndambararia moko makwa ndoiga wĩ mũtheru we Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, tũgĩconorithia na tũgĩũkĩrĩra wĩra wothe wa nduma, tũgitĩre no tũrũĩrĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Theria nĩmĩ citũ, theria meciria maitũ, nigetha kiugo giothe tukwaria na mugambo wothe tukurekereria rikorwo riri igongona ria guconorithia thu cia wira waku, rikorwo riri igongona ria gukirira na kwananga wira wothe wa daimono, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aria othe twinao thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church itura ria Njathe-ini, na aria turi nao mwena-ini wa online, aria turi nao mwena-ini wa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thũ cia mũtũrĩre waku iroconoka, thũ cia mumagarĩre na mũhũndũkĩre waku iroconoka, thũ cia mũikarĩre waku iroconoka na icokio thutha waku, nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Thaburi. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru we mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thũ iria ciũkaga ciĩtuĩte arata na arĩa mokaga mehithĩte, tũtigithũkanie nao mwaka ũyũ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, tũtigithũkanie nao nĩ tondũ wa wega waku, naguo riri waku ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Roho Mũtheru nĩguo ndarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩama nĩwe megũtungata na nĩwe megũtũrĩra, nĩwe mekwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga,
Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ciana-inĩ citũ wĩ Ngai, mĩciĩ-inĩ itũ wĩ Ngai, biacara-inĩ citũ wĩ Ngai, mawĩra-inĩ maitũ marĩa twandĩkĩtwo wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe, na ũgathamaka kĩgongona-inĩ gĩaku, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, ndarutũrũra mahinya mothe ma nduma, ndakararia wĩra wothe wa Shaitani, operation yothe ĩrathiĩ na mbere, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, rungu rwa iria, mawabici-inĩ ma Freemasons, itĩ-inĩ iria cikarĩirwo nĩ athamaki, arĩa mahoyaga mĩhianano, nĩ twacing'aũrania, na twagĩra mawabici maya kĩene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Jehova mũrĩithi mwega, wĩ ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku, thamakĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, operation yothe ĩrathiĩ na mbere kwa hoi mĩhianano, magongona mothe maraira makĩrutwo, na marĩa mararutwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, twamaikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, Roho wothe wa diviners, nĩ twetigithũkania naguo, arĩa marĩ ũthũ na wĩra waku, nĩ twetigithũkania nao, arĩa marĩ ũthũ na ciana citũ, nĩ twetigithũkania nao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, thũ cia mĩtũrĩre itũ irotoma na iharagane, hinya wa ũthamaki wa nduma ũrotoma na ũharagane, arĩa maikarĩire itĩ iria igũrĩtwo na thakame ya ciana cia athuri na atumia, twagĩra itĩ ici maikarĩire kĩene, arĩa maingĩrĩte wabici na thakame ya ihuno, na thakame ya andũ arĩa athingu, nĩ twaharagania, nĩ twaharagania, nĩ tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa Shaitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, tuoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, tuoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, tuoiga wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ, wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, tuoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, na we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũgũtũrĩra, igongona iria ũragocwo na mana Roho, ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma family fulani, ona ndũrĩ moko-inĩ ma itonga fulani, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, we Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we mũnene wa nene, mũndũrũme ũkĩrĩte arũme arĩa angĩ othe, tũiga bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, bũrũri ũyũ twaũneana moko-inĩ maku, rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ twarũneana moko-inĩ maku, mĩtego ĩrĩa ĩtegeirwo rũrĩrĩ rũrũ, yothe nĩ ndamĩtegũra, yothe nĩ ndamĩtegũra, yothe nĩ ndamĩtegũra,
ruo rwerekeirio kũrĩ rũrĩrĩ nĩ ndarũthengia magongona marutĩtwo makũhũrithania rũrĩrĩ nĩ ndamaharagania nĩ ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũiga tũrĩ rũrĩrĩ rũrathime na rũtiĩrumĩka rũtiĩhithĩka ndundu. Rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũrathime, na tondũ Ngai Paũlũ nĩ aririe agĩkwĩra nake no Mũhibirania, agĩkwĩra ũririkane Aisiraeli na agĩkũririkania imĩte mũhĩrĩga-inĩ ũrĩkũ. Ona ithuĩ tumĩte mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Gĩkũyũ, nĩ twarega kũnyaganio, nĩ twarega kũhurunjwo, nĩ twarega kũgarũrĩrwo Ngai ũrĩa tũĩ Ngai wa Isiraeli, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga. Tũigĩrĩria Ngai iria itarĩ Ngai ciama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Twĩtĩkĩtie thakame nĩ yaitĩkire, ũguo ya mbũri ndĩrĩ na wĩra ĩraruta, thakame ya ndegwa ndĩrĩ wĩra ĩraruta, tatha ndũrĩ wĩra ũraruta, ũgona ũragũri ndĩrĩ wĩra ũraruta. Twĩ rũrĩrĩ rũrathime na rũtingĩrumĩka. We Ngai wa Balamu na Balaki, we wendaga Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũthingu na ũtheru nĩguo twakwĩhokera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tũngĩorotwo tũtikuoroteka. Magongona mothe ma Balaki nĩ twamarega. Magongona ma Balaki nĩ twamoigĩrĩria. Balaki wa Ziforu, thikĩrĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmithia Isiraeli. Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime, Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime na nderumĩka, ndehithĩka ndundu. Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime, rũruka rũrũ nĩ rwa Ayahudi rũtiĩthira, na twĩ thĩinĩ wa ũthĩnjĩri wa mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa wambararagia moko na igũrũ, Ngai ũkarothereria moko mao. Igua tha Mwathani, ũtũtigithũkanie na roho wa Balaki, ũtũtigithũkanie na roho wa irumi, roho wa kĩnyũrũri, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge amen. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro
ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. we niwe wahuthirire Joshua no gituma agirie ritwa rĩaku rĩconorwo. Ũguo wĩ Ngai
maguta maria wa muitiriirie ndwarekire amaconorithie kana maconorithio ni nduriri tondu niwe wa muwi maguta maria utuitiriirie ndukareke tumaconorithie kuri nduriri twiga wi Ngai ririkana kugurara kwa muruguo ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ririkana igongona itheru rĩrarutirwo nĩ thirikari ya matu-inĩ ririkana mumethuri wa tũtembe tũrĩa tũrĩ na ũhoti na ũtorania mũnene ririkana ũrĩa ũraharũrũkirio thĩ aroka Saitani arainaina na aratuĩka wa kũmũtoria nĩ tondũ wa igongona rĩa thakame nĩ wega nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme tũnua-inĩ twitũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũiyũrĩte maũira maingĩ matĩ nĩ ũhonokanagia na nĩ ũhonanagia tũgũtorania na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ tukiuga we nĩwe Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa wohorete nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũharĩrĩirie gũtwĩka gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩaku ũyũ wĩra nĩ waku ũyũ ti wĩra wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũyũ nĩ wĩra waku Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte no getha tũkũmathie arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi gĩtwĩrĩte kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe ndanyitithania igongona rĩrĩ na rĩa arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ngĩtĩkia nĩ ũgũtũrathima hamwe nao ngĩtĩkia nĩ ũmohorete o nao ngĩtĩkia nĩ ũmahonetie Ngai nĩ ũmahoneirie ciana ciao ũkamahoneria athuri ao atumia ao ona andũ ao na ũkameka maũndũ manene nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega nĩ ndakũgoca mũno we Ngai wa igũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa megũtongoragia kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme ndamaneana harĩ we nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru twakwambararia twoiga wĩ mũtheru twakwambararia twoiga wĩ mũtheru twoiga wĩ mũtheru we mũrĩithi mwega twoiga wĩ mũtugi we Ngai wa igũrũ we ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twathathaia rĩtwa rĩaku twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai witũ twoiga we nĩwe ũhotani witũ twoiga we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ nĩwe tũrutĩte ũkombo-inĩ na ta ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ mĩaka 40 ũkĩira ngoro nĩyo Jehova ũkĩmanina tiga marakara nĩ ithuĩ Mwathani riganĩrwo tũthambie no tũtherie na thakame ya gatũrũme ririkana kũgurara kwa mũrũguo ririkana igongona rĩrarutĩirwo mũtharaba igũrũ Golgotha mũthenya barigici twakũhoya nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Ngai thĩ tũririkane no twĩke wega tiga marakara Ngai witũ tiga marakara mũrĩithi mwega ndũkae gũtũnina Jesu kĩgongona kĩa ma ndũkae gũtũharagania Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega Jehova Jire wĩtagwo Jire kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra ndakwambararia rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra ndũkairio ngoro nĩ niĩ ndũkairio ngoro nĩ niĩ ndũkairio ngoro nĩ athuri aya ndũkairio ngoro nĩ atumia aya nĩ anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndũkae kũirio ngoro nĩyo mũrĩithi mwega Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ririkana kũgurara kwa mũrũguo ririkana igongona rĩa mũtharaba-inĩ rĩrĩa rĩrahotanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ona gũkũ athamaki othe mararĩinamĩrĩra na maroiga ti itherũ oima mũrũ wa Ngai nĩ wĩtĩkio mũnene
wothingu no theru nĩ wĩtĩkio mũnene igũrũ rĩa mũtharaba rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgoka. Oh God, remako makoze komako yande gaiwa matwine mwanalili na hinya batoshothereirie service ya muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi ne wa Ngai mwana muoyo Ngai mutura muoyo Ngai fa wito Ngai otwendete Ngai wito Ngai hinya wito Ngai uteithio wito Ngai mutuhonokia Ngai mututuria Ngai mututwari Ngai riorero rito Ngai nyomba itu muthiringo Ngai wito riorero rito Ngai wito mwegitio wito Jehova we mwegitio wito Jehova we mwegitio wa kigongona gĩa Theophilus we mwegitio wito Jehova Ngai we mwegitio wito we mwegitio wito we mwegitio wa ngombo ciaku ndungata ciaku we mwegitio wa the body of Christ the fivefold ministry my God ukawegocithie ndetia hinya wa iguru ndetia thamaki waku ndetia roho waku mutheru ndetia blessings yaku ukaweyonanie wegocithio kihonania wegocithio kiohora wegocithio kiheana mawira wegocithio kiarahura biashara wegocithio Ngai wa iguru wegocithio kieheria nduma wegocithio kirehe kiregerero uka Ngai witu ukamurungu mutheru nitukubataire nitukunyoteire tuteng'erire nyumba-ini yaku tuhonokio niwe tuteng'erire nyumba-ini yaku tuiguirwo tha niwe tuteng'erire nyumba-ini yaku tuoherwo niwe tuteng'erire nyumba-ini yaku tuiguirwo tha niwe uka Jesu uka Mũrũ wa Ngai uka Jesu Kristo nindaguthaitha nindagukaira ashiria nguvu ashiria uwepo manifest yourself weyonanie daimono iconoke weyonanie daimono ihotwo weyonanie thũ citũ iconoke weyonanie ngoma na mawĩra make mage kiene ngoma na mawĩra make mage kiene Shaitani na mawĩra make mage kiene rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ndarũgamia mĩrimũ ndarũgamia mawonje ndarũgamia ũkĩa ndarũgamia mathĩna ndarũgamia mathirĩ ndarũgamia any form of attack ndarũgamia njũkĩrĩro ndarũgamia ndigano ndarũgamia ciothe mawĩra ma Shaitani mage kiene Jehova Ngai cokia roho waku kũrĩ kĩrĩndĩ gĩaku cokia roho waku mũtheru kũrĩ andũ aku Ngai witũ restore the body restore the soul restore the soul restore the spirit restore the body restore the soul let the captive be free let the captive be free let the captive be free daimono ihote daimono irarĩre daimono itindĩre daimono ihotwo daimono inyote daimono iconorithio ũthamaki wa nduma wage kiene ndambararia Jesu Kristo ndambararia Jesu Kristo kĩbebero gĩakwa my banner Jesus Christ my banner Jesus Christ my banner tamalaki siku ya leo tamalaki Theophilus Church tamalaki Theophilus TV tamalaki Jehova tamalaki tawala msikizaji wetu tamalaki dalia ugiteri wa thakame ugiteri wa laika ugiteri Ngai na kĩo kiugo gĩaku gĩkinyanĩre kanitha wa marigererio ugeka maũndũ manene kanitha wa marigererio nĩ ũkũriũkia akuo nĩ ũkũhonia cionje kanitha wa marigererio nĩ ũkuohora ndũkũhinyĩrĩrio kanitha wa marigererio tũratangatha gũtonga tũratangatha gũtherema tũratangatha kũhotana tũratangatha gũthiĩ refu ĩmwe
kinya level ĩngĩ no tũtikuma level ĩmwe tũgwe tũtikũgwa tũgũthiĩ level ĩngĩ twauga tũgũthiĩ level ĩngĩ twauga tũgũthiĩ level ĩngĩ twauga tũgũthiĩ level ĩngĩ twauga tũgũthiĩ level ĩngĩ maguta ma Ngai maguta nĩmo tũrenda maguta ma Ngai nĩmo tũrenda wĩrathĩre kĩroko kĩa ũmũthĩ wĩrathĩre nĩ ũrenda maguta ma ũtungata mũthuri rũcinĩ ruo mũthĩ ũkire gũtungata Ngai mũthenya ũyũ nĩ wa athuri wĩrathĩre Ngai ndahoya maguta maku tinie ngũtungata nĩwe maguta maku rekereria thauti yaku rekereria hinya waku Ngai rekereria hinya reke ũtungate arĩwe thĩinĩ wakwa oya mwĩrĩ ũyũ rekereria roho waku thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ ngoro ĩno nĩ yaku mĩhũthĩre Ngai wa igũrũ ĩkĩra kanua gakwa mũrango ũhingũrĩre ciugo iria ũkwenda ũhingũrĩre ciugo iria ũkwenda ongea kwa sauti mlilie Jehova mpembeleze Mungu ĩkĩra rũrĩmĩ rwakwa thauti ĩkĩra rũrĩmĩ rwakwa thauti thondeka voice box yakwa thondeka voice box yakwa ndakwĩnengera ndĩ wothe Ngai let me do exploit in the name of Jesus ngũgũtungata no camba tondũ nĩ ngũĩ Mũrungu ndirabatara kwĩrwo ũhoro waku Jehova nĩ njũĩ nĩ wĩkaga magegania nĩ njũĩ nĩ ũringaga ciama nĩ njũĩ nĩ ũhonagia nĩ njũĩ nĩ ũrĩ tha nyingĩ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ wendo mũingĩ nĩ weheragia ndumo ũkarehe ũtheri ũigananagia irĩma Ngai wambararagia mĩkuru Ngai Jehova Ngai wewe ni Mungu wetu Mungu wa Danieli unatenda maajabu. Somebody continue to worship God. Thiĩ na mbere na kũgoca Ngai tũgĩkaribisha athuri mathiĩ na mbere na gũtũikĩria ũhoro-inĩ wa gũthaithana tũgĩkaribisha athuri nĩ tondũ ibada nĩ ya athuri mũthenya wa ũmũthĩ tũthiĩ na mbere na gũthaithana nawe wĩ kũrĩa ũrĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩa Theophilus njatha-inĩ ũngĩkorwo ũrĩ o kũndũ guothe direction yothe within Nairobi area and far ũka thĩinĩ wa Eastern Bypass no kinye kũndũ gwĩtwo Maroroi ũcoke ũke kũndũ gwĩtagwo Ngomongo njatha-inĩ nĩ ũkuona kĩgongona gĩa Theophilus Church ona wewe nyũmba arahũka gũkũ kwĩna hinya wa Ngai kwĩna ũhoti wa Ngai Jesu Kristo nĩ areyonania Jesus is manifesting his power. Jesus Christ is manifesting his power in this altar of Theophilus njatha-inĩ tũgĩtungatwo nĩ athuri mũthenya wa ũmũthĩ ũkawĩgwatĩra hinya ũkawĩgwatĩra ũriũkio ũkawĩgwatĩra kĩrĩa wĩrirĩirie ũkagwate kĩrathimo gĩaku in the name of Jesus in the name of Jesus in the name of Jesus we bless your name Jehovah we bless your name Jehovah we bless your name Jehovah hũrĩra Jesu witũ rũhĩ hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rĩo kinyĩte hũrĩra Jesu Kristo rũhĩ hũrĩra Jesu rũhĩ tũheo worship tũgĩthiĩ na mbere na gũkaribisha athuri nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtũtwarithia through that power in this anointing in this power in this penetrating power of God at this anointing of God at this presence of God ndathĩrĩria thuri hinya ndathĩrĩria thuri maguta ma Ngai ndathĩrĩria thuri hinya ndathĩrĩria thuri maguta ma Ngai ndamathĩrĩria wega wa Ngai ndamathĩrĩria ũriũkio wa Ngai ndanyiha na ndahera kwĩ Ngai wa Isiraeli Mũrungu twĩtĩkĩre no tũhũthĩre hũthĩra athuri mũthenya wa ũmũthĩ metĩkĩrie tu wĩgocithie nao githĩ ndwegocithirie na bunda ya Baramu githĩ ndwegocithirie Jehova githĩ ndwegocithagia na kĩrĩa ũkwenda githĩ ndwegocithirie Jehova mahinda macio ma tene githĩ to wĩgocithagia ona ũmũthĩ wĩgocithie Jehova ti tondũ wa gũtuĩka tũrĩ atheru mũno ona ti tondũ tũrĩ akinyanĩru no nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku hũthĩra athuri hũthĩra aini aitũ hũthĩra praise and worship hũthĩra production team witũ hũthĩra Jehova andũ aku even our Archbishop John Gĩthirĩ ihinda rĩrĩa kũingĩra mathaa ma thaa inya ĩtĩkĩra Ngai ĩtĩkĩra ũmũgitĩre kũrĩa arĩ ĩtĩkĩra ũke ũkorwo nake ĩtĩkĩra ũmũhũthĩre ũrĩa we ũkwenda rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ndakararia wĩra wothe wa mwĩrĩ na thakame mĩbango yothe ya ũthamaki wa nduma na ndatangatha Jesu nĩwe ũrathamaka nĩwe ũthamakaga na nĩwe ũgũtũra ũthamakaga kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nĩ gĩaku tũrĩ aku Mũrungu na twatangatha tũtiũĩ ũngĩ tiga we
Yesu Kristo uhonokio witu. Yes, Lord. Thank you. Shilo tuendelee. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini. Unaweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi Baba, waweza, waweza mambo unaweza, unaweza, waweza, waweza Mwokozi Baba, waweza mambo yote, wewe mwamini. Unaweza, waweza, waweza Mwokozi Baba, waweza mambo yote, wewe mwamini. Unaweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi Baba, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah, church. Tunawesema yeye aweza mambo yote, sababu yeye ndiye mwokozi wetu asubuhi ya leo na siku zote za mioyo yetu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord, church. Sema Mungu anaweza. Mungu anaweza. Kwa Mungu yote yanawezekana. Gutire undu onomwe ungirituhira Ngai. Gutire undu onomwe ungirema Ngai. Na nikio tuoka rucini rwa umuthi kumwira we ni agiriire. Gutire Ngai ungi uhana tawe. Gutire hinya ungi ukirite wake. Thiini wa ritwa ria Jesu, oya ndagika ciaku igiri, oya ndagika ciaku ithano, umwire we ni ahotaga maundu mothe. We ena hinya wa gwika maundu maria mangirema mundu. Thiini wa ritwa ria Jesu, aweza. Tukiendelea na hiyo worship, aweza. Ndirigire gutire Ngai ungi uhana tawe, hinya wothe ni waku, hoti wothe ni waku, ugi no tauku ciothe ni ciaku. Twakwambararia, twagutia, twakunenehia, twagwita Ngai ni tondu we ni wega. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, waweza,
gutiri hinya ukirite waku muthamaki wa thamaki gakuhoya Ngai rucini rwega rwa umuthi witikire muthamaki guthamakira ngoro citu witikire guthamakira meciria maitu na igongona ria muthenya wa umuthi Ngai rituike ria gwitikirikana kuri Mwathani ni tondu ithuĩ no turemwo turi athuri no we ni uhotaga maundu mothe Mwathani oya ithenya riaku Ngai nigetha muthamaki Ngai wigocithie na wike ta uria wendete muthenya wa umuthi igongona-ini ria muthenya wa umuthi othe ithenya riaku Ngai wigocithie Mwathani gwikwo ta uria wendete wambarario ta uria wendete utio ta uria wendete Mwathani gutiri Ngai ungi uhana tawe gutiri hinya ta waku Mwathani miturire-ini itu Ngai nituonete hinya waku niturenda gukuona makiria Ngai nitukwenda kumenya hinya waku makiria wionanie na njira nene muthenya wa umuthi wigocithie na njira nene wiambarario na njira nene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithuĩ no tugerie na turemwo no we ni uhotaga gatagati-ini ka maundu mothe we ni uhotaga Ngai twagwita Jehova Jireh ni tondu ni uhotaga Ngai tuhotithie muthamaki tuteithie muthenya wa umuthi tureithie Ngai tutongorie Mwathani tutongorerie service ya muthenya wa umuthi tutongorerie utungata wa muthenya wa umuthi magongona maitu Mwathani metikirikana kuri we Ngai wigũkwĩyũkĩrie Ngai ngumo na ũgoci ciothe riri na gĩtĩo itũũra igũcokereire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatangatha maũndũ mothe nĩ mekũhotekeka gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũrema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũrũgama nĩ tondũ wa hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mĩtũrĩre-inĩ itũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũrema mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ĩkũrũgama mawĩra maitũ nĩ mekũrũgama biacara citũ nĩ ikũrũgama ũtungata witũ nĩ ũkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatangatha hinya wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo ũtwarane hamwe na ithuĩ ũtũrĩithie ũtũtungate ũtũtongorie Mwathani maũndũ-inĩ mothe Mwathani wĩamũkĩre ngumo ogoci na riri na gĩtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaregana na mahinya mothe ma shaitani twaregana na mahinya mothe ma daimono marĩa mokaga kũingĩrĩria andũ aku marĩa mokaga kũnyita andũ aku makaremwo nĩ gũkũgoca nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatuatuanga mĩnyororo yothe ya daimono na mĩndũ yothe yohaga andũ aku nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahorithia athuri kũrĩa marĩ makinya kĩgongona-inĩ twahorithia atumia makinya kĩgongona-inĩ twahorithia anake na airĩtu ona ciana nini na ndungata ciaku arĩa ũrenda matũtungatĩre na tũgĩe na ngwatanĩro mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkwambararie tũkũgoce tugukumie na tukunenehie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatangatha thakame ya Jesu Kristo thakame ya Jesu Kristo kĩgongona-inĩ gĩaku twatangatha thakame ya Jesu Kristo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Njatha-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithaa-inĩ rĩrĩ na ndagĩka ĩno Mwathani twatangatha thakame ya Jesu Kristo ĩtuĩke ya gũtũtheria ĩtuĩke ya gũtheria gĩikaro gĩkĩ twamũkĩrĩke na kũrĩ we twĩtĩkĩrĩke na kũrĩ we muthenya wa ũmũthĩ igongona rĩa ũmũthĩ twarĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatherithia ngoro citũ mĩĩrĩ na meciria maitũ twakuoya Ngai kũngĩkorwo nĩ tũhĩtĩtie turekere muthamaki tuohere Ngai tutherie Mwathani no twamũre Ngai tutue kĩndũ kĩega kĩa goro Mwathani maitho-inĩ maku Ngai nĩgetha tũhote kwambararia na gũtĩĩa na kũnenehia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe mũhuro ũyũ wa riũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twauga rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩrĩo rĩkĩrĩte marĩtwa mothe ambararia rĩtwa rĩa Ngai nenehia rĩtwa rĩa Ngai rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe magwetagwo mũhuro wa riũa marĩtwa mothe managwetwo nĩ athamaki kana anene kana andũ Mwathani matirĩ na hinya ta hinya wa rĩtwa rĩaku muthamaki nĩrĩo rĩkĩrĩte marĩtwa mothe na nĩrĩo tweta rĩtwa rĩa Jehova Jireh Jehova Rava Jehova Adonai
El Shaddai, Jehova Nisi, muthamaki wa thamaki, thamaka rucini rwa umuthi, thamakira ngoro citu, thamakira meciria maitu, thamakira miturire itu, thamakira kiongona giki, thamakira service ya muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu, ni tondu gutire ngai ungi uhana tawe. Hinya wothe ni waku, Oti wothe ni waku, uge no tauku ciothe ni ciaku. We wambararite muno makiria Mwathani, urwambarara giikaro giki Ngai, urwambarara meciria-ini maitu, ngoro-ini citu, mĩĩrĩ-ini itu, mĩtũrĩre-ini itu, mĩciĩ-ini itu, kũrĩ ciana citu, maũndũ-ini maitu Mwathani, urwambarara Ngai, muthamaki wa thamaki, thamaka muthamaki, thamaka we uthamakaga, gukaga ũngĩ ũngĩthamaka, uthamaki waku Ngai, rĩrĩa waharũrũka nĩ ũhehenjaga mothamaki marĩa mangĩ mothe, mothamaki ma nduma, mothamaki ma shaitani, mothamaki marĩa moru marohehenjwo, maroaga kĩene, marotuatuagĩka ithaa-inĩ rĩrĩ na ndagĩka ĩno, marotuatuagwo nĩ hinya waku Ngai, ũthamaki waku ũke mũthamaki, nĩgetha ũtũteithie ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the mighty name of Jesus, we declare and decree the power of God is upon us, O Lord. In the mighty name of Jesus, as we lift your holy name on high, we lift your name on high, the name, O Lord, which is above all the names. In the mighty name of Jesus, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako liinuliwe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Uweza wote ni wako, nguvu zote ni zako, mamlaka yote ni yako. Shuka ukaweze kutawala pamoja nasi Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana, sababu wewe ni mwaminifu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. You are worthy to be worshipped, you are worthy to be praised. Mighty Father, we praise you, we worship your holy name on high. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tupewe worship ya kuabudu Bwana, tupewe worship ya kuinua Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Check
ambararia Ngai maria mothe agwikira niwe Ngai gutire Ngai ungi uhana tawe akuhete hinya wa mwiri akuhe keo kia muoyo agakuhe mwathani irathimo nyingi ni akurathimira nacio akurathimite na mucii akurathima na muturire akurathima na wira onawe utari wira nowe ugukuhe wira ndugatiga kumwambararia ambararia ritwa ria Ngai thitheruge we ni agereire na ndukanatiga kuga ni agereire muturire-ini waku wothe thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu tiga niwe hau tukinyite tutingikinyite tiga ni hinya wake tiga ni uhoti wake hau turi tiho tungiri rucini rwega rwa umuthi wina itumi ciaku ciothe cia kuga ni agereire wina itumi cia kumwira ni agereire gutio wina itumi cia kumwambararia tiga kunoga ni kumwita Ngai tiga kunoga ni gwita Ngai kaira Ngai rucini rwega rwa umuthi ambararia Ngai mwire ni agereire muturire-ini waku mwire ni agereire gukira motonga mwire ni agereire gukira monene mwire ni agereire gukira maundu mothe we niwe wagereire ni agereire gutio ni agereire kwambarario ni agereire kugocwo hindi ciothe ni tondu nikio akumbire ndukae kunoga kuga we ni Ngai ndukariganirwo ni maria mothe anagwikira taririkana akumbire na umbi wake taririkana agutonyirie ndaini ya maitu wanyu uteui agituma ukurire kou ndwathirire ugiciarwo unini-ini waku ndwathirire gukura gwaku kugimara gwaku kinya muthenya wa umuthi ni maingi agwikire ni tondu nduri thibitari nduri murwaru nduri moshari nduri njera wewe muohore wi nyumba-ini ya baba wanyu mwire ni agereire ndukariganirwo ni kuria na kuruta ndukariganirwo ni kuria kurutite na hau agukinyitie ti hinya waku ti uhoti waku ti ugi waku ti kwirutaniria ti kumenya gwaku no ni tha ciake thiini wa ritwa ria Jesu Ngai niwe tukinyetie hatukinyete muthenya wa umuthi tugatia ritwa riake tukamunenehia tukamwambararia muno makiria thiini wa ritwa ria Jesu. Asante Bwana, tunakushukuru, tunainua jina lako, tunasema unastahili, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Uweza wote ni wako, nguvu zote ni zako, mamlaka yote ni yako, utawala wote ni wako. Pokea sifa, pokea shukrani zetu, tunakushukuru, tunasema unastahili, isipokuwa ni wewe hatungekuwa mahali tumefika. Katika jina la Yesu ndiposa tunachukua hii nafasi kukuabudu, kukushukuru na kusema unastahili. Katika jina la Yesu tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaja mbele zako mara tena tukiinua jina lako ambalo limepita majina yote hapa chini ya dunia. Bwana, tunakuabudu, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunasema kweli kwa hakika ni kwa sababu ya nguvu zako. Mahali tumefika sio kwa uweza wetu, sio kwa nguvu zetu, sio kwa jitihada wala bidii zetu, sio kwa sababu tumetoka katika familia nzuri wala mahali mazuri, lakini ni kwa sababu ya uwezo wako, ni kwa sababu ya neema yako. Bwana, umehakikisha siku ya leo tuko katika madhabahu yako tukiinua jina lako, tukisema unastahili kuinuliwa. Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa, pokea shukrani zetu katika jina la Yesu. Twagane wagereire gukira maundu mothe Ngai, twaguteana twakunenehia twakugosha, twagane wagereire Ngai, gutire Ngai ukihana tawe. Hinya wothe ni waku, oti wothe ni waku, ugi wothe ni waku Ngai. Itikira gutwarana hamwe na ithuĩ kianjĩrĩria gĩkĩ kĩa rũcinĩ, mathaa ma mĩaraho na kũrĩkĩrĩria gwa service ya mũthenya wa ũmũthĩ na mĩtũrĩre itũ Ngai, ndĩgũkorwo ĩ ũrĩa ĩrarĩ Mwathani, no ndĩgũtuĩka ya kũgarũrũka na gũcenjia nĩ tondũ wa hinya waku ũrĩa wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Pokea sifa, pokea shukrani zote, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba atakuamini. Amen. Tupigie Bwana yetu makofi mazuri. Ndorere Jesu witũ rũĩ rwega, ndorera Jesu rũĩ rwitũ rwega, atuĩke wa kũigua nĩ ambarario rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Mukirore ucio muriganitio mwire karibu katika ibada ya wazee. Tokorwo ndekumenyete muthe kuma ibada ya athuri. Karibu sana. Chukua hii nafasi wakaribisha katika ibada mara tena, ibada ya wazee. Twihaha Theophilus Jathaini itura riri ria Ngomongo. Karibu sana na wewe uratwirorera we bururi wa kuraya we gwaku mucii. Karibu sana, twagukaribisha thiini wa service ya muthenya wa umuthi nigetha tugayane kiria Ngai witu arenda tugayane muthenya wa umuthi. Na ndiretikia ati umuthi gutigukorwo ta hindi weki. Muthenya wa umuthi ni gukorwo wina tofauti. Muturire waku ni wacenjia, kugaruruka ni kuonekana thiini wa muturire waku, mucii waku, wira-ini waku, utungata-ini waku, kigongona-ini kia Ngai. Kwina gucenjia kunene thiini wa ritwa ria Jesu, ni tondu tutungataga Ngai wi muoyo. Ngai wikaga maundu manene, Ngai wikaga maundu ma hinya gukira mathina mau uragerera. Mathina matire na hinya gukira Ngai witu. Twakinyangiriria mathina maitu thi, twamagithia hinya, matire na hinya iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu. Kuhinyiririo guothe ni twaregana nakuo thiini wa ritwa ria Jesu. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Hataweza kututawala tena katika jina la Yesu. Tumefunguliwa katika jina la Yesu. Tuliohore ni thakame ya Jesu iria yohoraga, iria tuatuagaga icoki ciothe cia daimono, na nio twatangatha handu haha turi thiini wa ritwa ria Jesu ati ni gwika maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu. Kihore ruhi rwaku tukaribishe Samueli tutware hau hake mbere. Amen. Tulio mahoya-ini, Mwathani agocwo. Tuko katika maombi, tuendelee na maombi. Ni hinda riega ria guthii na mbere na mahoya, tukiambararia Ngai witu uyu, tukigoca Ngai witu uyu tondu ni Ngai munene, tondu umuthi ni muthenya mwega Ngai witu atwihokera. Oguo tuthii na mbere na mahoya, tucokerie Ngai witu ngatho ni undu wa ihinda riu atuhe, tucokerie Ngai witu ngatho ni undu wa mahinda mau atwihokera, tucokerie Ngai witu ngatho ni kirikaniro kiria arikanira na ithuĩ muthenya wa umuthi. Muthenya wa umuthi ni muthenya munene, muthenya wa umuthi ni kirikaniro kia Ngai. Ngai witu atuhehokera ihinda riki, tumwambararie, tumugocithie, tumutiithie. Ngai witu ni twagutia, ni twakugoca, ni twagucokeria ngatho, ni twagutia muno Mwathani. Ni kurikanira na ithuĩ, ni gutuhe kirambariria kiki, ni guturikanira na ithuĩ Mwathani, kurikanira na ngoro citu, kurikanira na kigongona giaku gia Theophilus Church Mwathani, ati Jehova Ngai kirikaniro gikuto nawe. Jehova Ngai wa muthenya wa umuthi, Ngai witu ni wambanĩrĩria na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagucokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũkumia mũno. Mũrĩithi mwega, we ũrĩithagia ngoro citũ, we ũrĩithagia Ngai meciria maitũ. Tũrĩithie Ngai muthenya wa ũmũthĩ, thiĩ na mbere na gũtũrĩithia, thiĩ na mbere na gũtũhotanĩra, thiĩ na mbere na gũtuonekanĩra, thiĩ na mbere na gũtwĩka wega, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ muthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩguo warĩkanĩire na Isiraeli ũkĩmera Jehova magũcokerere, matikomie ngoro ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Muthenya wa ũmũthĩ tũtikomie ngoro citũ, tũtigũthundĩra ũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ Jehova wĩ mwega, nĩ tondũ Ngai wĩ mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ twarĩkanĩra nawe ngoro citũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amũkĩra ũgooci wothe Ngai, nĩ twagũthathaia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũkumia mũno. Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũtheru, thiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra, thiĩ na mbere na gũtũmenyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twatithũkania na ũru wothe, twatithũkania na meciria moru, twatithũkania na meciria ma ũgenyu, twatithũkania na ũru wa mĩĩrĩ itũ, twatithũkania na ngoro cia gũgũthundĩra ũru, twatithũkania na rũmena, tũtigũgũthundĩra rũmena, tũtigũgũthundĩra maheni, tũtigũgũthundĩra maũndũ matagĩrĩire.
Jehova twatuĩke gĩkũnjo gĩaku Ngai twagũthathaiya rũciinĩ rũrũ twatherie ngoro citũ twatherie meciria maitũ twatherie kĩgongona gĩaku ũtherie athuri Ngai ũtherie atumia Mwathani ũtherie ciana Ngai ũtherie anake na airĩtu rũciinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa igũrũ mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai twagũthathaiya nĩ twakũgoca twagũcokeria ngatho Ngai twagũtĩĩa mũno Ngai twakũgoca mũno Ngai twagũthathaiya mũno cokeria Ngai witũ ngatho cokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũkwĩhokera mũthenya ũngĩ nĩ gũkwĩhokera ihinda rĩngĩ nĩ gũkwĩhokera Ngai mahinda maya nĩ gũkũhonokia nĩ gũkũririkana tũtikwagĩire gũka mbere ya Ngai tũtikwagĩire gũka mbere ya kĩgongona no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ twagũcokeria ngatho Baba nĩ twagũthathaiya mũno nĩ twagũkumia mũno nĩ twakwĩrirĩria mũno mũrĩithi mwega gatũmĩka Ngai wĩikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai nĩ twagũcokeria ngatho Baba rũciinĩ rũrũ Ngai ũtwamatire tũtigaine gũka mbere yaku rũciinĩ rũrũ Jehova no nĩ ũndũ wa thakame ya Jesũ no nĩ ũndũ wa thakame ya gatũmĩka Ngai no nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai nĩ ũndũ wa ũthamaki waku Jehova nĩ twagũcokeria ngatho Baba twagũtĩĩa mũno cokeria Ngai witũ ngatho thiĩ na mbere na ũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũkwĩhokera Ngai ihinda rĩrĩ nĩ gũkwĩhokera magũrũ maku hinya nĩ gũkwĩhokera ngoro yaku thayũ nĩ gũkwĩhokera ngoro yaku gĩkeno nĩ kwĩhokera kĩgongona gĩkĩ ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Jesũ witũ nĩ mũtheru Jesũ witũ nĩ mũhotani Jesũ witũ nĩ atũhotanĩire Jesũ witũ nĩ atwĩkĩte maũndũ mega Jesũ witũ nĩ atũririkanĩte Jesũ witũ nĩ atũkuĩire mũtharaba-inĩ Jesũ witũ nĩ mwega Jesũ witũ nĩ mũtheru Jesũ witũ nĩ wamba Jesũ witũ nĩ mũtheru Jesũ witũ nĩ mwĩhokeku nĩ atũhotanĩire nĩ atũrũĩrĩire nĩ atwĩkĩte maũndũ mega nĩ atũririkanĩte Jesũ ũyũ nĩ mwega Jesũ ũyũ mũtheru mũrũ wa Ngai ũrĩ igũrũ mũno amũkĩra ũgooci wothe twathĩkĩra gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki Jehova Ngai twĩnyihĩtie mũno twathĩkĩra gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene twĩnyihĩtie mũno Mwathani ũtũiguĩrĩre tha ũtũiguĩrĩre tha ũtũkinyĩrie wega waku ũtũkinyĩrie ũtugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndagũthathaiya Ngai ndakũgoca ndagũcokeria ngatho cokeria Ngai witũ ngatho thiĩ na mbere na ũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũgũtũhonokia gũtũhe mũthenya wake kũrĩ andũ matwarwo mocarĩ kũrĩ andũ mainangwo magũrũ kũrĩ andũ matwarwo thibitarĩ no Ngai witũ nĩ atwĩhokera Ngai witũ nĩ arĩkanĩra na ithuĩ Ngai witũ nĩ arĩkanĩra na andũ ake Ngai witũ nĩ arĩkanĩra kĩrĩndĩ gĩake Jehova Ngai akũhe mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai akũhe Ngai ũtugi wake agũkinyĩria ũtugi wake agũkinyĩria tha ciake agũkinyĩria thayũ wake agũkinyĩria kũhonokania gwake Jehova nĩ thengio Ngai nĩ kũhonokia na kũririkana nĩ kũhonokia athuri na atumia nĩ kũhonokia Ngai airĩtu na anake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai tũgũthathaiya Ngai tũgũcokeria ngatho Ngai twagũtĩĩa Ngai twagũkumia twakwĩnyihia rĩĩtwa igana wagĩrĩire rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ndirĩ hinya ũngĩ ta waku wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru Mwathani wĩ mũtheru mũtugi Ngai wĩ Ngai mũnene rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo waigua ũmũthĩ Mwathani atĩ nĩguo Ngai ũrĩkanagĩra na andũ aku tũtikae kũũmia ngoro citũ tũtikae kũũmia Ngai meciria maitũ Jehova Ngai meciria maitũ Ngai nĩ twakũnengere ngoro citũ nĩ twakũnengere mĩĩrĩ itũ nĩ twakũnengere Ngai itũ kĩrongorenge nĩ twakũnengere atumia Ngai nĩ twakũnengere athuri nĩ twakũnengere anake na airĩtu nĩ twakũnengere Bishop John Gĩthire nĩ twakũnengere Mwathani Bishop Rachel Wanga nĩ twakũnengere moko-inĩ maku Pastor Lucy Njokia moko-inĩ maku Pastor Irũngwe moko-inĩ maku Pastor Ngai Regine moko-inĩ maku Pastor Daniel moko-inĩ maku Pastor Mwai moko-inĩ maku athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nini Jehova me moko-inĩ maku arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa me bũrũri-inĩ wa nanja me moko-inĩ maku Mwathani nĩ watwĩhokera mũthenya ũngĩ nĩ watwĩhokera ihinda rĩngĩ nĩ warĩkanĩra na ithuĩ ihinda rĩngĩ Jehova Ngai tũgũthathaiye tũkũgocithie Ngai tũgũtĩithie Ngai kũu igũrũ tũgũtĩithie kũu matu-inĩ tũkwambaria na tuge wĩ mũtheru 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 wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mũtheru wĩ mũtugi wĩ mũnene Ngai
O Jehova Jire, muthamaki wa thamaki, we Ngai ni wahotanaga, we Ngai ni warũagĩrĩra andũ aku, we nĩ warũagĩrĩra andũ aku Ngai. Kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, hoerai kĩgongona gĩkĩ, hoerai kĩgongona gĩkĩ, kĩgongona gĩa Theophila Church kĩhoere, hoera kĩgongona gĩa Theophila Church kĩhoere, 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 nĩ tondũ nĩ Ngai Jehova Jire mũthamaki wa thamaki, Theophila Church Ngai ĩ moko-inĩ maku, Jehova Ngai tondũ ũtũũraga muoyo, rũĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani, rũĩra kĩgongona gĩkĩ Jehova, rũĩra Ngai athuri Mwathani, akĩgongona gĩa Theophila Church Ngai gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nja cia mabũrũri ma na nja, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Theophila Church Mwathani, kũndũ guothe Ngai, kũrĩa Mwathani Ngai ũmĩhandĩte, kũrĩa Jehova handĩte kĩgongona gĩaku, rũĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani, rũĩra athuri na atumia na anake na ciana na airĩtu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, gũtirĩ Ngai ũngĩ ta, gũtirĩ Ngai ũngĩ ta, tũtikwambaria mĩhianano, tũtikũhoya Ngai ng'eni, tũkũhoya Ngai mwene ũhoti, mwene riri, mwene thayũ, mwene ũthamaki wa igũrũ, mwene ũtugi wa matu-inĩ. Twagũthathaiya mũno Ngai, twakũgoca mũno, twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa mũno, twagũkumia mũno, twakwĩrirĩria mũno, twagũthathaiya mũno, twahera mehia na mahĩtia maganu maitũ, Jehova Ngai nĩgetha tũthamakĩre, nĩgetha ũthamakĩre kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai, thiĩ na mbere na kũhoya Ngai, thiĩ na mbere na gwĩta Ngai, thiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai ũyũ, thiĩ na mbere na kũgoca Ngai ũyũ, thiĩ na mbere na kwambaria Ngai ũyũ. Nĩ Ngai mũnene, arutire ciana cia Isiraeli Misiri nĩgetha Ngai mamũgocage, arutire ciana cia Isiraeli Misiri nĩgetha Ngai mamũrutagĩra magongona, magongona ma muoyo, magongona mangĩtĩkĩrĩka, magongona marĩa Ngai endete, nĩmo Jehova Ngai tũgagũkũrutĩra, tũgakũruta mĩĩrĩ itũ tarĩ igongona Ngai, tũgakũruta mĩĩrĩ itũ, tũgakũruta ngoro citũ, tũgakũruta meciria maitũ, Jehova Jire mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte Misiri, nĩ ũtũrutĩte Ngai, Jehova Ngai gwĩ thĩ ĩno, nĩ ũtũrutĩte Ngai, Jehova Ngai, ithe ĩno Mwathani nĩ ũtũrutĩte, nĩgetha ũgatũrehe kĩgongona gĩaku, ũgoka Ngai, nĩgetha Jehova ũtũthamakĩre. Thiĩ na mbere na gũthamaka, thiĩ na mbere na gũtũhotanĩra, thiĩ na mbere na gũtwĩka wega, thiĩ na mbere na gũtũririkana, thiĩ na mbere na kũririkana Ngai ngoro citũ na meciria, thiĩ na mbere na gũtũririkana, thiĩ na mbere na gũtwĩka wega, thiĩ na mbere na kũririkana Ngai. Praise and worship Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Ndagũthathaiya Ngai, ndakũgoca Mwathani, twakũgoca Ngai, twakwambaria, twagũkumia, twakwĩrirĩria, twaiga wĩ mũtheru, twaiga wĩ mũtheru, twaiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Ngai, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ twathengerera Ngai gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki, Jehova tũtegwĩtigĩra, twathengerera gĩtĩ gĩaku Ngai, tũtegwĩtigĩra, tũtegwĩtigĩra, tũgĩthathaiya rĩĩtwa rĩaku, tũkĩgoca rĩĩtwa rĩaku, tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku, tondũ wĩtagwo Ngai. Newe
goco nä kä roko kä ega gä athuri gä a kwambararia Ngai nä kä roko kä ega Ngai aroka gå twä hokera må thenya å wä tagwo å må thä twä na gä tå mi gä a kiuga nä Ngai makä ria må themba å rä a mwega twakwambararia tå gä kå gocaga tå kiuga nä wega Ngai nä tondå wa å tugi wake na å nene wake må thamaki wä riri twamå tä a må no makä ria nä tondå nä tå thiä te ng'endo nä tå thiä te thabarä na agatå menyera na agatå gitä ra å ndå å cio twä na gä tå mi gä a kuga nä Ngai makä ria må themba å rä a mwega tå kamwä ra nä mwega nä wendo wake nä gå tå tå rä ria å tungata kå gomania kiumia na gä kä kä ngä nä tha ciake no tugi wake no nene wake nä ihinda rĩega rĩa gũthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo ndarũgama nĩgetha hoere mũhunjia wa kĩroko na Ngai amũrathime na mwĩke wega reke tũcokie ngatho nĩ tondũ wa Ngai awa mũthingu nĩ tuoka mbere yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ tũgagũcokeria ngatho tũgagũtĩĩa tũgakũnenehia mũno makĩria nĩ ihinda rĩega wona nĩ kwagĩrĩire watwĩhokera mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ mbere nĩ tũngĩhera mehia maitũ na maganu mothe mũthamaki Ngai marĩa mangĩgiria twĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũiguĩre tha ũtũririkane nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku Ngai twanaikara tũkĩhagia na mũthamaki tũtekũmenya na tũkĩmenyaga ũndũ ũcio nĩ tũkwenda kũrekerwo na gũtherio nĩwe mũthamaki Ngai tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku mũthamaki hingũra maitũ ma kĩroho Ngai hingũra maitho maitũ ma kĩroho mũthamaki wĩ riri theria mũthamaki mĩĩrĩ ĩno itũ Baba tharia nyũmba ya tene wake ngĩ njerũ Baba nĩgetha wone gĩtũũro thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ na weka noguo ngumo na ũgoci-nĩ ciaku Ngai ũrĩa ũgũtwĩra nĩ tũgwathĩka mũthamaki Ngai watũkania nĩ tũgũkanĩka watũtara nĩ tũgũtarĩka mũthamaki mũhethori wa kiugo twamũneana guoko-inĩ gwaku Ngai Mr. Mũciri ũmũhũthĩre ũrĩa ũkwenda mũthamaki wĩ riri weka naguo ngumo na ũgoci-nĩ ciaku Ngai naguo wega waku ũtuĩke wa gũthamaka thamaka ngoro-inĩ citũ mũthamaki Ngai thamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Baba thamaka thĩinĩ wa tungatĩri othe aitũ mũthamaki wĩ riri thamaka thĩinĩ wa cirika ya mũthamaki na weka ũguo ngumo na ũgoci-nĩ ciaku Ngai na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho karibu Mr. Mũciri na Ngai agwĩke wega thank you mũtikĩhũre makobi wega andũ a Ngai thank you Gogoca Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ oguria guũrĩire ngoro akwa ngũgoca Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ oguria guũrĩire ngoro yakwa Ngai ũrĩ mwega wa mũrĩ mwĩhokeku tũrania naniĩ matukũ makwa mothe Ngai ũrĩ mwega Ngai ũthire amagĩritagĩrwo mwana wa Ngai ũciarĩtwo nĩ Ngai ũthire ũndũ magĩritagĩrwo Ngai ũrĩ mwega abũrĩ mwĩhokeku tũrania naniĩ matukũ makwa mothe Ngai ũrĩ mwega abũrĩ mwĩhokeku tũrania naniĩ
tũikare thĩ. Mwathani agocwo, njuge njĩtagwo Mũciri, ngahonoka na ngagĩa na thayũ wa Ithe witũ. Nĩ kuuga ndĩrauga Ngai nĩ mwega, atũranie na niĩ matukũ makwa mothe. Mwathani aheo ũgooci. Ngenaga nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ nĩmenyaga atĩ andũ aitũ no mandige, ona arata no mandiganĩrie, ona thirikari no ĩngane, no Ngai gũtirĩ ndakangana. Mwathani aheo ũgooci. Harĩ kiugo thoma thĩinĩ wa Thaburi 51, nduka 51 kana 50, yugaga atĩrĩrĩ, aciari akwa nĩ mandiganĩirie, nowe Ngai wakwa ndagũtuire niwe mwĩhoko wakwa. Mwathani aheo ũgooci. Koguo harĩ bata gũtua Ngai mwĩhoko. Mwathani aheo ũgooci. Tena mũrata ũcio, tua Ngai mwĩhoko. Mwathani aheo ũgooci. Tondũ ũngĩtua mwĩhoko, ũngĩtua mbia mwĩhoko nĩ ithiraga. Mwathani aheo ũgooci. Ũngĩtua arata mwĩhoko nĩ magũtigaga. Mwathani aheo ũgooci. Nĩ honokete ndĩna kĩrĩgĩro. Ndĩrerwo njarie kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩ anjĩhokera rũcinĩ rwega. Mwathani aheo ũgooci. Ndĩrenda tũthome kiugo thĩinĩ wa Jeremia 15 kuma 15. Nĩ Jeremia 15 kuma 15. Namba cia magũrũ nĩ 901. Aya, nĩtũgũthoma. Atĩrĩrĩ we Jehova, we niwe ũnjũĩ, ndirikana na ũndorage, na ũndĩhĩrie harĩ andũ arĩa manyariraga, tiga kũndekereria ninũkio. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũire akirĩrĩirie ũhoro wao, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũire ũkirĩrĩirie ũhoro wao, menya atĩ ndũire nyariragwo na ngamenwo nĩ ũndũ waku. Rĩrĩa ndeto ici ciaku cioneka igĩtuĩkaga cia kũgegania o ta kũnjiguithia wega ngoro, nĩ gũkorwo njĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, we Jehova Ngai mũnene wa ita. Ndigana gũikaraga gĩtindo-inĩ kĩa arĩa matũire maringanaga itherũ, ona kana ngakenagio nĩo. Nĩ kwĩikaria ndĩikaririe ndĩ nyiki, ndirĩtwo nĩ guoko gwaku, na ngakararagia ngaraka marakara maku. Nĩkĩo gĩtũmaga ruo rũndũĩrĩre, onayo nguraro yakwa ĩkeha, ĩkarema kũhoneka. Anga ũgĩkĩnduĩte o ta karũĩ karĩa gatangĩtũra kehokekete, ona kana gĩthima kĩa maĩ kĩrĩa kĩhũaga. Mwathani aheo ũgooci. Bwana apewe sifa. Nĩngũicũranagia ũhoro wa ciugo ici Jeremia aragĩria Jehova, tondũ Jeremia nĩ ta handũ waikarĩte akĩambĩrĩria kwĩra Jehova ũkatwaranĩria, tondũ nĩ arĩte thĩna ona agatangĩka, no akĩmwĩra atĩrĩrĩ we Jehova nĩ ũnjũĩ. Mwathani aheo ũgooci. Kiugo kĩu nĩ kĩngenagia mũno. Atĩrĩrĩ we Jehova nĩ ũnjũĩ, ndirikana na ũndorage. Mwathani aheo ũgooci. O ũguo tu, ndarĩ ũndũ ũngĩ ambire kwĩra Jehova. Amwĩrire we Jehova rĩ, nĩ ũnjũĩ, ndirikana na ũndorage. Mwathani aheo ũgooci. Takira ũguo wĩcũranie atĩrĩ mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ andũ aigana wanahũrĩra thimũ magũteithia magagũtiganĩria, nĩ andũ aigana wanerwo wĩrore ũkagũthiĩ kũmarora. Mwathani aheo ũgooci. No atĩrĩrĩ, Jeremia nĩ akiririo gwa kĩona atĩrĩ, ona nĩ rĩngĩtwo irima rĩa kĩoro rĩ, ona rĩa maĩ rĩ, gũtirĩ ũngĩ wamũrorire. Jehova nĩ amũĩ na akĩmũririkana na agĩũka kũmũrora. Mwathani aheo ũgooci. Koguo ndũkae kũrora gũtangĩka atĩrĩ, thĩna ũrĩa ndĩ naguo rĩ, nĩ ũngĩnduta, kũnyarirĩka kũrĩa nyarirĩkĩte rĩ, nĩ ũngĩndeithia, kanitha teno rĩ, nĩ ũngĩmĩruta harĩa ikĩtio. Mwathani aheo ũgooci. Tauga atĩrĩ, Thiovira Ngai nĩ amĩũĩ na nĩ akũmĩririkana na nĩ akũmĩrora. Mwathani aheo ũgooci. Tondũ gũtirĩ no ũngĩ ũka kũmĩrora. Mwathani aheo ũgooci. Arata no makũrore kwa ihinda. Mwathani aheo ũgooci. Bwana apewe sifa. Wanakona mũndũ hihi thibitarĩ, ũkona ũthiaga na arwaru na andũ a gũkũteithia, yani agaikara kũu, tũgagũtwara tũgacoka tũgeka atĩa, tũkanoga.
ndimuheku nĩ wĩra ndingĩoneka twĩna mũcemanio hana ndingĩka atĩa. No Jehova we mwene ndarĩ hĩndĩ nĩakũĩ na nĩagũkũririkana no kĩakũrore. Mwathani aheo goci. Njena nĩ kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Thama 3 kiuga atĩrĩrĩ, nake Jehova arĩ matu-inĩ agĩthikĩrĩria kĩrĩo kĩa kĩana kĩa Isiraeli akiuga atĩrĩ, nĩ njiguĩte kũrĩra ona gũthĩnĩka gwa ciana ciakwa. Mwathani aheo goci. Nĩkĩo agĩtũma Musa athiĩ agĩke atĩa akamarore. Mwathani aheo tondũ Jehova nĩ aiguaga bata nĩ akorwo nĩ ekĩte atĩa Mwathani aheo goci. Mũgĩtũgũ na Ngai akiuga nĩ aiguĩte kĩrĩro na gũthĩnĩka gwa ciana ciakwa cia Isiraeli agĩtũma Musa. Mwathani aheo goci. Nĩ tondũ nĩ amũĩ. Koguo na ithuĩ twaikara harĩ Ngai rĩ, nĩ harĩ maũndũ agũtwĩkĩra, nĩ agũtũrora na nĩ agũtũririkana. Mwathani aheo goci. Ndatũtiganĩria andũ arĩa matamũĩ nĩ wareka atĩa tiganĩria tondũ agũkĩmoĩ atĩa. No ithuĩ nĩ atũĩ na nĩ agũtũririkana atũrore. Jeremia agĩthiĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũraini ũcio wa 15, ona ũndĩhĩrie harĩ andũ arĩa manyariraga, tiga kũndekereria ninũkio. Mwathani aheo goci. Jeremia rĩu nĩ gũtereta maratereta na Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai wakwa na ũndĩhĩrie harĩ andũ arĩa manyariraga, ndũkareke Ngai wakwa ninũkio. Mwathani aheo goci. Kiugo kĩa mũthenya wa mũthĩ kĩatũririkania atĩrĩ, harĩ bata ũikara na Ngai mwaranĩrie nake ũmwĩre Ngai wakwa ndĩhĩria. Mwathani aheo goci. Ndĩhĩria arĩa andũ aya manyariraga, ndũkareke Ngai wakwa ninũkio, ndũkareke njonorithio Ngai wakwa ndũkareke njonorithio. Tacũthĩrĩria akĩambire gũtereta na Ngai agĩtereta na Ngai nginya akĩmwenereria akĩmwĩra cũthĩrĩrio yanyũkĩtio nĩ thũ, cũthĩrĩrio ũrĩa manjĩkĩte, ndũkareke Ngai wakwa ninũkio, ndũkareke Ngai wakwa nũndũ. Mwathani aheo goci. Ndũkareke andũ aya mangenerere. Mwathani aheo goci. Atĩ morie Ngai wakwa akĩrĩ kũ. Ndũkareke andũ aya marohie arĩa matindĩkanĩte na ithuĩ rĩ, Ngai ndũkareke marohie. Mwathani aheo goci. Agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũire ũkirĩrĩirie ũhoro wao, menya atĩ ndũire nyariragwo na ngamenwo nĩ ũndũ waku. Mwathani aheo goci. Jeremia agĩthiĩ na mbere kũiguithia Ngai, nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire ũkirĩrĩirie nĩ tondũ wa andũ aya, menya, akĩra Ngai wega, menya wega ndũire nyariragwo na ngamenwo nĩ tondũ wa Mwathani aheo goci. Tarora we hihi wanamenwo nĩ tondũ wa Ngai, wananyarirwo nĩ tondũ wa Ngai, nĩgetha ũmwĩre Ngai ririkana ndahũrirwo nĩ tondũ waku, ndũkareke andũ aya mekete makene. Mwathani aheo goci. Tondũ irĩhĩria rĩa andũ athingu nĩ ikinyu. Mwathani aheo goci. Bwana apewe sifa. Ikinyu Ngai nĩ aroka gũtũrĩhĩria, ndũkae kwĩrĩhĩria. No ĩre Ngai atĩ nyarirĩtwo ngahũrwo nĩ tondũ waũ, koguo kĩndĩhĩria. Mwathani aheo goci. Ndũkae kwĩrĩhĩria. Gathiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ waku rĩrĩa ndeto icio ciaku cionekaga, nĩ kwĩnyitĩra ndĩciĩnyitagĩra, ngaciĩkĩra ngoro tarĩ kũrĩa ndĩraciria ndĩcirĩte. Mwathani aheo goci. Koguo Jeremia akĩmenya atĩrĩ, rĩrĩa ngwaria ndeto rĩrĩa ciugo cia Ngai cikwa nĩ gũciĩkĩra ngoro-inĩ yakwa, ngaciĩkĩra tarĩ gũcirĩa ndĩraciria. Mwathani aheo goci. Na ũndũ ũcio nĩguo atũmaga Jeremia anyarirwo. Mwathani aheo goci. Koguo tagiai na Ngai, mũgĩndundu na Ngai, mwaranĩrie na Ngai ũmuonithie maũndũ marĩa ũmwĩkĩire, ũmwĩre njĩkĩnyarirĩkĩte ũũ nĩ tondũ wa gwĩkĩra ũũ, thiĩte thĩna ũũ nĩ tondũ wa gwĩka ũũ. Mwathani aheo goci. Nake nĩ akũririkana na kũhonokia. Mwathani aheo goci. Tondũ gũtirĩ ũngĩ tũngĩrĩgĩrĩra twĩ thĩ ĩno. Nderaga andũ angĩ ngamera atĩrĩrĩ, ona ũngĩhoka thirikari rĩ, ndĩngĩgũteithia. Mwathani aheo goci. Kĩrĩa gwĩka thirikari ĩretha ũrĩa ĩngĩteithĩka, na gũtirĩ ũndũ ĩngĩka nĩgetha ĩgũteithie tondũ gwĩka atĩa. No harĩ bata ndĩracigo gwĩciragia ngona atĩ na kweri wehoka Ngai nĩ agũgũteithia, na wehoke ndungata ya Ngai ciugo icio ũrĩa ndĩrenda kwaria nĩgetha ndĩrarikana ciugo irĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki. Mũtumia ũrĩa wokĩte gũtahwo ciana ciake rĩ, ndaririkanire thirikari ya bũrũri ũcio, ona ndatwarire andũ acio atĩ nĩ ngũmũthitanga kwĩ chifu,
ona ndaugire ngumutwara hari bengi iria yatahite yakombere muthuri ki augire ni ndathi kwi ndungata ya Ngai kwaja ngenagia augire atiri muthuri wakwa ni akuite na ni mwe muratungataga na mwathani ayo gochi Bwana apewe sifa kiwira awira muigano wa kumenya ni uwe muratungataga na nake tari tuge for example atiriri ko munde da ko itari haha ri oku pastor ucio ngiuga atia ni mwe muciri uria wahunjirie sa no tana wira ucio ni mwe muciri uria wahunjirie sa no kwa kia ukia ni kodu nukugo nake ri muthuri ucio wakuite ri eri jakani era gwatiriri ni muwe wega muthuri uria na ari ndungata ya kugo muta erija no gake kirigithie ndangirigithirie akimwira atiriri akimuririkana akimwira wina ki mutumia ugira ndareke kwathite kuri thirikari augaberio chira ufairwo abirio gwirwo etha wakiri etha maundu maria maki no athire kuri ndungata Ngai iria imwe wega mwathani aheo goci iwothi ya kuri u mathina maku twaraga kuri u wenda kumenyithia u taru ndakiwothira andu atiriri thiini wa thina turatura ri andu ni marahoya Ngai nyeni matekumenya Bwana apewe sifa na leo guthi kuiguithia Ngai ri au kuiguithia uhoro wa Ngai thii kuri Ngai utungata tiri gwataniro nawe tondu riri no tugie gikundi kia uthira pastor Irungu no tugie gikundi umuthi na pastor Irungu na turutage mbeca ndenda kumunira andu marahingicwo ni ngoma na riria ngatua gwika undu ri ndikaririkana Ngai ngaririkana gikundi tuthia atitikana gikundi kia tuthia na Irungu reke nguthire uguo tigana gikundi kia tuthiaga ni ngihota gwika undu uriku ujucio no na tawekera Ngai hau acha ni kurabatara twako tugukiga no yego tukuhiga ni tondu wa mwa undu wothe tugika twikaga ni tondu wahu na nikio Jeremia amwirire wega ni unjuwe wega mwathani hayo gochi iki ko hari kandu kangia na gakundi kangiekerete na hau kamuteithagia ni angerire Ngai uguo acha ni angegwire tiga ni gakundi gakwa ri tiga ni wakiri wakwa ri tiga nona ni angekirie kigo tiga no riu amwirire ni unjuwi wega kindirikana mwathani hayo goci ona wenda gutungata Ngai reke Ngai akumenya wega nigetha agakuririkana na akuririkana na akurore mwathani hayo goci tondu andu aingi ni matungatire Ngai nyeni ni atungatire murata tiga ni murata wakwa tiga ni aciari yakwa eheria mwathani hayo goci ririkana nda mundu gwitwo Yusufu endirio ni aria nyina na nake na nyina na ari ngirikia ningi na ni uhoro wa Yusufu tondu ugaga atiriri augire ati ndarota ndona njata 11 na ndarota ndona mweri na njata 11 china maiki ibere yakwa mwathani hayo goci thina wa Yusufu wambiriirie hau nondu Yusufu we no Ngai wa okay agethi kwira nyina kwira ithe o ithe ni akumuteithia ithe amwirire ati urenda gutua ni na maitugu ni tugakuinamirira Bwana apewe sifa ithe agitaukwo no akimuna urenda gutua nginya ni na maitugu ni tugeka atia tukainamirira Yusufu kiroto giake kiria thina na nyenda kwira andu warota kiroto tugecie gikauma rucio ni gikugira thina ini no nginya korwo wi Ngai wega mwathani hayo goci na Ngai ureke Ngai akumenye ati mukerie na Ngai ndurweragia tari mundu mugeni hariwe mwathani hayo goci njiraga tari wingi ukanjarie haha ri kahuro na ko nduri guku ri na haja no urigu nindiraria edo kumenya thauti yakwa Ngai ni umenyaga thauti ya Ngai tambe uri ati ni menyaga thauti ya Ngai pastor Rusi agiaria haha ri ona ngoro hingite maithori ni ngugucio ni pastor Rusi ureka atia to ni njue thauti ki andu Ngai haria turagira ni haha tutimenyaga thauti ya Ngai witu tuiguaga mugambo no tutimenya mugambo no to muthe no hujie no ndurenda kumenya muciria kuhunjagia nao no anyita no ura ndirakwira no gureka atia tuiragia nginya mwaria akiaria araria na Ngai uriku mwathani hayo goci tonona Yusufu ni anyita rugendo na ni ona kioneki we ni akainamirwo na ndamenya akainamirwo ku na guthi no kimwanjia Bwana apewe sifa agithi no kira kingenagia Yusufu wendagarurukire o nginya kioneki giake ona arete ruo tondu kwa ndaugire ati ndingihia Ngai wakwa
na njihie muthuri waku mwathani aheo goci ni athiaga akirwagira Ngai wake ni athiaga na ari kiugo kingenagia kiuga atiriri Yusufu agethie agituika onake ni ikio koroko akaigirirwo agikio korokoro-ini no kiugo kira kingenagia ni atiriri andu aria mari kuuri Ngai agituma marote magikora Yusufu akimatoria ki iroto no ria werio ni aguthie he muthamaki amwirire atiriri na wakinya ri ukadirika mwathani aheo goci ni aririkania Yusufu ndaririkania Yusufu no Ngai wa Yusufu ndariganirwo no ari iguru agituma muthamaki arote akiagithia mundu ungi ungiritaura kiroto bururi uriku ucio ana marutito jakio na kuria thiini ri ni kuri mundu utauraga Yusufu akiririkanwo ona maga kumuririkana Ngai agituma Yusufu aririkanwo tondu Ngai nioe Yusufu we nake Yusufu nioe Ngai we onawe ikara wi Ngai waku na Ngai ureke akumenya we wega ndukae kureka andu makuririkane ati andu makuririkane acha ndukae andu ati makuririkane wega waku acha manire Jesu akiringa ciama amuijo makimwamba mutharaba iguru mwathani aheo goci ngina ni kiugo kia Ngai tondu Ngai ni ajui na ni kio akadirikana mwathani aheo goci iririkana ria Ngai ria kuririkana andu no kuga maikuga mwathani aheo goci ni tondu muturire aturaga tigo gutu mwathani aheo goci ari kiugo gwiciragia kinu ya gwiciragia ngona atiriri andu a Ngai ti agukorwo na thina no ni aguthinio mwathani aheo goci ti agukorwo na yani ti agukorwo na thina no ni aguthinio tondu Shaitani ni aragucunga ati tigana giki wa muheire ri ndagira kugoca no anyita koguo akambia kugiana na tigana mwiri wa muheire mwega ri ndagira kugoca mwiri waku kambire kurwarwo tondu mwiri itu ti ya kurwara mwathani aheo goci mwiri itu tutiria kwaga turia gukona indo mwathani aheo goci no Shaitani ni otunyarira seniraga mwathani aheo na nikio na Jeremia ni unjui wega dirikana na udore Bwana apewe sifa gwira kumura atiriri ngirike ikarai wega mwetere Ngai aturirikane no ki aturore ndugetere mundu ungi akurore ndugetere mundu ungi agutungate etere Ngai akurore mwathani akogoci tondu Jeremia ona ikio kioro Ngai no atumire ki atia kwaja mekirite hindi ria kiri na ndoro nona magataima hindi ria kuri kuru biu ati anarikira akurikira ndoro-ini yo na ndegwika atia ndekuma kuko na andu ni maguikagia handu utangiuma no Ngai akuririka Bwana apewe sifa ndukae gweterera ati hau twamuikia ituru twamutwira ndangikata no Ngai agatuma thama kerege mwathani heo goci kuko ndukae gweterera mundu wihoke Ngai reke tucokie ngatho Jehova mwega na mutugi ni twagutia ni tondu wa hinya na uhoti waku Ngai kiugo giaku ni giaturirikania wega we ni utui baba no ikiguturirikana na ukiuturore Ngai ndanenge na kigongona gia Thiofila ithe bitu moko-ini maku Ngai ni ukiui Ngai kiririkane no gioke ukirore Ngai watatungata yaku Bishop John Githiri Ngai ona Bishop Rachel Wangari Ngai maririkane no ukiumarore Ngai ithe bitu na ni thiini wa ritwa riaku Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndawa ndacokia ngatho Tumuhurire ruhi rwega tuhurire kiugo kia Ngai ruhi rwega urugamite rugama tuhurire kiugo kia Ngai ruhi rwega tondu nikio giatwariria kio giaturirikania ni wega kugia ngwataniro njega na Ngai hingo ciothe muturire-ini waku thondeka ngwataniro yaku njega na Ngai waku nigetha ona riria ugakorwo wi hatikaini ukaririkania Ngai ati Jehova Ngai we ni unjui ni ndana gutungata ni ndanate mahinda makwa ni ndanaruta indo ciakwa ndanaruta magongona ngarugama ithenya-ini ndirikana Mwathani hatikaini iria ndiragerera ruo-ini ruria ndiragerera ringi kwahota gukorwo ni mirimu-ini kwahota gukorwo ni ndwari-ini kwahota gukorwo ni mathirĩ-ini kana marũni-ini maundu maria matuhinyagiriria muturire-ini uyu no ni twaririkanio ni kiugo kia Ngai ati Jeremia
akiririkania Ngai akimwira Jehova Ngai ndirikana, na to kundirikana tu uke undore, ni tondu riria Ngai oka gukurora maundu ni gucenjia macenja, maundu ni kugaruruka magaruruka, na tugire mothe maundu ni maragaruru na maundu ni maracenjia. Bwana apewe sifa. Ritwa ria Mwathani witu riheo goci. Ngai witu ambarario, Ngai witu atio. Turi ihinda-ini riri ria rucini, turi mahinda-ini na ithaa-ini ria mathaithana. Tuthaithe Ngai witu, Ngai turirikane. Tukorwo twanariganirwo ni gukuririkania, tukorwo twanariganirwo ni gwika uria kwagiriire, no Mwathani ni twakuhoya rucini rwa umuthi, ithaa-ini riri na ndagika ino, muthenya wa umuthi, Baba turirikane, ni tondu ni tukui we niwe tuwi Jehova. Tutire na Ngai ungi twambararagia giikaro giki, tutire na Ngai ungi tuwi no we wiki Mwathani. We ni utuwi, yukio turore no turirikane mitangiko-ini itu, kunyaririka-ini gwitu, kuria tuhinyiriirio na kuria twanahinyiririo ni thu, uko turirikane no turore no rehe ugaruruku na gucenjia miturire-ini itu thiini wa ritwa ria Jesu. Urehe ugaruruku na gucenjia thiini wa kigongona giaku, urehe ugaruruku na gucenjia thiini wa tungata waku, kuria twanahinyiririo, kuria twanahatiririo, kuria Mwathani twanariganira, aria arata itu makariganirwo ni ithue, andu aitu makariganirwo ni ithue, aria tuwi Ngai na aria maigwetaine na makariganirwo ni ithue, no twaririkanio ni kiugo giaku ati we nduriganirwo ni ithue. We ni utuwi na maritwa maitu, ni tondu ratwira maritwa maitu mandikitwo roho-ini rwaku. Gituririkana muthenya wa umuthi, turirikane ithaa-ini riri, tigwa mathaithana maitu na mahoya maitu Mwathani, uko turore kuria twanahinyiririo, kuria twatiriirio ni maundu, uko turore Mwathani na uke utunyamarure thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani witu aheo goci, Ngai witu ambarario, Ngai witu atio. Cokeria Ngai waku ngatho, cokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutwenda. Aratwariria o ciugo cia wendo, araturirikania uria twagiriirwo gwika, araturirikania ni atuwi na maritwa maitu thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mwathani agocwo kanitha. Jesu witu ambarare, ritwa ria Ngai witu rinenehe. Ngai uyu tuwi ambarare, ambararia moko maku, uge ni agiriire, we ni wa gutio, we ni wa kunenehio. Ngai witu ni mutheru, Ngai witu ni muthingu, Ngai witu ndariganirwo ni ithue, arata makiriganirwo ni ithue, andu aitu makiriganirwo ni ithue, anene na thirikari no nene ukiriganirwo ni ithue. Ngai witu ndariganirwo ni ithue, no turiganire maitho-ini ma andu, no maitho-ini maku Ngai tutire kiriga. Turirikane na uke uturore no tunyamarure thiini wa ritwa ria Jesu, ni tondu niguo atwariria, ni tondu ni utwendete thiini wa ritwa ria Jesu. Pigia Bwana wetu makofi mazuri, tukihe Bwana Jogona ndagika nini nake atutwarithia hau mbere. Turi ithaa-ini riri ria mathaithana, tuthaithe Ngai aturirikane, ni tondu ndiretikia Ngai akuririkana muthenya wa umuthi, maundu mothe ni megucenjia. Karibu sana. Jesu we unyendete, riria mbara inene owe wakuhonokia, thia mbaru-ini ciaku, niĩ mũndũ mũtheni, honokia Ngai wakwa, indũmĩra muoyo wakwa, honokia Ngai wakwa, itĩra muoyo wakwa. Mwathani agocwo. Amen. Praise God.
amaritwa ngetwo Peter Njuguna wa Nding'uri, ngahonoka ngenda Ngai. Ti kawaida gukorwo ndi haha, ni hinya wa Ngai. Mwathani agocwo. Kwendaga tukorwo tuthie mbere ya mahoya, tukorwo tukihoya. Kwina mogwati maingi muno, kwina maundu me bakasi marathie na mbere. Mwakira mukerwo ona andu acio me bakasi marerwo mehere. Kwina mwaki ungi urenda gwika atia, kati gukurathie na mbere. Ndagika ino kwina mwaki witura ria Lang'ata muthenya wa hwai. Tanjira we wi hau wina ũgima wa mwĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wanyu ũhutĩtio nĩ mwaki, we ndũhutĩtio nĩ mwaki. Ngwendaga tũkorwo tũkĩhoera family citũ, mũndũ ahoere mũthuri wake, mũtumia wake, ciana, na tũririkane Archbishop John Githire na Reverend Rachel Wangari. Tuhe praise and worship, praise and worship. Na kũngĩhoteteka to nginya ũkorwo hau, nĩ tũrũre kĩgongona-inĩ. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩnene. Tũthiĩ mbere ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, tũkanjithie mĩbango yothe ya Saitani, tũkũmithie mĩbango yothe ya ngoma, mĩbango ĩyo tũgĩkorwo tũbangĩirwo, tũregane nayo, tuge ngoma rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Onenema na gotire Ngai ũngĩ tawe, wewe Ngai monenema na gotire Ngai ũngĩ tawe, wewe Ngai monenema
Afilipi 4:6 ekuga atiriri, tigagai gwetanga ni undu ona uriku, no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga, mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Na nikio riu Theophilus Church manyitanire na Theophilus TV twi haha tugigwitira mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo na iria niyo Our Mother Church. Ndamagaithirio kiria mundu erireirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamagaithirio hoti wa Ngai, ndamagaithiria hinya wa Ngai, ndamagaithiria thenjeri wa Ngai, na ndameteria ruirigo rwega ruria rutangituikanika ni daimono thiini wa ritwa ria Jesu. Ukai tuhoe Ngai mutura muoyo, ni amu mahoya ni matutaithagia kwaga gwiciria muno uhoro wa maundu maria tutangihota kuhingia uturo-ini witu. Tuiga we niwe Ngai na cira witu niwe twanengera, niwe twanengera cira witu, niwe twanengera maundu maitu, niwe twanengera mawira maitu, niwe twanengera micii itu. Jehova muthamaki wa thamaki, maithori maitu niwe twanengera, muhoti witu Ngai ukuma hariwe, hinya witu kuma hariwe. Nitugakorwo na ihinda ria kumuthathaia kumuhoya na manaroho. Murorirora kigongona giki, amundu wambire kigongona haha wena itheru, ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku uture haha, mwaki wa Roho Mutheru urotura kigongona-ini giki ni tondu wa wihokeku waku. Kumugosha twirute kiugo kia Ngai tugitongorio ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-ini ma Jethero ni ithe mumuciari ni ari na kindu gitagwo kaba na authority. Uguo Saitani angiathire kwirihiria kuri ciana cia Musa, o haria iri ciakoragwo cirigiirwo wega na kigongona gio thinjiri. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ukite akurihirie, Ngai niwe ukite akuhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ukite akugarurire muturire, Ngai niwe ukite agwikire hinya andu aria makoragwo mari itumumu, makona ta itangiuma haria ndiri. Yumini ni mekuhingurwo maitho mone ngithie kiwanja kia ndege. Yumini ni mekuhingurwo maitho mone ngiaka kanyumba ka mahiga. Andu acio itumumu ri, yumini ni mekuhingurwo maitho mone ngihoera andu makahona. Na oroho aturathire. Amukirai kirathimo na uhotani wa Ngai. Ndarekereria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mutikuonja, mutikurwara, mutigukua, mutiguthina thiini wa ritwa ria Jesu Muru wa Ngai uria wi iguru muno. Amukirai nyumba cianyu, amukirai kuhona na andu mamukire kuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe. Nitugakorwo na ihinda ria kurianira giathi kia Mwathani tugitongorio ni maandiko thiini wa Johana 6:54 iria ikuga atiriri, uria uriaga mwiri wakwa na akanyua thakame yakwa ri ena muoyo wa tene na tene, na ningamuriukia muthenya wa kurigiriria. Kuri aria mekwamukira kiambiriria kieru muthenya wa umuthi, ndarathira mugati uyu na thakame ino ndigakorwo ya kawaida. Ndathiriria mwaki wa Roho Mutheru etuwange macoki mothe ma daimono, yunange magongona mothe ma daimono. Na oroho makiria turathimwo na maguta matheru ota uria maandiko mathanite thiini wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agikioya ruhio maguta akimoitiriria maguta ari o hau gatagata-ini ka ariu a nyina, naguo Roho wa Jehova ugiikurukirira Daudi na hinya muno kuma muthenya ucio, nake Samueli agiukira agithiira. Maguta maya thikiriria
tiwe ngwihoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru
ruo nĩ ruo rũhiana atĩa nĩ tiguo nĩ ti wega gũcokeria Ngai ngatho gũkorwo ĩna ũgima wa mwĩrĩ gũtirĩ mũndũ wanyu wĩna thĩna gũtirĩ mwaki ũgũkorete tuge Ngai nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru ha marĩtwa tuge o rĩngĩ njĩtagwo Peter Njũgũna wa Nding'ũri ngahonoka na ngenda Ngai na ndĩ mũthuri gũkinyia hau tondũ tũkĩrĩ oro andũ aingĩ nĩgetha o mũndũ agĩe na ihinda rĩa kwaria. God bless you. Thank you, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hinya wothe nĩ waku, ũhoti wothe nĩ waku, ũgĩ na ũtaũku ciothe nĩ ciaku mũthamaki. We wambararĩte kũrĩ ngai iria ingĩ ciothe, we nĩwe twanenehia rũcinĩ rũrũ, nĩwe twatĩĩa mũthamaki, nĩwe twagoca na twauga nĩ wagĩrĩire Ngai. Twagũthaitha Mwathani ũtũgitĩre, twahoya ũgitĩri waku, twahoya ũgitĩri wa thakame yaku Jesu Kristo. Tũgitĩre mĩciĩ-inĩ itũ kũrĩa tũikaraga, tũgitĩre matũũra-inĩ maitũ kũrĩa tũikaraga, tũgitĩre ploti-inĩ citũ kũrĩa arĩa makomborete Mwathani, tũgitĩre Mwathani ona thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩrĩa rĩna kĩgongona gĩaku Ngai. Gitĩra itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ona kũrĩa guothe ndungata ciaku marĩ na kũrĩa andũ aku maikaraga Mwathani, ũtũgitĩre Ngai. Gitĩra ciana citũ cirĩ macukuru, gitĩra ciana citũ cirĩ macolleges Mwathani, cirĩ ma university, cirĩ ma primary schools Mwathani, kũrĩa guothe marĩ Ngai. Twahoya ũmagitĩre na ũgitĩri wa thakame yaku Jesu Kristo. Twametĩria rũirigo rũnene rwa mwaki wa Roho waku mũtheru, twametĩria rũirigo rwa thakame yaku Jesu Kristo. Gitĩra athuri, gitĩra atumia, gitĩra anake na airĩtu, ona ciana nini na arĩa twĩtanĩtio nao, ona ndungata ciaku na wĩra waku ũgitĩre. Tũtikae kuona maũru kana mogwati maihũire thĩ ĩno, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaregana na mogwati, nĩ twaregana na maũru, nĩ twaregana na maruo marĩa mangĩkorwo merekereirio mĩtũrĩre-inĩ itũ na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Matirĩ na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũgerera thakame ya Jesu Kristo twamatuatuanga na twamagithia hinya na twamagithia kĩene mĩtũrĩre-inĩ itũ, kũrĩ andũ aitũ, kũrĩ arĩa twĩtanĩtio nao, kũrĩ ciana citũ, mĩciĩ-inĩ itũ, matũũra-inĩ maitũ na bũrũri-inĩ witũ. Nĩ mũgitĩre nĩ thakame yaku Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twetie ũgitĩri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũgitagĩra andũ aku, gitĩra Mwathani. Arĩa me ng'endo-inĩ magitĩre Mwathani, arĩa marathiĩ na barabara magitĩre Mwathani, arĩa marathiĩ na ndege magitĩre Mwathani, arĩa marathiĩ na mĩgithi magitĩre Mwathani, arĩa marathiĩ magũrũ na meri thabarĩ-inĩ na ng'endo-inĩ ciothe. Gitĩra andũ aku makiumagara na magĩcoka, matikainũkie maruo, matikainũkie maithori, no magitĩre Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũgitagĩra andũ aku rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa megũcoka, rĩrĩa mahurũkĩte na rĩrĩa maikarĩte thĩ, ona magĩũkĩra ũratwĩra nĩ ũmoĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, gitĩra ndungata ciaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, gitĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ.
hitho-inĩ ciothe, hitho iria cingĩkorwo ihithĩtwo, hitho-inĩ iria ciothe ingĩkorwo ihithĩtwo, magongona marĩa mangĩkorwo marutĩtwo mathiri na mahitho magũtwerekereria mogwati-inĩ na maruo-inĩ, nĩ twaregana namo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twathũkangia mĩbango yothe ya ndaimono, mahinya mothe ma shaitani twamagia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũgerera thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Thakame ĩrĩa tuatuangaga icoki ciothe cia ndaimono nĩyo twatangatha mĩtũrĩre-inĩ itũ, mĩciĩ-inĩ itũ, matũũra-inĩ maitũ, mawĩra-inĩ maitũ, biacara-inĩ citũ. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtirĩ ũru ũkuoneka, gũtirĩ mogwati mekuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thiũ tũrĩ agitĩre na tũrĩ amenyerere na tũrĩ arĩithie, twetio rĩithio wa thakame ya Jesu Kristo. Protection yaku nũmu kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, rekereria igũrũ rĩa andũ aku kũrĩa guothe marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu, marĩ ciana nini, marĩ ndungata ciaku. Gitĩra andũ aku nĩ tondũ nĩ ũtwendete, watwarĩria na kiugo gĩaku atĩ nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ. We nĩ ũtũĩ Ngai. Jeremia agĩgũkaĩra akiuga nĩ ũmũĩ, ũmũhonokie Ngai na ũkĩmũgitĩra. Nawe Ngai twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ũtũgitĩre na ũtũmenyerere nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakũnenehia, nĩ twauga nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ hinya ũkĩrĩte waku, gũtirĩ hinya ũkĩrĩte waku. Hinya waku nĩ mũnene kũrĩ mahinya marĩa mangĩ mothe. Hinya waku nĩ mũnene ũũ atĩ nĩ ũhotaga kũgitĩra andũ aku rĩrĩa makomete toro, ona rĩrĩa mokĩrĩte, rĩrĩa megũthiĩ na megũcoka. Hinya waku nĩguo magitagĩra. Twetia hinya waku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ũtũgitĩre na ũtũmenyerere na ũtũrĩithie Ngai. Twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ hau tũkinyĩte si hinya witũ, ti ũhoti witũ, ti kwĩrutanĩria gwitũ, ti kĩo gitũ Mwathani, no nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũtũgitĩrĩte Mwathani, ũgatũmenyerera, ũgatũrĩithia. Gũtirĩ riboti twamũkĩrĩte na tũtikwamũkĩra cia ũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ thimũ cigũka thimũ-inĩ citũ cia mogwati kana maũru kana maruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ithuĩ tũkwambararia rĩtwa rĩa Ngai mũtũũra muoyo, nĩ tondũ nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hinya wothe nĩ waku. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci, riri na gĩtĩo ciothe nĩ twakũnengera thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia, twacokia ngatho. Amen. Tũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega, hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Kenera Ngai ũyũ rũcinĩ rũrũ, ambararia Ngai, tĩa Ngai. We nĩ agĩrĩire kũgocwo, ainamagĩrĩrwo na akagocagwo nĩ araika. Athuri 24 maturĩtie maru mao, magĩturumithia mathiũ wao thĩ, makiuga nĩ agĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Ngai wa ngai ciothe. Twakũinamĩrĩra, twagũtĩĩa, twakũnenehia, twanyitithania na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hinya wothe nĩ waku, ũhoti wothe nĩ waku, ũũgĩ na ũtaũku ciothe nĩ ciaku. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci, riri na gĩtĩo ciothe nĩ twakũnengera. Thank you Ngai witũ. Nĩ wega, nĩ wega Ngai. Nĩ ti ihinda rĩngĩ rĩega, twagĩrĩire kũgoca Ngai, tũmwĩre nĩ agĩrĩire, tũmũthathaiye, tũmũinĩre nyĩmbo cia kũmũnenehia, cia kũmũgoca, cia kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ndũgĩthagathage rũhĩ rwaku wega, ndũkĩharĩrĩria hau ũrĩ. Ndwĩre nĩimba waku nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, nĩ ihinda rĩa gũtĩĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũyũ. Mwĩre akũhe space, wĩnogore ũguo, kana ndũrĩ ũramũgeithia, ndũkĩmũgeithia. Umwĩre karibu sana, karibu sana katika ibada ya wazee, katika jina la Yesu. Karibu sana, karibu sana muthenya wa umuthi. Wĩharĩrĩrie tũgoce Ngai, tũgĩkaribisha mũtongoria witũ wa kĩgoco Mr. Kariuki. Karibu sana, ũtũtware hau hake.
Karibu sana. Borere irohero wega. Borere irohero wega. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Reke na ndĩhokere pastor ĩrĩ gũkũ tũgocithia. Athuri tũtikiumĩra haha mbere tũgoce Mwathani. Hallelujah. Praise Jesus. Hallelujah. Ai katuhota. Katuhotire. Nikunoga. Nikurira mwarira muno. Hallelujah. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sakiria Yesu kwa makofi. Piga kelele na nderemo. Shangilia huyu Mungu wetu. Tareke gwire undu umwe muthenya wa umuthi umenye. Hallelujah. Nitwiciragia hindi ciothe no rwimbo rungika atia Mwathani agocwo. Nitwiciragia no rwimbo hindi ciothe rungikenia Ngai. No taririkana arerire mundu wetwo Joshua atia atioya ithanduku ria maathani muthiururuke itura ria Jericho maita ki mugwanja. Nĩ igui handu marainire marekire atia magithiururuka ria mbere nginya maita mugwanja. Ria mugwanja magika atia riugĩrĩria. Koguo rĩngĩ ũngĩgetwo Kariuki tiga gwĩciria atĩ no kĩgoco. Hallelujah. Atĩ rwĩmbo tu ona riugĩrĩria rike it is enough in the presence of the Lord. Hallelujah. Ona kugĩrĩria Ngai. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Praising the living King. No kwamũkĩra. Hallelujah. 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 Thank you. Oh, thank you. Thank you. Tutigoikara ta mutugo. Hallelujah. Amen. Tutigoikara ta ki? Ta mutugo. Ta mutugo. Yes. Tondu ithuĩ nĩ tũrutĩtwo na tũtiũĩ kũhotwo nĩ take. Hallelujah. Tũtiũĩ kũhotwo nĩ take. Koguo ndĩrerĩria mũndũ wothe mũthenya wa ũmũthĩ. Shout a big hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Ngai nĩ kuonekana ũndũ-inĩ ũrĩkũ atĩ arĩa Jeremia aramwĩria atĩ niĩ Jehova nĩ ũnjũĩ. Hallelujah. Ngai nĩ akũĩ Kariuki. Ngai nĩ akũĩ my brother. Ngai witũ nĩ akũĩ pastor. Ngai witũ nĩ akũĩ mũtumia. Ngai witũ nĩ akũĩ mũirĩtu. Ona mwanake Ngai witũ nĩ akũĩ. Thank you. Thank you. Ndangĩgũthura hatarĩ gĩtũmi. Ndangĩgũthura hatarĩ gĩtũmi. Ndangĩgũthura hatarĩ kĩ? Gĩtũmi. Thank you. Tũgĩkenerere Ngai ũyũ. Tũgĩkenerere Ngai ũyũ. Tũkĩmũkenerere. Thank you. Tondũ nĩ Ngai wa mawĩko. Na kũgerera kanua gaku gũtumũka tu ũguo kũmwambararia wahota gũkora kĩrĩma kĩrĩa gĩ gwaku kĩeherete. Hallelujah. Wahota gũkora rũthingo rũrĩa wĩkĩrĩirwo rweheretio. Hallelujah. Amen. Nyingĩ rĩu ingĩrauga amen ĩtaraiguĩka ĩtangĩhota gũthikĩrĩrĩka nĩ mũndũ wa thĩ tondũ no ahingire matũ nĩ ũrĩa araigua ngĩmũnegenera. Hallelujah. Amen. Nĩkũmenya Ngai ũrĩa tũreka atĩa tũragoca nĩ Ngai mwega na nĩ mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. Ndĩrenda gwĩtĩkia mũndũ wothe nĩ agĩa na hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wamenya nawe wĩ mũini thĩinĩ wa nyũmba yaũ. Gũtirĩ mũndũ ona mũtarĩ na kĩheo. Rĩu ithuĩ tũtiamenya ũguo. Hallelujah. Rwĩmbo nĩ hallelujah. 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 Mũini wa rwĩmbo ũmwe rũgire atĩrĩrĩ Hosana, Hosana, ainirwo nĩ ciana. Hosana, Hosana, kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgoka na rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hosana, Hosana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ati Hosana kũrathimwo nĩ ũrĩa ũroka na rĩĩtwa rĩa Ũrauga Hosana na rĩĩtwa rĩrĩkũ?
Bwana Yesu asifiwe. So as far as you know that you praise the living King, hallelujah, Amen. you will never be afraid to shout hallelujah. You will never be afraid to shout Hosanna. Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Gutiramakania kana wina thauti tani. Hallelujah. Ya besi kuri taujo na witu anyita haga nyenyirio kuri besi. Hallelujah. Amen. Unaona muthugu ndugamuthake nake. Ina gia speaker ici kaigwa ta igiambuka. Hallelujah. Amen. Gutiramakania. Hallelujah. Yes. Haya nakoka murwa ithe witu agituhunjiria ahunjia horeire. Hallelujah. Gutiramakania. Oguotarie, Bwana Yesu asifiwe. Oguotarie. You are beautifully, handsomely, and wonderfully. To praise the living King. Thank you, Jesus. Thank You are wonderfully made. Thank you. To praise the living King. Amen. To praise the living King. Hallelujah. Muthamaki iguru ria muthamaki Mohothe. mwene hinya iguru ria mahinya Mohothe. Thank you. Niki kigwetigira. Niki kigwetigira mbere ya Ngai. Niki kigwetigira wakinyithia maguru maku thiini wa kigongona. Hallelujah. Otire. Mwathani agocwo. Amen. Undu ndamwirire ni ati tutigikage undu na mutu na mutugo. Ikaga undu akoo ni kugoca Ngai mugocage tondu ni umui ti tondu ni tumui ni tondu ni umui na nikio kiregiragia ugie na guoya warugama mbere yake tondu uri uraumbura ni uria ui. Mwathani agocwo. Ngakenera kiugo kia muthenya wa umuthi ati Jeremia arera Jehova atia Ngai nie ni unjui. Hallelujah. Amen. Ndaramwiraga gwe handu hega. Mwathani agocwo. Ndaramwiraga gwe handu hega ni tondu arari muhinyiririe na ni aramenyaga Ngai uyu ri ha no amui. Maya mothe aragerera Ngai no amo. Mau mothe uragerera Ngai no akui. Hallelujah. Koguo ti ati ni megukinya muthia no ni ukuheo hinya wa gutoria. Hallelujah. Wakurana no ubuatite. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Undu ucio tukiingira kigoco-ini ugoce Ngai tondu ni umui nake nia Niajui. ti tondu ni tukui. Hallelujah. Ti tondu ni tukuonaga. Hallelujah. Ti tondu we moini aca ni tondu Ngai ni oĩ kiria kirauma thiini waku. Ngai ni oĩ kiria kwihokeire na purpose yakio ni urugamite ithenya-ini. Amen. Hallelujah. Amen. We urahota kuruga rugira Ngai. Hallelujah. Hey, ndingĩnjĩrĩga gũthiĩ thibitarĩ handũ ngĩkora mũndũ nĩ mũndũ ũrĩa wendete Ngai kũinĩra Ngai mũno no mũthenya ũcio arĩ kĩbarĩ-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Koguo njĩra atĩrĩrĩ irũngu itũ ina rwĩmbo twainaga. Mwathani agocwo. Ina rwĩmbo rũrũ tondũ ndirahota kũina na ndĩraigua rũkĩina thĩinĩ wakwa. Hallelujah. Nĩ araigua rũkĩina thĩinĩ wake na nĩ mũini. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ aigua rũkĩina thĩinĩ wake no ndangĩhota gwĩka atĩa kũrũina. Hallelujah. Niĩ ndiũĩ mũthenya wa ũmũthĩ igongona rĩa kũrutĩra Ngai ũkamũririkania. Mwathani agocwo mbere ũthiĩte gaburi-inĩ tondũ ithuothe no tũthiĩ gaburi-inĩ. Ũyũ no ũrĩtuĩka igunyũ. No ũrĩitĩka. Hallelujah. Tiga gwĩtĩĩa na mwĩrĩ waku. No hohe. Tiga gwĩtĩĩa na ũthaka waku. Tiga gwĩtĩĩa na ũkũrũ waku. Tiga gwĩtĩĩa na ũnini waku. Wĩtĩĩa wĩ mbere ya Ngai. Ũkĩmũgoca na kĩrĩa Ngai akwĩhokeire. Amen. Na Ngai witũ nĩ mwega. Mbere ya tugoce gwathĩka nĩ Ngai. Ndungata ya Ngai ĩtũragiaga o Sunday tugoka mbere. Okorwo nĩ tũkwenda kũrathimwo nĩ Ngai reke tũtuĩke a gwathĩka na kũigua mũgambo wa Ngai ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku inyuĩ mũikaraga thutha mũke mbere na Ngai nĩ ekũmũrathima nĩgetha tũhote gũtungata Ngai nĩ tondũ twahota gũcukĩrwo ta kanitha ũrĩa wa Efeso nĩ tũiguaga kiugo kĩa Ngai nĩ tũgocaga nĩ tũtungataga Ngai no wathĩki thĩinĩ witũ gũtikoragwo. Muoye ikinya rĩa wĩtĩkio mũke mbere tũkĩambĩrĩria kĩgoco nĩgetha twaruta igongona rĩrĩ Ngai ndakage ũndũ age gũtũrathima ndagatucukire uremi kana gũtũrĩka kana kũhũthia. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Amen. Haya tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ
tuga ndugeke undu na mutugo wike tondu we ni umwe nake ni akui. Haleluya, shangwe na vigeregere kwa Yesu. Ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, ematuko makwa, ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, matuko makwa, kwa bararia Ngai wakwa, kwa bararia Ngai wakwa, kwa bararia Ngai wakwa, matuko makwa, kwa bararia Ngai wakwa, kwa bararia Ngai wakwa, kwa bararia Ngai wakwa, matuko makwa. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ninge tutikoina uguo. Mwathani agocwo. Paulo niki ureka hau microphone ikigia athuri aya. Serious. And the rest of the people. Kwa nini baya? Hallelujah. Athuri aya na mwamona ni maikitie miaka. Mwathani agocwo. No maragoca Ngai tondu wa kiria Ngai amahete. Nawe na kiria Ngai akuhete urarega gukirutithia wira. Oi, haleluya. Nĩndaigua njatha ũrĩa arang'ang'ana tondũ rĩu nĩthire igũrũ aya methĩ kidogo. Mwathani agocwo. Haleluya. No tũuga tũgoce Ngai ũrĩa no nĩ ũru gũikara hau ũremi-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ũru gũikara hau. Gogo warema niĩ no ngũkwĩra. Mwathani agocwo. Ĩni tondũ rĩrĩa tũtwarane rũgendo rũmwe ithe tiguo. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wendĩire. Baba nĩ ũkenaga ũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa
Yes, I am.
nĩ njikĩtie maitho na mbere yakwa ona na rũĩ rũriku mũno na rĩrwariĩ mũno rũtangĩrikwo nĩ mũndũ takuĩya mũrũ wa Ngai atĩ woi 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 nĩ rĩu ngwĩka aciari marĩo matingĩnikia arata marĩo matingĩnikia ndĩraĩtie mwaki-inĩ wakinya tene. Aya tũhũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Atĩ gĩtonga kĩa Lazaro nĩ kĩarĩrire rĩrĩa kĩoya itata rĩa maĩ kũrĩ mwayo kũrĩ Lazaro na mũkurumo nayo takĩringĩka atĩ wĩna gĩtharĩ mũno atĩ aciari marĩo matingĩnikia arata marĩo matingĩnikia ndĩraĩrie mwaki-inĩ wakinya tene. Mweki wa maya otire kema kenge kwekera inya iye kaya yakune ke koirageria asia koikomo kamana kirina kirikonie gwako wakune ko koirageria asia koikomo kamana kirina kirikonie wapi zango na vigege kanisa. Morito hariwe otire kema kenge kwete aina kaire ndole ko morito hariwe otire kema kenge kwete aina kaire kaya yakune ke koirageria asia kaikama makamana kirina kirikonie kaya yakune ke koirageria asia kaikama makamana kirina kirikonie ate tanyara muno amuno andũ othe nĩtwarĩ muoyo nĩwe waigatũtemania atĩ kũriũka kwa Mwathani mũira wa mbere etagwo Mariamu ũrĩa mũmagidali nĩwe warokire mĩrĩra-inĩ tene agĩkora Mwathani Jesũ ndarĩ atĩ kũriũka kwa Mwathani mũira wa mbere etagwo Mariamu ũrĩa mũmagidali ũine warokire mĩrĩra-inĩ tene agĩkora Mwathani Jesũ ndarĩ atĩ tanyara mũno tanyara mũno tanyara mũno tanyara mũno arĩ andũ othe twarĩ muoyo nĩwe waigatũtemania Galili. Thank you. Atĩ tanyara mũno ũkere andũ othe Jesũ arĩ muoyo Jesũ arĩ muoyo Jesũ arĩ muoyo arĩ ithuĩ tumĩte ndĩmao ona arĩ ithuĩ tũrĩ ndĩmao ona arĩa tũrathiĩ ndĩmao ũrĩa Ngai tũtũire ndĩmao arĩ ithuĩ tumĩte ndĩmao ona arĩ ithuĩ tũrĩ ndĩmao ona arĩa tũrathiĩ ndĩmao ũrĩa Ngai tũtũire wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Twate rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki. Harĩa tumĩte nĩ mahoya, harĩa tũrĩ nĩ mahoya, ona harĩa twerekeire nĩ mahoya. Ĩkĩra mahoya marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa tũnua twitũ. Ĩkĩra mahoya marĩa magwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku thĩinĩ wa tũnua twitũ. Tondũ tũtũragio nĩ kũhoya watwĩrire tũkũhoyage thĩinĩ wa mathayo na nĩ ũgũtũhe mũthamaki ũrĩ tha. Tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũcio warĩkia kũhĩtũka wa rũcinĩ. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa riri wake.
ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata wake, ĩra Ngai nĩ agereire maũndũ-inĩ mothe. Tumũra kanua gaku mũcokerie ngatho tondũ we nĩ mwagĩrĩru akĩrĩte maũndũ mothe. Tumũra kanua gaku mwambararie mũno, we ũkĩrĩte maũndũ mothe. Awa mũthingu Jehova Ngai mũrĩithi ũrĩtha, twambararia moko maitũ na kũrĩ we Ngai, tũgĩgũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtwenda mũthamaki wa thamaki, tondũ wa gũtwĩciria meciria mega na ma thayũ, tondũ wa gũtũririkana ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri, nĩ tondũ wa gũtũrora ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri. Twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ, twaiga nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa thamaki, twaiga nĩ wagĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaiga nĩ wagĩrĩire Ngai wa arĩa marĩ muoyo, twaiga nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa Isiraeli, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Thengio nĩ harĩa ũtũrutĩte Jehova, thengio nĩ harĩa ũtũkinyĩtie Mwathani, thengio nĩ wĩra ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ mũthamaki, thengio nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ mũthamaki, thengio nĩ tondũ wa mũraika mũrangĩri ũrorakagĩra kanitha waku, thengio nĩ mũraika ũcio ũrakagĩra indo ciaku na arĩa makoragwo kuo Mwathani, akina Kariũki na arĩa mũthamaki mũnene, akina Kamau na akina Jatha na akina Shuro Mwathani, othe arĩa makoragwo nyũmba-inĩ yaku Ngai wa Isiraeli. Thengio nĩ mũraika ũcio marangĩrĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ na akarangĩra wĩra waku, akarangĩra indo ciaku mũthamaki. Thengio nĩ mũraika ũrĩa arangĩrĩte ndungata ciaku mũthamaki, akarangĩra Bishop John Gethire mũthamaki ũrĩtha, ona mũtumia wake Bishop Rachel na bamĩrĩ yao mũthamaki. Thengio nĩ mũraika ũrĩa tũrangĩrĩte ithuĩ twĩ ndungata ciaku. Thengio nĩ ũrangĩri wa athuri mũthamaki ũrĩtha, ũmarangĩrĩte na ũkamatuga ũkameka wega. Atumia mũthamaki nĩ ũmarangĩrĩte, nĩ twagũcokeria ngatho. Airĩtu nĩ ũmarangĩrĩte, nĩ twagũcokeria ngatho. Airĩtu nĩ ũmarangĩrĩte na anake nĩ twagũcokeria ngatho. Ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmarangĩra mũthamaki wa thamaki. Twatĩa rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Awa nĩ thengio Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũcio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũtongoragio nĩ athuri kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũtĩĩte athuri Jehova Ngai nĩ tondũ nĩo makuaga ithandũkũ rĩaku Mwathani, nĩ ũtĩĩte athuri Jehova nĩ tondũ nĩo wambire kũmba Jehova Ngai, ũkĩũmba mũndũrũme arĩ mũhiano waku mũthamaki wa Isiraeli, nĩgetha kũgocithagia na ekage maũndũ marĩa magĩrĩire Jehova. Twagũtĩa rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa moko ma athuri mũthamaki gũkorwo makĩoya igũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai, magĩtũtongoria mũthamaki wa thamaki. Marathime magitĩre meke wega mũthamaki ũrĩtha, maiguĩre tho marigicĩrie na wega waku Jehova. Arĩa othe matungata na arĩa matanatungata kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya waku nĩguo mabatarĩte ithe witũ, wega waku nĩguo mabatarĩte mũthamaki wa thamaki. Mairigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Awa mũthingu Jehova Ngai ũmatigithũkanie na tũmũndũ mũka tũrĩa Paulo arĩkagia kũiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, tũmũndũ mũka tũrĩa tũũgĩ tuohagĩria athuri. Awa mũthingu Jehova ndakũhoya na ndagũthaitha thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, athuri ao matigithũkanie na tũmũndũ mũka tũtũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Ndagũthaitha Baba witũ meke maũndũ ma ũtugani Ngai, makuithie Baba witũ wega waku Jehova, moko mao matherie Ngai ũmeke maũndũ mega na ma ũtugi, nĩgetha rĩrĩa mekũmambararia kĩgongona gĩaku gĩgatĩĩo Ngai wakwa, nĩgetha rĩrĩa megũturia ndu ciao kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki, we igũrũ kaharũrũka ũke ũtũrore mũthamaki, nĩgetha rĩrĩa Baba witũ Jehova maruta mĩgambo yao, ndungata yaku ĩkaiguĩrwo tha nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maigĩrĩre ciande ciao mũrigo wa kũgũthathaiya Jehova, igĩrĩra ciande ciao mũrigo wa gũgũthaitha mũthamaki, igĩrĩra ciande ciao igũrũ rĩa gũgwĩtĩkia mũthamaki. Ndagũthaitha Jehova Ngai na wĩtĩkĩre kũmahitha, tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa na nĩ ũmendete. Nĩ ũtungata waku Ngai wakwa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao magũtungatĩre. Baba witũ Jehova na igũrũ rĩa ũguo Mwathani, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũmahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, ũmekĩrĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Wĩtĩkĩre Ngai wakwa kũrehe athuri angĩ arĩa marĩ na kũu nja Baba maragiĩka, arĩa marahinyĩrĩrĩka mũthamaki, arĩa maracaya marĩ na kũu Jehova, magĩte kũrĩa megũtwara ũtungata Ngai, monererie njĩra mũthamaki wa thayũ.
twetia athuri twe mbere-inĩ yaku, twetia athuri aingĩ mũthamaki wa thamaki arĩa magũgũtungata na mana roho Mwathani, na nĩgetha wĩra waku ũrũgame Jehova Ngai, na athuri arĩa mangĩciria moke na nĩago na aragũri, twatenderithia njĩra ciao, tuomia njĩra ciao, twagithia kĩene njĩra ciao, twaiga mĩmera yao aranyitana na karakara, nĩgetha matigoke kũmia kĩgongona gĩaku. Twakwĩhokera we Ngai tondũ nĩ warathamaka mũthenya wa ũmũthĩ. Paulo aragia akiugaga nĩ ekwenda athuri othe kũndũ guothe moyage moko mao matheru na igũrũ. Ũguo noroguo Ngai twagũcokeria ngatho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, mũthamaki wa muoyo, we mwei wa gĩthima gĩũke mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha Ngai ithe witũ gĩthima gĩkĩ gĩtikarute maĩ maroro Ngai, na nĩgetha gũtikae kũgĩe kũhuna ithe witũ wa matu-inĩ, gĩothe kĩrĩũkaga Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo, na athuri a moete moko mao na igũrũ gĩgatuĩka gĩa gũciara mũthamaki. Twaregana na ũthata wothe, twaregana na kũhuna guothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, twaregana na ũru wothe, twaregana na mehia mothe, twaregana na mahĩtia mothe, twaregana na mĩtino yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. We Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, nĩ wega mũthamaki wa thayũ, nĩ watwarĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ watwĩra baba witũ na twagũthaitha Jehova thĩinĩ wa Jeremia 15 na mũraini wa 15 nginya 19 atĩ we Jehova Ngai nĩ ũtũĩ. Tũririkane mũthamaki, tũrore na ritho rĩa tha, we nĩwe ũĩ kĩgongona gĩkĩ, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki, nĩ twagũtĩĩa mũno mũthĩnjĩri, we nĩwe ũĩ kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ũrakĩneanire na gĩtũmi kĩrĩkũ baba, we nĩwe ũĩ Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo, wĩra ũrĩa ũrakĩrutĩra Ngai nĩ tondũ warĩa manyotokagĩra haha. Twagũcokeria ngatho, twakwambararia mũno, twagũtĩĩa mũno, twagũkumia mũno, ona twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake ihinda rĩrĩ, tũneane ũthĩnjĩri wa Ngai mbere-inĩ ya Ngai, tũririkane ndungata cia Ngai mbere-inĩ ya Ngai, tũmahoere nĩ tondũ wa ũtungata. Ũtungata ti mũhũthũ ũrĩa twĩciragia, no Ngai eho maũndũ mothe nĩ mathiaga wega. Jesu oka maũndũ mothe mathiaga wega. Tumũra kanua gaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, rĩrĩra Ngai thaitha Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa service ya kerĩ. Ngai akorwo hamwe na ithuĩ, toguo akorwo hamwe na ithuĩ service-inĩ ya rũcinĩ, atwarane na ithuĩ nginya mahinda macio mangĩ, o nginya tũrĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twambararia rĩĩtwa rĩaku we mũrĩithi ũrĩ tha, twagoca rĩĩtwa rĩaku we kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanenehia rĩĩtwa rĩaku we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Mũthamaki wa thamaki, maandĩko no megũtwaragĩria magatwĩraga atĩ tũtindaga tũkĩrumwo na tũtindaga tũkĩnyũrũrio nĩ tondũ waku we kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩtindaga gĩkĩarĩrĩrio ũtukũ na mũthenya nĩ arĩa matendaga wega, gĩtindaga gĩkĩnyũrũrio ũtukũ na mũthenya, na nĩ tondũ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nawe harũrũka ithe witũ nĩgetha warĩrĩrio thĩnjĩri waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mũthamaki wa thamaki, tũragũkaĩra tũrĩ athuri kĩgongona-inĩ, tũragũkaĩra tũrĩ atumia kĩgongona-inĩ, tũragũkaĩra tũrĩ anake kĩgongona-inĩ, tũgagũkaĩra tũrĩ airĩtu kĩgongona-inĩ, ona ciana citũ tũrĩ nacio gũkũ kĩgongona-inĩ. Tũragũkaĩra twĩnyihĩtie mũno Ngai witũ atĩ ũke ũtũrore na ritho rĩa tha baba, tũtikae kũũmĩrwo nĩ kĩgongona mũthamaki wa Isiraeli. Ũke ũtũrore na ritho rĩa tha Mũrungu mwene hinya wothe, tũtikae kũũmĩrwo Ngai wakwa nĩ igũrũ. Ũke ũtũrore we ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũtikae kuma ũrĩa tũkire mũthamaki wa Isiraeli kũhĩtũkĩra ndungata yaku mũthĩnjĩri mũnene Bishop John Gĩthire Mwathani na mũtumia wake Bishop Rachel Wangari. Ũramamũrire kwĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu Ngai, ũramamũrire ũkĩmenyaga baba nĩ ũgũkinyia ciana ciaku o kũrĩa wendete kũmahĩtũkĩra mũthamaki wa thamaki. Kĩmairigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, mairigĩre baba na ũhotani wa rĩĩtwa rĩaku, moe kĩndaya ya kũrĩa baba kwagĩa marima, heragania baba mĩguĩ Ngai wa Isiraeli kũrĩa ithe witũ mategerwo mĩguĩ Jehova, meke maũndũ mega na motugi. Aba mũthingu mũthĩnjĩri mwega,
na githe ndurakirire thiini wa thama ithatu urarora ciana cia Isiraeli baba miaka 400 ni irarikitie guthira Ngai na ni waririe kirikaniro Jehova Ngai na Isaka, Jakubu na Ibrahimu ati ciana ciaku igukorwo kombo-ini miaka 400 na ni gwakinyire handu muriithi uritha makimenyera kombo makiaga gukaira Jehova magithii kinya miaka 30 muthamaki Jehova Ngai ithe witu wa matu-ini nakio kiugo giaku gikanjira thiini wa thama ithatu ati hindi iria ciana cia Isiraeli iragukaire Mwathani ni kuririkana uraririkanire mwihitwa uria wehitaniire na maithe ati ni ukamaruta Jehova na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twoya gũkorwo Ngai wero-inĩ ũrĩa tũrĩ naguo, twoya gũkorwo mathĩna marĩa tũrĩ namo, twoya gũkorwo kĩgongona mathĩna marĩa kĩrahĩtũkĩra, twoya gũkorwo Ngai moritũ marĩa tũragerera nĩ kũmenyera werũ kĩgongona kĩa matu-inĩ na ihinda rĩa gũtuohora na gũkũra kĩgongona gĩaku rĩrĩ biru tondũ nĩ waririe na nĩ wanĩrĩire Ngai ũbatarĩtio tũgũkaĩre na tũkũrĩrĩre Ngai nĩgetha tũririkane tũkũrĩ ũkombo-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩaka 30 ĩrathirire awa nĩ ũrarahũrire Jehova ndungata yaku Musa nĩ ũndũ wa kũririkana atĩ nĩ warĩ na kĩrĩkanĩro na ithuĩ mĩaka itũ ya thĩna Ngai wa Isiraeli na nĩ waigire yathira nĩ ũroka gũtũrora tũngĩkorwo nĩ mehia maitũ Ngai tũrekere, tũngĩkorwo nĩ mehia maciari aitũ tũrekere, tũngĩkorwo nĩ mehia marĩa mehirio kabere tũrekere, tũngĩkorwo nĩ mehia magũikĩrio na gũtindĩkĩrĩrio tũrekere nĩgetha ũke Ngai wa igũrũ ũharũrũke tũkũrĩ ũkombo-inĩ Mwathani twarĩirio tũkerwo nĩ tuohoretwo na mathĩna mĩthemba na mĩthemba no iratũkĩria hinya twarĩirio tũkerwo nĩ tũhonetio no ndwari mĩthemba na mĩthemba no iratũkĩria hinya tũrekere tu Mwathani, tũrekere tu Jehova, tũrekere tu kĩgongona, tũrekere tu mũthamaki wa Isiraeli twereirwo nĩ tũkũgĩa na atumia mũthamaki tũtigĩte namo no kũmĩrwo tũmĩirwo tũrekere tu nĩ twagũthaitha tũrekere tu nĩ tũragũkaĩra twĩrĩtwo nĩ tũkũgĩa na athuri no kũmĩrwo tũmĩirwo igũrũ nĩ rĩrekereirie na nĩ rĩarĩtie tondũ nĩ mũrĩkanĩire na ndungata yaku tũrekere nĩ twagũthaitha tũrekere mehia maitũ tũrekere mehia maitũ Ngai tũrekere rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩgetha harũrũke na hinya na ũhoti ũke ũtũhingĩrie ciĩranĩro ciaku awa mũthingu kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ watwĩrire ũyũ nĩ mwaka wa gũtherema watwĩrire ũyũ nĩ mwaka wa kuona mawega mweri nĩ wathira wa kerĩ nĩ werekerire mathĩna mĩthemba na mĩthemba no ĩratũkĩria hinya awa mũthingu kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tumũra kanua gaku ũkaĩre Ngai tumũra kanua gaku ũrĩrĩre Ngai rĩrĩra Ngai ũyũ igũrũ nĩ ekũigua rĩrĩra Ngai ũyũ nginya aririkane mwĩhĩtwa ũrĩa ĩtĩte nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ mwĩhĩtwa ũrĩa ĩtĩte nĩ tondũ waku Mwathani wa athani mũnene wa anene twakũrĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ awa mũthingu kĩgongona kĩa matu-inĩ ithe witũ wa matu-inĩ mathĩna mĩthemba na mĩthemba ĩrathiĩ ĩgĩtũkĩragia hinya awa twagũtĩĩa twagũkumia twagũthaitha wĩtĩkĩre ũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru kũigua mũkayo Jehova Nisi tondũ nĩ ũraiguire mũkayo wa ciana cia Isiraeli ũramarekeria Musa ndungata yaku akĩamba kũrĩ ũkombo-inĩ na ithuĩ ũkombo wa mĩthemba na mĩthemba twĩ ithaa-inĩ rĩa ũthĩnjĩri twagũthaitha Ngai wa kĩrĩkanĩro wĩtĩkĩre tu Ngai wa Isiraeli wĩigue makaya maitũ Mwathani tũgĩgũkaĩra na njĩra ĩmwe na ĩngĩ ũtũthikĩrĩrie ũtũtegere matũ ũririkane Mwathani wakwa na githĩ ndwatwĩra Jehova nĩ ũtũĩ atĩ nĩwe ũtũĩ noguo ũraria na ũndũ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ ũtũĩ na marĩtwa ũĩ mũndũ na rĩtwa rĩake mũthamaki tũragũkaĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra atĩ we wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai matukũ mothe ma muoyo ũgũtũũra ũrĩ mwĩhokeku mahinda mothe mũthamaki ũgũtũũria hinya waku kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo
ririkana kĩgongona gĩaku mũthamaki, wĩtĩkĩre gũgĩka maũndũ mega na motugi, nĩkĩarĩirio Ngai wakwa kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthire, na ũkagĩa kĩrĩkanĩro nake atĩ ũguo nĩguo ũreka Mwathani. Mwĩhĩtwa ũyũ wĩha Jehova, nĩ tondũ mathĩna maraumĩra andũ aku. Mwĩhĩtwa ũyũ wĩkũ Ngai, ũrĩa ũraririe witũ wa gũtũũra muoyo thutha wa gĩkuũ, wĩna kũ Ngai wa muoyo? Eheria kũmagara kwa ngoro, eheria ũũru wothe Mwathani, ũihũgia kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. We ũgocwo arĩwe, ũkumio arĩwe, ũtũgĩrio arĩwe, wambarario arĩwe, ũthathaiyo arĩwe, ũthaithwo arĩwe. Twagũtĩĩa Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ we mwĩhokeku Ngai, na twĩ nawe mũthamaki. Nĩtũĩ nĩtũgũtwaria, twĩ nawe nĩtũĩ nĩtũgũthiĩ na mbere, twĩ nawe nĩtũĩ hinya waku nĩũkwenyenyia irĩma na nĩũkwenyenyia itina ciacio, twĩ nawe nĩtũĩ gũtirĩ ũndũ ũgũtũgĩtĩra hinya, twĩ nawe nĩtũĩ ciana citũ itikũgĩtĩrwo hinya. Aba mũthingu Jehova Ngai mũrĩithi mwega, we wĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩiyũrĩtwo nĩ tha. Ciana citũ tũtibundithagia ũhoro waku Mwathani, tũmaragĩria Ngai waku kĩgongona, twamaimagaria mathiĩ cukuru mũthamaki wa Isiraeli, makoraga arutani Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo, mena mĩromo ya kũrongoria mĩhianano, mena mĩromo ya Ngai ng'eni, mena mĩromo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Ciana citũ igatukanĩrwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki, tũgĩkũrĩrĩra nĩ tondũ wa ciana citũ igũrũ rĩa macukuru mũthamaki. Twamaneana Ngai wakwa, twahoya Jehova ihinda rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ shaitani nĩanyarĩrĩte kĩgongona gĩaku o kũigana, na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twakũrĩrĩra twĩ ngwatanĩro atĩ wĩtĩkĩre Ngai wa Isiraeli. Arutania marutaga ciana citũ maũndũ ma mĩhianano, ũromanyitithania karakara, ũromatua bubu Mwathani, ũrogiria mĩromo yao kũruta ciugo cia kwarĩria ciana citũ. Ngai wakwa ndũkamorage, tondũ Musa nĩaraigire atĩ baba wamoraga ndũrĩrĩ ikuga ndũrĩ ũhoti. Mwathani mũnene na mũtugi na mũigua tha, twĩ ngwatanĩro na ndungata ciaku, tuoete moko maitũ na igũrũ, tũrakũhoya Ngai ũmatue bubu mũthamaki wa thamaki, na nĩgũkũgĩa na kũranio, nĩkĩ arimũ matuĩkĩte bubu, nake mũraika waku kũhĩtũkĩra mũnabii waku nĩũkũmũrekia mũthamaki, na nĩekwanĩrĩra gũtuĩke nĩ arĩa marongoragia mĩhianano. Twagũthaitha gitĩra ciana citũ, twagũthaitha gitĩra ciana citũ, twagũthaitha gitĩra wĩra waku, twagũthaitha gitĩra atumia aitũ, twagũthaitha gitĩra airĩtu aitũ, twagũthaitha gitĩra anake aitũ, twagũthaitha gitĩra athuri aitũ, twagũthaitha gitĩra ũtungata waku, twagũthaitha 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 kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Roho wothe mũthamaki ũrĩ tha, ũhũrane naguo mũthĩnjĩri mũnene ũrĩa ũkaga kũhotomia wega waku Jehova. Kĩgongona gĩaku gĩathi kumĩra Mwathani gĩkagũthwo, rũa na roho ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ĩka ũndũ mũthamaki wa Isiraeli, arorokia ũhoti waku nĩ twagũthaitha. We wĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi ũkaiyũrwo nĩ tha, we mwene riri mwene ũhoti mũthamaki, ũtũtware ũtũkinyie kũrĩa wendete, ũtũtware ũtũkinyie kũrĩa twĩrirĩirie, kũrĩa maroho maitũ merĩgagĩrĩra, bũrũri warĩa marĩ muoyo mũthĩnjĩri. Nĩkĩo tũrakũrĩrĩra ta ndungata ciaku, wĩigue mathaithana na wĩigue makaya Mwathani, ũtũhotanĩre Ngai, hotanĩra mĩĩrĩ ĩno Baba, nĩwe ũramĩũmbire ĩna ũgima mwega Jehova. Mĩhotanĩre mũthamaki ũrĩa ũrwarĩte Ngai, aronia nĩ hinya waku, ũrĩa wagĩte thayũ, arogĩa thayũ nĩ hinya waku, ũrĩa wagĩte wĩrĩgĩrĩro, ũrorekereria wĩrĩgĩrĩro rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twakwambararia mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũthathaiya mũno,
nĩtwakwenyiĩria mũno, nĩtwakwenda mũno, twakorerera mũno twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tondũ we Ngai ũtũũraga tene na tene, ũtũũraga o ta ũrĩa ũtũũraga. Awa mũthingu arĩa magũmĩirwo nĩ mũtũũrĩre, ũka tu, ũka tu, ũka tu, ũka tu. Rĩrĩra Ngai tiga kũnoga, rĩrĩra Ngai tiga kũnoga, nĩharĩirie gwĩka ũndũ mwerũ mũtũũrĩre-inĩ waku, tiga kũnoga, nĩ kũrĩrĩra Ngai, nĩharĩirie eke ũndũ thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Hawa mũthingu mũthĩnjĩri mũnene na mũiguana, mwene hinya na mwene ũhoti, ũrĩragĩrwo Ngai na ũkaigua, ngayagĩrwo Baba na ũgacokia mahoya, rĩrĩ watiganĩria wĩra waku, warĩ harĩ Jehova Ngai, ũtũũragia na ũruru nĩ tondũ we Ngai, rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wakũrĩrĩra Ngai twĩ nyũmba-inĩ yaku, ũke tu Ngai ũtũthikĩrĩrie, ũke ũtũtegere matũ. Ithe mwathi wakwa, na githe Musa tũraigire na yongore tigo tigo, awa mũthingu ciana citũ iranyarire ka Ngai, woi Baba ũyũ ũrandeire Mwathani, twagũthaitha na twagũkaĩra wĩra waku Ngai ũragenderwo rũcinĩ, wĩroreire mũthamaki, twagũthaitha Ngai, nĩgetha Baba ũtũiguĩre tha, ũtũnyamarũre Ngai, we mũnyamarũri wa andũ aku, we mũnyamarũri wa wĩra waku, we mũnyamarũri wa kanitha waku, we mwene hinya na mwene ũhoti, we mwene thayũ na mwene ũtũũgĩru, we mwene wĩhokeku, we mwene hinya, twĩ mbere-inĩ yaku Ngai, ũtegere mĩgambo itũ matũ, tondũ twĩ mbere-inĩ yaku Ngai, ũigue mathaithana maitũ, tũrakũrĩrĩra Ngai twĩnyihĩtie, tondũ Baba nĩũtiga kwĩnyihia, tũrakũrĩrĩra Ngai tũkũrongoretie, ona tũtirĩte maitho maitũ na igũrũ, na githĩ ti maandĩko thĩinĩ wa Thaburia wa 21 araigire gũtira maitho makwa na igũrũ, onararĩire maitho kũrĩa ũteithio ũraigua. Awa mũthingu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe twĩnyihĩirie rũcinĩ rũrũ, ũke tu Ngai ndũgatũtige, ũke tu Ngai ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ, ũke tu ũtũrore mũthamaki wa thayũ, ũke tu na hinya na ũhoti mwathi wa thayũ, ũke tu na ũtũũgĩru waku kĩgongona kĩa riri, aroroka na itu rĩaku rĩa wega Ngai, nĩgetha wĩgocithie mwathi wakwa, ũgocithie Mũrungu Mũrungu, ũgocithie Mũrungu Jehova thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai, tondũ nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru Ngai, nĩwe mũtheru Baba, nĩwe mũtheru Mũrungu, nĩwe mũtheru mũthamaki, nĩwe mũtheru Ngai, nĩwe mũtheru mũthamaki wa thamaki, twagũtĩĩa Ngai, twagũcokeria ngatho, twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia, twagũthathaiya Ngai na twagũtĩĩa, tondũ wa ũrĩa twaiga wĩhinya na ũrĩa ũhoti Ngai, twaiga wĩ mũtheru na mwene hinya Ngai, twaiga wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe Ngai, twaiga nĩwe Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe igũrũ Ngai wakwa, rĩkĩandĩra ũmwe ndungata yaku. Hallelujah, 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 hallelujah. Querer
kwambararia muno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahitha ũtungata ũcio watungatwo na thakame theru ya Gatũrũme. Gũthaithanĩtwo kũhoetwo rwĩmbo rũinĩtwo. Wĩra wothe ũrutĩkĩte nginya hau ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaguo. Andũ aya nĩwe matungatagĩra na ngoro theru na meciria matheru, matũrie wega-inĩ waku Ngai, matũrie kiugo-inĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church itũra rĩa Kawangware. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church Githurai 44 na makanitha marĩa mangĩ mothe matũrigicĩirie ma Theophilus. Mothe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ũyũ nĩ ũtugi na ũnene waku Mwathani. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo gĩaku. Ũyũ nĩ ũũgĩ na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga wĩ Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria ciothe ũnjĩhokeire, arĩa maratungata na manaroho makwĩhokete, magwĩtigĩrĩte na makwĩnyihĩirie. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Semeni amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tagaithi ũcio mũriganĩtie high five mwĩre karibu sana Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Mwĩre karibu sana. Geithia andũ erĩ ũmere karibu sana. Hallelujah. Nĩkĩ mũrageithania tũgeithi twĩho tondũ na kũrĩa kĩrĩa. Hallelujah. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe. Kĩaya nĩ muoyo, Iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thiri na njana ũnjirie na mũkwanjo na irio ciake nĩ ngigĩ. Kĩo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Na tũmũmũranirie mũnene nĩ ũrĩkũ, Jesu akĩmacokeria kĩo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Enda atuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe. Kĩo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Enda atuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe. Kĩo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Jesu athaithire Ngai thigino ĩgĩitĩka, matata ma thakame. Kĩo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Na tũmũmũranirie mũnene nĩ ũrĩkũ, Jesu akĩmacokeria
nĩ muoyo iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio cia arĩonaga na mĩnoga ciothe na Jesũ athaithire Ngai igĩrwo gĩitĩka matata mathakame kĩheo nĩ muoyo iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na inogĩa na ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na no Jesũ athaithire Ngai thigino ĩgĩithĩka matata mathakame kĩheo nĩ muoyo iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na gina jana ujilie na mũkwajũela irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na ĩno wendo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na tũmomoranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na no endo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na ĩno Jesũ athaithire Ngai thigino ĩgĩithĩka matata mathakame kĩheo nĩ muoyo iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na enda tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino amen tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ũtungata nĩ wa kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai mũtheru na ndacenjagia kana akagarũrũka Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo mũtikiuge ameni na hinya Bwana asifiwe
lo neo igago mona matuko maria mago kando mwe magatigana na uora oi iwete kiaga makaigwa maro maria maenanagia na morutani madaimona eni tondo wa ingawandu maria maragia oi madara na momesiria makorosia asiode neumatuire maria yota masine tona kegera kire akiyo mono makeria oi madani maria jiuba aira musa namo madani maria jesu aira tumwana mo na inyu tukatirai Yesu nerire saitani kiugo kia Ngai kimwe mundu muoyo eni tondo wa ingawandu eni madara na momesiria makorosia asione eni umatuire nao maria yotamasine tuona kigera Kiria kiyu muno makeria oi asiane amakanagia eni oi kiwa kigongo na kiria githeru na makera oi andothe othe marege mathani maria Ngai aheire andu aria atheru kere maine eni tondo wa ingawandu aria maragia eni madara na momesiria makorosia asiode neumatuire maria yotamasine tona kigera kiria kiyu muno makeria oi madani maria njiuba eni madani maria Jesu aira tumwa metago muoya na inyi tondu Jesu nerire saitani kiugo kia Ngai kimwe mundu muoyo eni nane oigago muno oi maria mago kando mwe magatigana na uhoro wagwitikia Ngai makaigua maro maria maenanagia na morutani madaimona oi mathani maria njiuba aire Musa na mathani maria Jesu namo metago muoyo na inyu tukatirai Jesu nerire saitani kiugo kia Ngai kimwe gituragia mundu muoyo eni tondo wa ingawandu eni madara na momesiria makorosia asiode eni umatuire maria yotamasine tona kigera kiria kiyu muno makeria oi madani maria Jehova eni na madani maria Jesu namo metago muoyo na inyu etukatirai Jesu nerire saitani kiugo kia Ngai kimwe mundu muoyo eni tondo wa ingawandu madara na momesiria makorosia asiode eumatuire maria yotamasine twana kegera
kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria. Oi mathani marĩa Jehova na mathani marĩa Jesũ aire atũmwo namo na inyuĩ tungatĩrai. Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe gĩtũragia mũndũ muoyo. Ĩni tondũ wa inga wa ndu ĩni mathara namo meciria magoro ciao aciothe rĩu matũire marĩa yota macirĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria. Amen. Bwana asifiwe. Ndũkĩnyite igongona rĩaku ũguo rĩa ngatho. Hallelujah. Igongona rĩaku rĩa ngatho rĩnyite na guoko kuorĩo, na rĩa mahũthagĩra namba cia thimũ nĩ 0722470544. Iyo nĩ yakwa 0721237982. Iyo nĩ ya our mom. Kana 0742383838. Kana 0742414141. Kana pay bill number 4001981. 4001981. Account number wandike kĩrĩa ũraruta ĩkũrehe Theophilus Church. Kana 0720443464. Bwana asifiwe sana. Nyita igongona rĩaku rĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra, tũrĩ mĩeri-inĩ itũ ya kũruta maciaro ma mbere, na nĩ wega kwĩrekereria Ngai maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Tũrehe indo citũ haha. Ngai nĩerũagia irekanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũikia, tondũ Ngai etagwo mũtoria. Nĩerire Iburahĩmu na mũgambo, nĩũkaingĩra ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai agĩĩtana ti wake. Nĩokire na gĩkua na kĩriũka, na kĩrĩkanĩra na arutwo ake, ambata na Roho nĩagoka, oke atume matuĩke ũtheri wa thĩ. Daudi nĩ gĩtina gĩa thamaki, nyũmba yake ndĩgathengio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria, gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ, akiuga nĩekwĩruta muoyo wake, akĩacarie maciaro mũkũyũ-inĩ, arĩmĩre na itĩrĩrie thumu, ngũria nĩgatuĩka maciaro. Daudi nĩ gĩtina gĩa thamaki, nyũmba yake ndĩgathengio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria, gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ, akiuga nĩekwĩruta muoyo wake,
Saria maciaro mukoyo-ini arĩmĩre na itĩrĩrie thumu kũria ĩgathĩka maciaro kumathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩraigire nĩathiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩrango ikũmi na ĩrĩ. Amen. Nĩtũthiĩte wega? Ĩ Pastor Mwai eko? Tanĩoke. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Nĩ wega nĩ tondũ ũguo mũtongoretio nĩ Pastor witũ Pastor Lucy. Ngai akũrathime Pastor Lucy na timu yaku na gwĩke wega. Mwathani arogocwo. Ũngĩtungata na ngoro yendeire Ngai, kĩrathimwo na gĩtirĩ moko-inĩ makwa, kiumaga igũrũ gĩgagũkinyĩrĩra. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa kĩrathimo. Mũgeithie wega ũmwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ta nĩ ndeherwo itĩ na hau ũguo itĩ ta 20 ũguo irũngo itĩ ta 20 ũguo cigwo haha. Ndĩmuonie ũrĩa tũgwĩka. Gũkirĩrĩria nĩ gũkoragwo Ithĩtigĩre Ngai aheaga andũ ake, ona no matarĩ kĩene nĩ thĩ ĩno. Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga, Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga, atĩ gũkirĩrĩria nĩ gũkoragwo thogora. Ndino igai rutanio ndĩreka itĩtwe nĩ ihikanio ikũmi ikũmi. Ona mono matarĩ kĩene nĩ thĩ ĩno. Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga, Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga. witũ kwega guoka kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima. Haleluya. Na rĩu nĩ ũgũkũya wega kahũra tũtarĩ na ihenya. Nyũrũinaga wega mũno rwĩmbo rũu nginya thekaga ndĩ na ndĩ nyiki. Atĩ gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndigeka atĩa. Ũkaha Pastor Mwai. Itĩ ici nĩ cigana ta citarĩ? Nĩ 20 ta ciganĩrĩrwo ikũmi ikũmi. Atĩ gũkũ kwa mwendwa waku rwĩmbo rũu rũngenagia. Kahũra nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Watiganĩirwo kũhĩkĩcaga. Bwana asifiwe sana. Ugai itĩ ici irathimwo cigĩthiĩ gũtungata kanitha wa Njirũ ada Pastor Mwai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Pastor Mwai ũthiĩ wethe horo. Nĩ ngũmĩrĩha mĩeri ĩno. Speaker ciĩho, indo ciothe ciĩho, mũgũnda wĩho, indo ciothe ciĩho. Nĩwe ũregete gũthiĩ gũtunga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa tha ciaku no tugi waku Ngai, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Kĩgongona kĩa Njirũ nĩ ndakĩhokeire Pastor Gĩtaũ, nĩ ndakĩruta moko-inĩ make, ndakĩhanda moko-inĩ ma Pastor Mwai. Nĩ tondũ wa kwĩnyihia na gwathĩka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Mwai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwĩhokera anointing ĩgaithĩtio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtheremu na ũthii wa na mbere nĩguo ndathĩrĩria harĩ Pastor Mwai. Ndamũhitha na thakame theru ya Gatũrũme, ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ kũmũtũma ndamũtũma. Itũũra rĩa Njirũ mũthikĩrĩrie na mũigue.
thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church Njirũ ndakĩhokera Pastor Mwai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mũtikiuga ameni. Hallelujah. Nĩ Ngai waheire mwana wake thĩinĩ ya ũthamaki, tondũ nĩ athurĩire nĩguo athambie Jakobu, na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ, nĩ aturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ, akiuga nĩ agocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ, ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na guoya, nakĩo nĩ gĩtheru na nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe, kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, na rwa gatũrũme makainĩrwo nĩ hamwe, arĩa methambĩte na mathani-inĩ makagomana harĩ Ngai, ciana cia nabii na cia tũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani, Musa thĩinĩ wao Jesũ mbere mũrĩ tũnjũrĩrwo hema njerũ, nyambo igũrũ rĩao nĩ Jehova, tondũ agakenera wĩra wa mwana wake, na arĩa rĩu mateo Saitani aturĩirio maru nĩ araika, hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ, na akiuga nĩ agocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa-inĩ, ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe, kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe, na arĩa methambĩte na mathani-inĩ makagomana harĩ Ngai, ciana cia nabii na cia tũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani, Musa thĩinĩ wao Jesũ mbere magakũnjũrĩrwo hema njerũ, nyambo igũrũ rĩao nĩ Jehova, tondũ agakenera wĩra wa mwana wake, na arĩa rĩu mateagwo Saitani magakũnjũrĩrwo hema njerũ, nyambo igũrũ rĩao nĩ Jehova, tondũ agakenera wĩra wa mwana wake, na arĩa rĩu mateagwo Saitani. Amen. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o hamwe no tũthiĩte wega. Nĩ mũĩ nĩ ngũrire andũ a Ngai na gũtirĩ itumbĩ ona rĩmwe rĩkũhu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndirĩ na tũmatumbĩ tũingĩ no ndirĩ ona rĩmwe rĩkũhuna. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Ũguo nĩ wega kũgaya wĩ. Njirũ ĩanda Archbishop John Gĩthirĩ na Reverend Bishop Lecho Wangari. Ũguo ũngĩona Reverend kũu kana Bishop ndũkone ta atarĩ mo. Ingĩtũma pastor aya mũndũ gwĩtwo ĩkaĩ ngwenda gwĩta Lecho.
Kani ule wadora natha. Ungiona Pastor Lucy kou umenye niwe senior pastor witu thiini wa itura ririko Njathaini na Kawangware. Sawa sawa. Thiini wa Githurai 44 irugamirirwo ni Pastor Monica na ndietagia mundu wira ona ungigereria meigwa-ini. Bwana asifiwe sana. Ona ni Ngai ndanjitagia na ti uria njikaga wega. Bwana asifiwe sana. No uthukirie ki uguo kuma Sunday tondu njiru twina acirika ingi muno mareririria gukorwo magithoma hamwe na ithuĩ. Uthii wethe horo kiumia gĩkĩ mũhange na Pastor Lucy, wona horo unjire ndukambe gwetha nene macini ciho cia kuhunjia nĩ ngũrĩte. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ wenda kuga ũrĩa mugaga nĩ kũingatwo mwaingatwo ũũ nĩ kũmũingata ndeka atĩa akĩgimarĩrwo na akĩruta rwara riko-inĩ. Mwathani arogocwo githĩ ti athia gatungate. Hallelujah. Amen. Githĩ ti athia gatungate. Nĩguo. Na tondu andu nĩ moragia tondu muga murutanĩte kũraihu ũguo na bishop agagũteithia nĩkĩ. Rĩu njoe mbeca ngĩkũneaga getha ũtuĩke nĩndagũteithia githĩ ti kĩrathimo na nĩndagĩkũrathimĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Hallelujah. Amen. Tikĩndehere kĩndũ kĩnyinyi tũkĩhande kĩgongona kĩa njirũ na inyuĩ. Kana ũrenda hande ndĩ nyiki. Nĩkĩo ndathimagwo ndĩrĩ o nyiki. Nĩkĩo muona ngĩrathimwo ndĩrĩ o kĩ? Ndĩrĩ o nyiki no rĩu tũrarathimwo hamwe na inyuĩ. Thengio. No kũnjũre wega mbeca ĩyo. Na arĩa me paybill-inĩ kĩrĩa mũgũikia muge na igongona rĩa njirũ. Mama rugama ina kujira pesa ahura wiki mwana saba aduma soka duda ya mati kwa kama moyo ore yede na ke ande adoria megu soka na duda magati ga kaiwao ore ya moyo ga igwaya na aria remi gairia mwaki ona toa cio iki mundu wothe uria mwiye igai riake no mwaki onekatea kanatea arikia kuma thino mwaki riria thi yamenyire nindakararia watho wa muthamaki wa uria witagwo Ngoma oguo thi yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra ihenya tigo iwe garata njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu njerũ gũtirĩ kĩndũ gwenda kiumanĩte na thĩno baba karumbeta ka mũico gakuĩ kũu o mũndũ nĩacokeire aikaire thĩinĩ wa mwathani nĩacokete. Hallelujah. Rĩrĩa thĩ yamenyire nĩndakararia watho wa mũthamaki ũrĩa wĩtagwo Ngoma noguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra ihenya tigo iwe garata njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu njerũ gũtirĩ kĩndũ ngwenda kiumanĩte na thĩno igai kwa baba na kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa remi Ngai rĩao no mwaki ona toa cio iki mũndũ wothe ũrĩa mwĩyai Ngai rĩake no mwaki onekatea kanatea arĩkia kuma thĩno igai rĩake no mwaki na kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa remi Ngai rĩake no mwaki Jerusalemu njerũ mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwathani aigire nĩathiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru ũcio noguo njũĩ na noguo ngoro yakwa ĩtũũraga
yeterei ninjodoimire thina nagitiga kwihoka mawatho maku kuthiriria thia menyire nindakararia watho wa muthamaki wayo naguo witagwo ngoma naguo wĩambĩrĩirie ũnjigĩrĩra igenyo. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mutikihure ruhi rwega na muge Jesu ni mwathani. Eheria ite icio pastor wa Njiro na wathikire pastor aria wakora. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ona wahingura kigongona Njiro no maguta tuguka tuguithiriria ithuĩ tutire na thina. Amen. Nigetha maundu makinyanire. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Kokwenda atumwo ku ndina kundu kungi gutumana haria Mlolongo na handu hau gutiri handu turagura mugunda migunda ni mineane mwathani arogocwo Njiro mugunda ni muneane na ndina taito di Mlolongo mugunda ni muneane. Bwana asifiwe sana. Riu ni ihinda ria andu kuruta wira wale mwone wira ndukegwatie githire wa waithira umenye nie. Hallelujah. Oyo niguo wira wa na gutire itumbi ona rimwe rigutuika githayo mothe ni megucarika na megucarika nigetha magocithie Ngai na ndire na maingi magoitanga mwathani arogocwo. Hallelujah. Tutikiheo kigoco ilongo kai wa maka kaona tareo kaikatwo Sunday uria wadora na thaweri ehererai mutumia uyu atungate. Bwana asifiwe sana. Abatiga kwaria pastor Mwai lakini tombe tugose ola akienda kuga tena ndikuhete rutha. Aiya Yehova mwathani kuma kĩambĩrĩria. Aiya thank you. Aiya orira Jesu rohe wega. Aiya aiya kuma kĩambĩrĩria yũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmaitaĩra no tani mũingĩ ũmona ũgatira ũcokerera Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria yũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmaitaĩra no tani mũingĩ ũmona ũgatira ũcokerera ũmona ũgatira ũcokerera
Ndekyo ndĩraina atonya ngoro-inĩ cia athuri. Athuri makarorĩra Jesũ. Ndekyo ndĩraina muoya Jesũ nĩ muoya. Kana nesi mwenda
Nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai twĩriha tũrĩtio tũthiaga tũrĩtio ithuĩ twambĩtie nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai marurume maiyani mature hakuhĩ nĩguo Ngai witũ ihaha ithuĩ twambĩtie o mũthenya ikereka rĩa rũya thĩna ndũtũraga ndũrĩ mĩri nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai maya no marurume na irathimo rure thĩna ndũtũraga ndũrĩ mĩri ndũrĩtio ithuĩ twambĩtie nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai ũkai tũine ũkai tũine ũkai tũine ũkai tũine
gĩthithio kenete ndirĩra gĩthithio kenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithio atotitĩra tu muno niwe gatindĩrĩirie kũrũ wake wamũheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwaraũrĩra mĩtheko ĩana ateithio nĩwe mũno gatindĩrĩirie kũrũ wake wamũheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwaraũrĩra mĩtheko tũine ndirĩra gĩthithio kenete Jesus. Amen. Amen. Horera Jesu ituruhiro wega. Ndoiga ruhiro wega. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Tungata ũcio ndaũhithana ndanaũneana guoko-inĩ gwaku Ngai, na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa ũtungata ũyũ. Kũrĩa guothe Ngai wakwa Mwathani wakwa kũroneka ta gũtarĩ njĩra, tuma njĩra. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Mĩnyororo yothe na mĩhĩndo yothe ya mũcukani reke ĩtuĩkangĩke nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Arĩa arwaru ndaria kũhona. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩra marĩa njiguĩte ma andũ arĩa ũhonetie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona rĩu ndarekereria hinya wa kũhonania itĩ-inĩ ici andũ aya maikarĩire, ndĩcitheretie na ngaciamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndaria kũhona igũrũ rĩa arĩa arwaru, arĩa mokĩte kũmathio honio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria kũhona arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa manyamarĩkĩte nĩ manyamarũrwo,
aria me ruo-ini ni marutwo ruo-ini ni tondu wa utugi na utungata wa Ngai. Utorania wa Ngai Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Afilipi 4:6 ekuga atiriri, tigagai gwetanga ni undu ona uriku, no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga, mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Na nikio riu Theophilus Church manyitanire na Theophilus TV twi haha tugigwitira mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo na area niyo Our Mother Church. Ndamagaithirio kiria mundu erireirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamagaithirio hoti wa Ngai, ndamagaithiria hinya wa Ngai, ndamagaithirio thenjeri wa Ngai, na ndameteria ruirigo rwega ruria rutangituikanika ni daimono thiini wa ritwa ria Jesu. Ukai tuhoe Ngai mutura muoyo, ni amu mahoya ni matutaithagia kwaga gwiciria muno uhoro wa maundu maria tutangihota kuhingia uturo-ini witu. Tuiga we niwe Ngai,
na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera, ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩwe, hinya witũ ũkuma harĩwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya kumuhoya na manaroho. Murorirora kigongona giki, amundu ambire kigongona haha wena itherũ, ulikuwa na makusudio na malengo mfalme, malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku ũtũre haha, mwaki wa Roho Mũtheru ũrotũra kigongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kumugosha twirute kiugo kia Ngai tugitongolio ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru etuwange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkioya rũhĩa rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo.
hura ruhi rwega. Amen. Hallelujah. Rekei tuikare thi. Ngai witũ nĩekĩte maũndũ manene, na Ngai witũ nĩakoretwo e mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kũmwĩhoka. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Ngai nĩ Ngai. Mwĩre na hinya. Mwĩre rĩngĩ. Ndĩrona ta ataraigua. Ta mũrie nĩ ũraigua. Ngai nĩ Nga. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ matiũĩ kĩrĩa gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Anania na Safira mathire, no nĩ wĩra makorire ũkĩrutwo. Makĩrirĩria wĩra ũcio wa kwendia ithaka, na makiuga nao mendia ithaka nĩ marĩcitwaraga magũrũ-inĩ ma atũmwo. Nĩ kwĩrirĩria merirĩirie, no matiarĩ mwĩto-inĩ ũcio. Na nĩ wega tũgathomaga maandĩko wega. Mwathani arogocwo. To gũtuaga cira. Mũndũ gwĩtwo Anania na Safira nĩ kwĩgerekania megerekanirie na atũmwo arĩa angĩ. Makĩona ithaka nĩ irendio, makĩona mĩgũnda nĩ irendio, onao magĩthiĩ kwendia ithaka iria marĩ nacio. Bwana asifiwe sana. Ndũkanegerekanie nondo ona ũrĩkũ ũtungata-inĩ. Tungata ũrĩa ũrĩ. Na ũguo nĩguo ũĩkaine, na ũguo nĩguo ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Wahota kwĩgerekania ũciare gĩkuũ, no ninithie nginya nyũmba yaku. Na tiwe? Nĩtũratwarana? Kamũnogire? Bwana asifiwe sana. Kaĩ mũnogire andũ a Ngai? Tero ũcio mũriganĩtie ti wega kwĩgerekania. Wahota kũninithia mũkaguo, mũthuri waku ona cia. Taingĩra thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa atũmwo 4. Atũmwo cigana? 12:38. Ũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 32. Nĩ mwakinya hau? Ndĩ thĩinĩ wa atũmwo 4 kwambĩrĩria mũra-inĩ wa 32. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nao arĩa othe a thiritũ ya arĩa metĩkĩtie marĩ rũmwe ngoro ona roho, na gũtirĩ mũndũ wao woigaga atĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩa indo ciake nĩ gĩake wiki, no indo ciao ciothe ciarĩ cia ngwatanĩro. Tero ũcio mũriganĩtie ngwatanĩro. Gĩtina gĩa kĩgongona gĩa Theophilus ndĩkĩhandĩte mĩthingi-inĩ ya ngwatanĩro. Gũtirĩ kĩndũ ingĩĩta gĩakwa, na gũtirĩ kĩndũ ingĩĩta kĩanyu. Mwathani arogocwo. Indo ciothe ciĩ mĩthingi-inĩ ya ngwatanĩro. Indo ciothe ciĩ mĩthingi-inĩ ya kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na andũ aya a thiritũ ya andũ arĩa metĩkĩtie matũrĩte marĩ rũmwe na ngoro, ndenda tũtwarane na ngoro, na gũtirĩ mũndũ wao woigaga atĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩa indo ciake nĩ gĩake wiki. Mwathani arogocwo. Indo iria Ngai atũhete na indo iria Ngai ahete ti ciakwa ndĩ nyiki, nĩ citũ na andũ arĩa twĩ ngwatanĩro, na andũ arĩa tũrĩ a roho, na andũ arĩa tũrĩ a ngwatanĩro. Mwathani arogocwo. Na andũ arĩa tũnyuaga gĩthima-inĩ. Ũguo kĩgongona gĩtirĩ indo ciakĩo. Mũthĩnjĩri ndarĩ indo ciake. Indo iria ciĩho nĩ cia ngwatanĩro. Indo iria ciĩho nĩ cia andũ arĩa mũrĩ a roho, na arĩa mũrĩ a thiritũ ĩno. Na thiritũ itũ nĩ andũ arĩa metĩkĩtie Ngai.
ithuĩ tũrĩ athiritũ ya andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Na kanitha witũ umĩte ibuku-inĩ rĩa atũmwo, okorwo mũtirĩ mwamenya nĩ wega mũmenye. Na nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke, kũrĩ maũndũ marĩa Ngai anjarĩirie igũrũ rĩa wĩra wa atũmwo. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo wonaga ngĩhũthia maũndũ, nĩkĩo wonaga itekũritũhia maũndũ, tondũ kĩgongona kĩngĩakwo gĩtina-inĩ kĩa mũndũ nĩ gĩthiraga, no kĩngĩakwo thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩtina-inĩ kĩa atũmwo na anabii nĩ gĩtũraga. Na gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na anabii gĩtihũragia kanitha, gĩtikoragwo gĩkĩarie, no nĩ gĩkoragwo gĩkĩiguĩka mĩena yothe na yumaga rũhuho. Mwathani arogocwo. Tondũ ti andũ othe metĩkĩtie Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai, kana ti andũ othe metĩkĩtie Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio ti wa bamĩrĩ ya nding'ũri, nĩ wakwa ndĩ nyiki. Mwathani arogocwo. Nĩ wakwa ndĩ nyiki. Bwana asifiwe sana. Jesu nĩ aciaranĩirwo na andũ aingĩ na matiahingũraga andũ maitho. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ kũmũgia mamũgia kĩgongona-inĩ, magĩthiĩ gĩtatĩ gĩa thaa 8 marũgamaga harĩa mũrango-inĩ, magatũma aca ta thiĩ wĩre Mwathani. Sister ciake na katigwo maandĩko moigaga na brother ciake meha, nake aca agoka mũrutani, mũrũ arĩ athoguo na arĩ a nyũkwa rĩ, na tataguo rĩ, na cũcũ wa mũhuro na wa kĩanda rĩ, othe meha. Kũrĩa mũgũthiaga mũcemanio wa bamĩrĩ nĩ magwetere na matiaingĩraga kanitha kũrĩa Jesu ahunjagia, tondũ korwo nĩ marĩ supportive wĩra-inĩ wa Ngai mangĩetagĩrĩra kanitha ĩgathi, ona maikara haha mbere kana maikara harĩa thutha nĩ mangĩetagĩrĩra. No nĩ gũtũmana thiĩ mwĩre ambe atigane na ciama icio, ũyũ nĩ atũkohirie na ciama ici, ũmwĩre oke tũthiĩ. Nĩ kuma na gĩtatĩ gwa tata wao wa mũhuro, tata wa Nairobi nĩ egũka, kana to maũndũ ta macio. Tata wa Nairobi nĩ aro, na ũmenye wakorwo ninĩirwo mũgate ũrĩa mũnene wa Nairobi nĩ ha, no matioi mũgate wĩ moko-inĩ mao ma Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Jesu agoka akerwo na rĩu rĩ, brother ciaku rĩ, sister ciaku rĩ, anyũkwa rĩ. Ngwĩciria kiugo gĩkiuga anyũkwa nĩ mami wao mũkũrũ na mami wao mũnyi. Brother cia Joseph atumia kĩ ao mũtikuga ameni. Bwana asifiwe sana. Me harĩa nja magwetere, no menye ngari ĩyo nĩ ya gũkomborwo ĩrĩa tũrathiĩ nayo, na mwene wa ngari ĩyo nĩ aranege, tondũ hena andũ angĩ agũthiaga gũkua. Haleluya. Tero ũcio mũriganĩtie kanitha ndũngĩrũgama, wĩra wa Ngai ndũngĩrũgama, ũtugi wa Ngai ndũngĩrũgama. Agoka akerwo nake akamera, ta thikĩrĩriai, ariũ na arĩ a maitũ nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na makahingia ũrĩa Ngai arĩ. Arĩa niĩ njiaranĩirwo nao nĩ arĩa metĩkĩtie. Arĩa niĩ tũtuĩtwo marĩtwa mamwe nĩ arĩa metĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na arĩa marĩ a ngoro ĩno na roho ũyũ, ta gĩthikĩrĩrie ũigue. Reke tũcokere rĩngĩ raini ĩyo ya 32. Nao arĩa othe a thiritũ ya arĩa metĩkĩtie marĩ rũmwe na ngoro, marĩ rũmwe ngoro ona roho, na gũtirĩ mũndũ wao woigaga atĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩa indo ciake nĩ gĩake wiki, no indo ciao ciothe ciarĩ cia ngwatanĩro. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we? Mwĩre na hinya nĩ waigua we? Indo citũ nĩ citũ na andũ arĩa metĩkĩ. Indo cia kĩgongona nĩ cia kĩgongona na andũ arĩa metĩkĩ, na andũ arĩa marĩ a roho ũyũ, na andũ arĩa marĩ a ngwatanĩro ĩno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao atũmwo nĩ maheanaga ũira wa kũriũka kwa Mwathani Jesu mena hinya mũnene, nao othe
magĩitĩrĩrio wega wa Ngai mũingĩ. Ugai ũguo nĩguo tũgwĩka. Ngai tũhotithie kũheanaga ũira nĩgetha tũtorie Saitani, nĩgetha tũtorie ndamathia. Ugai na hinya. Nĩgetha tũtorie ndamathia. Atũmwo maheanaga ũira wa kũriũka kwa Jesu Kristo, Herode agetigĩra, Pilato agetigĩra, Muthamaki Nero agetigĩra. Bwana asifiwe sana. Muthamaki Pilato ageka atĩa? Muthamaki wetagwo Kaisari Augusto ageka atĩa? Na niwe warutagĩrwo magoti nĩ athamaki arĩa angĩ, nĩguo tene kwarĩ. Bwana asifiwe sana. No maretigĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũira ũrĩa ũrarutwo nĩ atũmwo. Nĩ tondũ wa ũira ũrĩa ũrarutwo nĩ atũmwo. Tondũ atũmwo maheanaga ũira wa Jesu Kristo mategwĩtigĩra. Ndũkaheane ũira wa Jesu Kristo wĩna guoya. Ndũkaheane ũira wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩna guoya. Tondũ atũmwo nĩ maheanaga ũira wao wa ũrĩa monire Mwathani akĩriũka, wa ũrĩa monire Mwathani akĩnyarirwo, wa ũrĩa monire Mwathani akĩambwo, na matietigagĩra. Ũguo nĩ marĩ na ũira, nĩ gũkuagwo na nĩ gwĩkaga atĩa? Na nĩ gwĩkagwo atĩa? Ndũgetigĩre kũheana ũira waku. Ndũgetigĩre kũheana ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Ndũgetigĩre kũheana ũhotani ũrĩa Ngai akũhotanĩire naguo. Mwathani arogocwo. Ũira wa kanua gaku nĩ kũinainia ũkũinainia mũcukani. Ũira wa kanua gaku nĩ kũinainia ũkũinainia ndamathia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Na ũira ũyũ ũheana na hinya mũnene, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũrĩ. Tũrabatara kwarĩrĩria na kuga Jesu nĩ Mwathani. Hallelujah. Nĩ ihinda rĩega rĩa kwaga gwĩtigĩra na kwanĩrĩra mũno na kũruta ũira wa kũriũka kwa Mwathani. No heane na hinya kĩ? Hinya? Hinya mũnene. Watu wa kũgoca mũkagoca ũguo mwagoca na hinya ũcio nĩ ũira wate Ngai nĩ agarũranagia kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũira kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kwĩ hĩndĩ twainaga twĩhandĩte ũguo, ona no ũmbwo nĩ nyoni mũtwe ĩcirĩtie nĩ gĩtingĩ. Niĩ harĩ nĩ ũcio nĩ Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ ũira. Ciana ikĩgoca Ngai, anake makĩgoca Ngai, athuri na atumia makĩgoca Ngai. Niĩ ndĩna kĩ? Niĩ ndĩna ũira wate Ngai nĩ araruta wĩra wake. Mwathani arogocwo. Na arĩa megũtungata Ngai mamũtungate na hinya, nĩgetha maitĩrĩrio wega wa Ngai mũingĩ. Ũguo wega ũcio wĩnaguo wa Ngai mũnyinyi nĩ ũkuongerereka. Nĩ ũkũgĩa na hinya igũrũ rĩa ũtungata ũcio, tondũ nĩ wega wa Ngai ũgũka igũrũ rĩaku. Na nĩ wega wa Ngai ti wega wa Ngai mũnyinyi. Mũthuri ũmwe na ndirikane gũkũ andutĩire ũira ngĩtheka mũno. Rĩngĩ nĩ thekagĩrĩra andũ. Akĩria Ngai, niĩ ona wanjĩra njũke kanitha-inĩ rĩ, ndikugaga athuri nĩ mainaga. Na mandionire ndĩ hau theobilaci-inĩ ndera Ngai ũguo ũgoka rĩu Mwathani. Na rĩu kona ũke ihinda ta rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ngĩtheka mũno na ngĩgĩkena mũno. Tondũ nĩ arakenio nĩ ũndũ ũrĩkũ? Ngai arongerera ũtugi ũcio. Ngai arongerera wega ũcio. Na wega ũcio korwo wĩ mũingĩ. Na wega ũyũ ũkuohore kũrĩa wohetwo. Ũtugi ũyũ ũkuohore kũrĩa wohetwo. Mwathani arogocwo. Anjũririe ndĩrona Jesu tegũka rĩ, ngĩmwĩra reke tũrore kana Sunday nĩ egũkorwo. Ndigwĩtĩkagia. Mwathani arogocwo. Ũira ũcio ũrĩ wa thimũ-inĩ, ndĩmũroraga ngatheka, mũndũ wa kũgĩrwo ndarĩ aragĩrwo. Na ndũkũgĩrwo narua. Mwathani arogocwo. Ũtugi ũcio na gĩkeno kĩu kĩrogũkinyĩrĩra
na thayo cio gie naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tondu ndetikagia nituonekaga ta twi kuraihu muno ndu tutangikinyirika. Mwathani arogocwo. No tutire kuraihu enewe wi kuraihu. Hallelujah. Uguo wega wa Ngai muingi urogia iguru rianyu. Muroitiririo wega wa Ngai. Muroitiririo tugi wa Ngai. Rugoco rwa Ngai ruromutithia kuma neme-ini cianyu. Mukigoca Ngai uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Twira-ini akaigana magiitiririo wega muingi wa Ngai. Hallelujah. Raini ya 34 tathikiriria. Amuthirito-ini yao ri gutiari mundu wagite kindu. Hallelujah. Inyunoga mukiria thini. Mwiha ni undu wa thina. Mwiha muheo gia kuria. Mwiha mugocenga. Tondu thiini wanyu gutire mundu wagite kindu. Ni ngugoca Ngai muno. Tondu thiini wanyu gutire mundu urateithio. Thiini wanyu ni murerutira wira. Thiini wanyu ni murerutira biashara. Thiini wanyu gutire mundu wagite. Gutire mundu wagite kindu. Hallelujah. Nigukorwo aria othe mari na ithaka kana nyumba ni maciendirie magitwara bia iria cioimite. Mwathani arogocwo. Tathikiriria igwira-ini ya 35 magiciga thi kuria atumwo maikaire. Na mundu o mundu akagayagirwo o ta uria mabata make. Mundu o mundu wi thirito-ini ya aria metikitie na wi thirito-ini ya Lawi akagayagirwo o ta uria mundu mabata make. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria tumwo matwite Baranaba. Tero cio muriganitie Baranaba. Na rĩo rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ ta kuuga mũmanĩrĩria. Mwathani arogocwo. Baranaba nĩ ta kuuga kĩ? Baranaba nĩ ta kuuga. Hallelujah. Arora kĩndũ ũgwati ta mũndũ ũrakũmĩrĩria mwendia mũgũnda mũgatungate. Ũmũthĩ no ũmũthikĩrĩrie. Baranaba ari muhiu muno. Ndirekaga research ya mundu uyu gwitwo Baranaba. Na ndirakora ona ruruka rwao ni rwagayaga ithaka cia kuigongona. Uguo gatagati-ini kandu aria manaheana ithaka cia kuigongona makoragwo na roho wa Baranaba. Ni twendie igithaka andu aya matungate. Megitate-ini gia thuri geta kahura na mwai na irungu ngama athuri. Tathi wendia kaproti karia gako. Woi. Ugiingira social media rucini no tuku na hwaini. Ati ni mabure-ini woco. Ha ni haria andu mabure-ini wocetwo. Tigai kugia andu a Ngai aria marenda kuruta magongona ni marute. Tigai kugia andu a Ngai aria marenda kuheana kanitha ni mahea. Na nie moke ndimomiririe. Bwana asifiwe sana. Ni ta ndingitiga kumwetia indo. Mwathani arogocwo. Tondu ni mande na ariithi mutiga kuhingwo ni social media. Ati nilienda kwa pastor fulani akaniitisha dhabihu. Urendaga witio ki? Nguo ya maituguo. Irute wira uriku kanitha. Bwana asifiwe sana. Nimurute magongona na nikio giki kitama kia hekaru giatukire. Gutire mundu ugiritio kuingira haha rute igongona riake. Mwathani arogocwo. Tigai kugia kanitha wa Ngai. Nie nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ ngũmĩrĩria mũthiĩ mwendie mĩgũnda. Na ũmenya ndũrĩ tũploti tũigana. Na ngũmĩrĩrie na ngwĩkĩre hinya wa njathana na ũmenya no gaka. Na nĩko Kamau arorete igũrũ. Ngwĩre thiĩ wendie. Ũndehere haha nĩgetha ndute wĩra wa Ngai. Na Baranaba agekĩra ũndũ ũcio hinya. Ũyũ mũthuri ndarĩ ithako. Mwathani arogocwo. Korwo nĩ ta rĩu Baranaba angĩacinĩirwo nginya nyũmba. Tathikĩrĩria rĩngĩ. Na nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Jusufu ũrĩa atũmwo matuĩte Baranaba. Na rĩo rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ ta kuuga mũmanĩrĩria. Nake arĩ Mũlawi waciarĩirwo Kuporo. Mũndũ ũcio tondũ arĩ na gĩthaka nĩ akĩendirie
agitwara mbia iria kioimite agiciga thi haria atumwo maikaire. Wona ndwendetie nginya baithikiri na no kunegena ni urutire muno. Anduri kindu wende ona irigo ndwikite atia na ni uranege rocio muriganite tigai urimu na waguthwo ni haku ta mwero ti umire urimu wo tungata ni mugutiga. Aya mendagia nginya ki katiguo mandiko maroiga tubatie kurumirira novo cia andu kana kiugo kia Ngai. Uraigua mandiko maroiga atiriri mundu ucio tondu ari na githaka kana ni akweroiga uguo tathomai yanyu tathomai hamwe andu a Ngai. Adora mena ploti moko iguru adora mena Ngai kaikoaga mundu wina githaka guoko iguru aya ndo Ngai nikio muturituhagira oya guoko wega ngoro wina ka ploti handu ndekererio lathi wa wendi urehe mbeca ha nikio wonaga kiugo gikirito mwathani arogocwo. Andu mena nyumba cia gukomborithia guoko iguru mundu wina tunyumba komborithagia akoya rent oya guoko wega itu riu wihokeku muno. Haleluya. Ngai aromuteithia na mwike wega ati mundu ucio ari na githaka ni akiendirie agitwara mbia iria kioimite agiciga thi haria atumwo maikaire. Ni ndaikara uguo ndita githiri wa nding'uri na waithira ri ngamwira wendia ri thiurehe tu gicunji gia 10 ici ngiukuranie uria Jeremia aritie horo wa gukura. Mwathani arogocwo uthii ugure gatiri handu hangi tondu ingigwitia ciothe ri ungirarwo kiuga mbu na ndiu kuria kiugo kioimire gia ko brainwash andu ucio ni roho wa saitani. Andu mendagia nginya itha mendagia nginya migunda ki nigetha mathie macige thi maguru-ini matumwo ni tondu wa utungata. Mwathani arogocwo. Haya amukirai roho wa kwihokeka thiini wa ritwa ria Jesu na mwendia ithaka mukehokeka na icunji cia 10 ni ndikumwitia ciothe tondu mandiko manjitikiritie uria ukaiguanira na muthinjiri Ngai uguo niguo Ngai age. Bwana asifiwe sana. Na tondu mukwendia ithaka cianyu no ti kuu muraikara ona kuo mwenda kwendia mwendie muthie kundu gutugiru muthie matura maria mairige ti ithuĩ tũgũtũra slums-inĩ nĩ ithuĩ tũgũtũra mũkuru na nĩ ithuĩ tũgũtũra korogoco ithuĩ rĩu tũtũre gĩthogoro nĩ ndamũruta roho-inĩ wa thĩna. Bwana asifiwe sana na Ngai witũ amũrathime. Mwendia ithaka cianyu niĩ njaragia ũhoro wa 10%, ndiaragia ũhoro wa kũrehe mbeca ciothe magũrũ-inĩ tondu no kũritũhe mũno. Haleluya. Tareke tuingire thiini wa tumo 5. Mandiko maroiga atiriri kwambiriria mwe no riri mundu wetagwo Anania mena mutumia wake Safira niendirie githaka kiria ari nakio agitigiria mbia imwe cia iria kioimite agitwara imwe agiciga thi haria atumwo maikaire nake mutumia agikorwo ni amenyete uhoro ucio. Mwathani arogocwo. Tarora mundu ucio muriganitio mwire Ngai ni akwehererie roho wa Anania. Leke tukiuge hamwe ithuothe Ngai ni atwehererie roho wa Anania. Uga na hinya Ngai ni atwehererie roho wa Anania. Anania akĩigua mundu uyu gwetwo Baranaba ni endia githaka na atwara mbeca cio akimenya ona ni ngwĩka ta ki ngwĩka ta u ni kuri andu makoragwo mahetwo murigo wa wira wa Ngai uhoro-ini wa finance na ni kuri andu matakoragwo mehokeirwo kuruta nena cio. Ni kuri andu angi makoragwo makienda kuruta no mati. Mundu gwitwo Anania akĩigua ria Baranaba ekite akĩigua mundu uyu wagarũrĩirwo ritwa wetagwo Jusufu agĩtwo Baranaba
na Baranaba nĩ kuga mũmanĩrĩria atĩ arendirie gĩthaka gĩake gĩothe, arendia gĩthaka gĩake gĩothe, arathiĩ araiga mbeca icio ciothe magũrũ-inĩ ma atũmwo. Ndũkanegerekanie na mũndũ ũtungata-inĩ, ikara ũrĩa, ndũkanegerekanie nani ũtungata-inĩ, tondũ ndũĩ mwĩto wakwa ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndũkanegerekanie na ũcio mũriganĩtie ũtungata-inĩ, tondũ ndũĩ koro yake ũrĩa ha. Rĩu ũyũ akiuga ona niĩ wona ndendia gĩthaka gĩakwa, tondũ nĩ rwĩmbo rũrĩa mũinaga inyuothe, Mwathani arogocwo, ameni, nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai, amen. Mũndũ ũgwĩtwo Baranaba nĩ arendirie gĩthaka, ona ithuĩ no tũkwendia. Anani yake yume akiuga nani no ngwĩka atĩa. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ithaka nĩ ciendagio na mbeca ciothe igathiĩ ikarutwo magũrũ-inĩ ma atũmwo, igathiĩ ikarutwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, igathiĩ ikarutwo atũmwo magacihũthĩra gũthiĩ kũruta wĩra wa Mwathani. Nake ũyũ agĩũka hiũhĩte. Nĩ andũ arĩa matendaga gũkĩ. Ĩno nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ kĩrumi na nĩ ĩrĩ kĩ. Ndũkanende kwaga gũkĩrwo na kĩheo o gĩothe. Bwana asifiwe sana. Menya kĩheo kĩu wĩna kĩo kĩrutithie wĩra no hande. Na ndũkaigue ũiru. Bwana asifiwe sana. Wona mũndũ ũngĩ wĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Na ndũkae kwĩgerekania, tondũ wahota kwĩgerekania ũninithie nyũmba yaku. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩgerekania nakĩo kĩage gũkũnina nĩ mũgambo wa Ngai. Gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Nake Anania akĩigua ithaka nĩ irendio. No mũndũ ũyũ gwĩtwo Jusufu, rĩtwa rĩrĩ rĩgĩtaũrwo agetwo mũmanĩrĩria kana Baranaba, mbeca cia gĩthaka gĩothe ndarĩ ona ndururu ahutirie. Nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndarutaga wĩra, ndaheo benefits ciakwa ciothe, na by then ciarĩ mbeca nyingĩ mũno, ũrĩhĩtwo hakuhĩ 580, na nĩ mĩaka ta 10 mĩthiru. Niĩ ndũgecirie maciringi ndamonera ha. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo, nĩ kamũcara ka mũico, nĩ benefits ciaku ciothe, nginya cia life insurance na ndũĩ, Ngai akĩnjĩra ruta mbeca icio ciothe ũcirute igongona ũtware kũrĩa ngũkuonia. Bwana asifiwe sana. Ngĩka mathabu ngĩthigina, tondũ kũruta nĩ kũrĩ thĩna. Ndĩciĩkĩre bahasha, ngwenda wona ruo rũu, ndĩcitwarĩre mũndũ aikarĩte thĩ, na Ngai akĩnjĩra wona wacibanga-rĩ, nĩ ngũkwĩra kũrĩa ũgũtwara. Mũthĩnjĩri ũrĩa warĩ ho wathurĩtwo nĩ Ngai mahinda macio, ngĩmenya nĩ ciaingĩra bengi, na ndiarĩ guoya wa gũgĩkua mbeca, ngĩciruta na ngĩcikua. Ndakinya mũciĩ hwaĩ-inĩ ngacirora, ngageria gũtua ndiraigua ũrĩa Ngai aro. We no wĩtue nĩ ũraigua. Mwathani arogocwo. Ngageria gũtua ndireka atĩa. Ngacoka mahoya-inĩ, mũthenya ũngĩ ngĩcicokia bengi, ngĩra Ngai nĩ ngwenda gũthikĩrĩria we, ũririkane nĩ ndĩrenda kaploti, nĩ ndĩrenda gwaka, na nĩ ndecirĩtie, nĩ ndethete gakari ga gũkua taxi na gakoneka, na tũkaria na mwene anjetereire rũciũ mbeca icio ndĩ harĩa ndĩrenda ũtware. Na nĩ 1,000 mĩaka, ndakwĩhora mĩaka 15 mĩthiru. Icio ciarĩ mbeca cigana? Kaitarĩ mbeca nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndatũmirwo, nĩ ndathire kuo na ruo rũingĩ mũno. Mbeca icio ndĩcirutĩte bengi na kũiga maita 7, atĩ namba ya Ngai ĩhinge, ndore kana Ngai nĩ ekũgarũrwo. Ĩro cio mũriganĩtie tiga ũrimũ. Waigua mũgambo wa thĩkĩ,
tondu no uguteanga mahinda ukiendaga no tekwenda. Ndugateange ihinda. Rita rĩa mũgwanja ndathire ngĩonio kĩoneki atĩ ngĩteithia andũ mareita mĩtĩ-inĩ. Mũndũ wa mbere gũteithia ũyũ kwĩitaga tarĩ niĩ, nĩguo andũ makuaga magagwathĩkĩra Ngai rĩ. Ngĩrora mbeca mũkwa wa kwĩita, ngiuga kaba kũneya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndagĩcitwarire ũrĩa ndathĩtwo nĩ Ngai na ngĩruta kũrĩa Ngai anjathire ndute. Kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wagĩrĩire wa Ngai mahinda macio, tondũ maandĩko moigĩte ũrute harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho ihinda rĩrĩkũ, ũrĩa wĩho ihinda rĩrĩkũ. Na ngĩtwara mbeca icio. Tareke ngwĩre, ndathĩnire ta mĩaka 3. Hau nĩho Mwai andutagĩra kwendia tauro na itiagũragwo. Ũngĩra Ngai atĩa? Rekei twarie, ũngĩra Ngai atĩa? Niĩ ndĩ mwĩhokeku, nĩ ndutaga icunjĩ cia 10, nĩ ndutaga magongona, wandũma nĩ thiaga. Mwathani arogocwo. No ndiendaga kwĩra Mwai thĩna ũrĩa ũrandĩ, tondũ nake arĩ wa biacara angĩonire mũndũ mũkĩ. Ndangĩandaririe atĩ ũndũ mwega, ndũgecirie atĩ angĩandaririe ũndũ mwega, tondũ nake no niĩ akoragwo arorete igũrũ kĩroho. Mwathani arogocwo. Ũguo angĩonire baba mũgũu na baba mũrige nĩ mau, mũndũ ũraruta 586 na ciringi 2. Ngai nĩ aragia. Ngai akĩnjĩra nĩwona mbeca icio nĩ ngũgũcokeria kahora kahora. No gĩkinya level-inĩ ya mbeca icio no kĩre maita 10, ngacihokera moko-inĩ maku wĩ kĩgongona-inĩ gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ndaigua ngarathimĩrwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ngĩambĩrĩria kũhakana kwa idi heo promotion. Nĩ tũhakanaga, ti kũhakana, nĩ ũrutaga ndũhi. Mwathani arogocwo. Ngĩruta na ngĩtumithia nguo cia gatĩ karĩa ndendaga. Mwathani arogocwo. Na ũgagĩikaria hunjia thĩ na ũgokĩria thu gatĩ gationekire. Kwamũranirwo ũtukũ, njetereire rũciũ mũthe, ngĩrwo chance ĩyo nĩ ĩrahĩtũkire, na tondũ athuri nĩ marĩte tiga kũma, nĩ ũkamũrwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndũkanehang'ĩre ũtungata-inĩ, eterera ũhang'ĩrwo nĩ Nga, eterera ũhang'ĩrwo nĩ Nga. Ngai witũ nĩ mwega. Nguo icio na nĩguo ndacitumithĩtie goro. Ndĩ nyũmba Ngai akĩnjĩra oya nguo icio, oya nguo icio ũthiĩ ũcihandĩre mũhunjia ũrĩa. Ngĩona rĩu tarĩ niĩ ndĩreyarĩria, ndirarĩrio nĩ Nga. Ngĩoya nguo ngĩthiĩ ngĩcihandĩra mũndũ ũrĩa Ngai athanĩte, na nĩ nguo cia ũtungatĩri, nguo ciĩ goro mũno. Ngĩthiĩ ngĩcineana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũirĩtu ũmwe wathomithagia KU, lecturer. Ũmũthĩ ũyũ USA, arĩ professor kũu. Akĩnjĩra nĩ tũthiĩ tũkahoere mũtumia wĩ haha Kangemi atanathiĩ India, tũmũhoere agĩthiĩ gũthĩnjwo Goita. Agĩthiĩ rĩ, athiĩ tũmũrathime, ndietagĩrwo mahoya ngacokia. Hĩndĩ ĩyo nĩ ahe tigiti, tondũ na mbeca cia gũthiĩ ndi, alafu na amenye kĩrĩa ngũrĩa, tondũ waheo ũkinye thaa 3 ũgũkinya thaa 2, tondũ ndũrĩ na ũndũ ũre. Ndĩrona andũ makinyaga tene tondũ hatirĩ na ũndũ ũngĩ mũndũ areka.
Ngai ndakanareke mugerere kuria ngereire. Mwathani arogocwo. Ngai aromukinyia tene mathaa maria magire. Ngikinya kuu Kangemi ndi muhutu muno. Ni ndirikanaga mutumia ucio ikarite thi hau na ciana ciake. Na ng'aragu nĩ njũru tondũ ndambĩrĩirie kũhoera gĩtheri handũ ha mũri. Ngai ũrathime kĩrĩa tũkũrĩa mũciĩ ũyũ. Othe makĩhingũria maitho ũyũ nĩwe tũgũkĩte ahoere mami tondũ nĩ gũthiĩ arathiĩ. Ndarahoera rũgendo, ndarahoera mũri. Nĩ wega gũthiĩ na mũndũ wĩiguĩte kĩroho mũtumia ũcio akĩnginya kũgũrũ. Ũtungatĩri. Bwana asifiwe sana. Nikio tumaona mahoya maitũ magĩcererwo tondũ ũrahoera kĩrĩa gĩtarĩ. Ngeigua ngĩririkana tũgũkĩte nĩ tondũ wa kũhoera mũrwaru ona ithaa rĩa kũrĩa rĩtiuma iki. Mũndũ mũgĩ no mũgĩ ngĩmwĩra ngwendaga kuona kana nĩ mwĩiguĩte inyuĩ. Ngwendaga kũmenya kana nĩ mũramenya kĩrĩa mũnjĩtĩire. Nĩkĩo ndamba kũhoera gĩtheri. Ndona inyuothe mwahingũra maitho mwandora ndamenya twĩ hamwe. Rĩu rekei tũhoere mũrimũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkĩmera rĩu tondũ ndona nĩ mwĩiguĩte ona gatheri mũharagĩrĩ nĩ kahoere goka no kũrĩa. Nyambagĩrĩria rĩngĩ na thutha. Andũ a Ngai nĩ meihũra. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ nĩ nyambagĩrĩria na thutha nĩgetha nyone ũrĩa andũ matariĩ kĩroho. Tukĩhoera mũtumia ũcio. Na ũndũ ũrĩa watũmire ngoce Ngai mũno. Kĩhumo gĩa kũregister Theophilus kĩoimire hau. Bwana asifiwe sana. Kĩoimire ha. Tukĩhoera mũtumia ũcio na Ngai akĩmũteithia. Mbeca irutĩtwo cia gũthiĩ India. Mbeca cionekanĩte hakuhĩ milioni 3. Mũirĩtu wake harĩrĩirio nĩwe ũgathiĩ na mami athiĩ ageka operation India. Ngĩmera Ngai andeithia. Gũtirĩ India reka atĩa? Mũtumia ũyũ nĩ mũhonu na gũtirĩ operation ĩgwĩkwo. Mũirĩtu wa mũtumia ũcio akĩrakara mũno. Tuete nginya passport rĩu oka gũtĩria rũgendo. Ngĩmera ũguo nĩguo Ngai oiga. Ũrĩa wanjĩtĩte ngĩmwĩra Ngai oiga nĩ ahonia mũtumia ũyũ na ndigũcokera rĩngĩ. Na Ngai akĩnjĩra na gatheri kau ũgwĩtagia rĩ ndũkae kũ. Ndatigire gekahoere makĩrĩa niĩ ngĩthiĩ tondũ mwene wĩra nĩ akana. Ndũkanathiĩ handũ wĩna meciria mathũgũtu kana meciria mahĩngĩcanu. Tondũ ndũĩ ũrĩa igũrũ rĩkuga kana ũrĩa igũrũ rĩkwaria. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũcio magĩthiĩ ta Friday. Monday rũcinĩ akĩroka mũgũnda gwake. Ahĩngirwo nĩ mũrĩo. Ibebe rĩtemetwo ũrĩa mabebe matemagwo. Rĩkĩmũthecera haha. Reke aigue ruo. Ithe ti ateng'erio thibitarĩ. Ateng'erio thibitarĩ. Bwana asifiwe sana. Ndagĩtarĩ ikiuga ũyũ arekirwo operation ya Ngai. Ngoita yothe nĩyo ima. Makĩmũthambia, makĩmũhaka ndawa, makiuga nĩ aho. Mwathani arogocwo. Mwanake wake arutaga wĩra Sheria House. Akĩnjĩra pastor, ndarũthĩrĩria rĩ ndĩrona gũke ngũhe marũa ma kũhingũra kanitha. Ngĩmũria atĩrĩrĩ ũndute kũrĩa ngoragwo kamũhanaga atĩa. Na ngĩambĩrĩria tondũ twagĩthiĩte tũkagĩa ndũgũ ngamwa na andũ a thirikari nĩ mwendete kũhakwo. Rĩu ũrenda ngũhake na certificate kau. Niĩ ndingĩkũhaka ndihakanaga na ndarĩtie ũhoro wa maha. Akĩnjĩra ndarũthĩrĩria rĩ ũka ngũhe certificate ya kanitha. Na nguonia ũrĩa marũa macio mandĩkagwo. Anjĩtĩire marũa macio mwaka na nuthu. Ngĩmwĩraga sa kĩhũra thimũ mũthenya ũmwe akĩnjĩra mũrũ wa ithe witũ niĩ ndorete retire ndatigia mĩeri 6 na ndigũgwĩtĩra marũa rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Agĩtigia mweri akĩnjĩra pastor rĩu araria na authority tondũ na farewell yake nĩ harĩrĩrie nĩ gũthiĩ areka atĩa. Akĩnjĩra toina kĩara niĩ ndĩ mũtongu. Nĩguo anjĩrire
nĩ thũkũmĩte mĩaka thirikari-inĩ na ngaiga ciana ciakwa ciothe ciĩ mũrĩmo niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ na ngahand offer wabici mweri cigana ũna ũguo ndigĩtie ciumia cigana ũkangũhe marũa ma kanitha ũkangũrejistere kanitha ndĩ hau ngĩũria Ngai mũndũ ũyũ ekũngia na marũa na niĩ ndarora gĩtĩ kĩrĩa njetereire kũrĩa ngoragwo nĩ kĩnenanene ningĩ arenda nyume kanitha-inĩ ũrĩa ngoragwo ngĩrwo nĩ Ngai uma nĩ ihinda rĩa kuma ngĩra Ngai he rĩtwa rĩrĩa rĩtagatorio nĩ thĩ na rĩrĩa rĩtagatorio nĩ mbara Ngai akĩnjĩra wĩ mũrata wakwa ĩta kanitha wanyu Theophilus Church mwathani arogocwo ndĩrĩ o hau ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwa we to nĩguo mũgiaga ndũrĩ andĩka Theophilus Church ona ndiamenyete rĩa mbere nda registrate na ndacokire gũthondeka thutha he nginya mũnjario ndekĩrĩte kũu tondũ bata nĩrĩ Ngai okaga ũtekũmenya nĩ ekire atĩa Ngai okaga ũtekũmenya nĩ akinyire Ngai arotũteithia mũno akĩnjĩra nĩguo gĩũke nguonie ũrĩa constitution ĩthondekagwo ngĩmwĩra ngoka rũciũ thaa 2:30 ngĩkinya thaa 2:30 akĩnjĩra rĩu thiĩ igĩkinya thaa 4 ndarĩ na certificate ngĩmĩikia rungu rwa gĩtanda mũthenya ũyũ ũngĩ kanitha ikĩhingwo kũregister rĩrĩa ndoya marũ na ndamaiga kũ rungu rwa rĩrĩ ai kamarĩ na bata kwarĩ cia atĩ marĩ na bata nĩ kũrĩ cioho ituohaga tukaga kuona mwathani arogocwo nĩ kũrĩ mĩgambo tũiguaga tũkamĩbuata na tũkegerekania nayo no nĩ ya gũtũnina wigerekanie na Jesu Kristo nĩwe atangĩkũnina no mũndũ no akũnine rĩrĩa ndanyitire marũa ũguo ma kanitha certificate ya Theophilus Church the following day gũgĩtangathwo thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ya mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ nĩ yahinga kũregister kwa makani gũtirĩ kanitha ũkũregister na certificate ciothe ciĩ kũu nĩ ciaka yakwa ĩkũ ngĩthiĩ rungu rwa rĩrĩ ngĩra Ngai na to niĩ ndiũĩ kanitha nĩkĩ we ũnyonie na ũndongo na ũndongorie mwathani arogocwo gatagatĩ-inĩ ka mũrutĩre ũrĩa tũrarutĩra Ngai wĩra tũtirĩ tũrakinyanĩra tũtirĩ tũragacĩra nĩ kũrĩ na maũndũ maritũ na manene twetereire twĩka gĩtugĩ mahoya-inĩ twĩka gĩtugĩ wĩra-inĩ wa Ngai no rute wĩra wa Ngai harĩa ũkũhota na ndũkarute tondũ ng'ania nĩ araru ruta tondũ wĩ mwĩte ruta tondũ nĩ ũthurĩtwo Bwana asifiwe sana Ngai akĩnjarĩria na mũgambo ũyũ kanitha ngũhanda gĩtina-inĩ gĩatũmwo na nabii ndacokirie ibuku rĩatũmwo rĩothe nĩkĩo wonaga rĩngĩ ngĩkũritũhĩra hanini no tikwe nĩ lesson iria njĩkĩte atĩa thomithĩtio kanitha ndambĩrĩirie harĩa bomb blast nĩ andũ aigana moĩ bomb blast na nĩ harĩhagwo kĩbaũ kũingĩ ndiũĩ kana no marĩhagwo no harĩhagwo no mũthĩ nĩho twambĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ na ndathiaga ho every Wednesday thigari cia Kanjũdi ciorotaga na aruti a wĩra wa Kanjũdi morotaga ndaingĩra kuo day 1 ndambĩrĩria kũhoya manjĩrire ũka pastor nĩwona kanyũmba gaka hoyagĩra gũkũ Bwana asifiwe sana no kĩingĩra harĩa ũkoiga nĩ ng'ania ndũrĩrĩha mwathani arogocwo every Wednesday nĩ ndakoragwo na andũ hakuhĩ 150 kũu makĩnjĩra ndũrĩrĩhagio horo na ndũkarĩha itĩ ici nĩ tũrĩkũheaga tũhũ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ngoro ciao cinyende mwathani arogocwo na rĩu nĩ ndonete tarĩ gũthinĩkanio Nairobi thĩiniĩ no ngĩkora nĩ kũnyitĩrwo ndĩreka atĩa ndĩranyitĩrĩrwo tũgĩthoma kuo kahinda ka mĩeri 6 every Wednesday
every Wednesday. Mwathani arogocwo. Ono muthi no kuri mekuo wabici aratakwo muno. Majira pastor ni menyaga Theophilus no itu no ni ithuĩ tuokaga na nĩ mathiaga makanyitana na kũu makanjĩra twathiĩ twakora mũtumia ũngĩ wa igatũ waru atũhe igana tuoka kũgayana ndioi nĩ ũru irutagwo 50 icio agaikia 50 ha andũ a Ngai tumĩte kũrai na kũrĩa tũrathiĩ nĩ kũraihu. Ngai akĩhe mũrigo thigari cia county government makinyitirira kiwanja-inĩ kĩu kĩa bomb blast itekũrio nĩ mũndũ itekũrĩha na arĩa moka moiga twathiĩ kwa Pastor John na matiarĩhagwo na kĩ haiya matiarĩhagwo na kĩ onao nĩ mokaga na tũkahoya hamwe na tũkagoca hamwe. No Ngai akĩnjĩra ihinda nĩ rĩakinya ume itũũra-inĩ rĩrĩ tondũ ahunjia arĩa nene mono Wednesday nĩ ratũngana na andũ 150 andũ 200 nĩ ũkuonanwo nawe reke ngũhithe ngĩcokia itũũra rĩa Zimmerman ngĩcokio gũkũ githĩ to tũgĩthiĩte rĩu kuma haha twĩtĩkianĩrie hamwe tũrorete kũhanda makanitha mabũrũri ma nanja noguo nĩguo gũgũikara na tũtigũthiĩ tũgereire harĩ ma agent. Bwana asifiwe sana. Broker cia kĩroho nĩ twacire nĩ ithuĩ tũretwara na matũũra marĩa Ngai ũgũtũtũma nĩ tũgũthiĩ na nĩ tũgwathĩka. Atũmwo makĩrũĩrĩra wĩra wa Ngai marĩ ngoro ĩmwe marĩ ngwatanĩro ĩmwe marĩ a roho o ũmwe na nginya ona ũmũthĩ kiugo kĩrĩa tũrabuata nĩ kĩa Ngai ũrĩa wamarĩithagia ũrĩa wamatongoragia kiugo kĩrĩa marũmagĩrĩra. Ndũkagĩe na roho wa mwĩgerekanio ta mũndũ ũgwĩtwo Anania na Safi tondũ ngumo ĩno ya mũkinyĩrĩra ya mũndũ ũgwĩtwo Jusufu ũrĩa matuĩte Baranaba waciarĩirwo itũũra rĩa Kuporo akĩmenya nani no ngũthiĩ kwendia gĩthaka tondũ ithaka nĩ ire. Ndũkahingũre kanitha tondũ nĩ irahingũrwo. Hingũra kanitha tondũ wĩna koro ya Ngai. Hingũra kanitha tondũ nĩ wa commissionwo na watũmwo handũ. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ingĩgũtũma handũ with that authority nĩ ũgũkinyanĩra na nĩ ũkũgacĩra. Mwathani arogocwo. Nake akĩmenya nĩ ngwendia gĩthaka tondũ ithaka nĩ ire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwendia mũgũnda tondũ mĩgũnda nĩ ire. Na tondũ ndarĩ mwĩte wendia-inĩ wa gĩthaka endia gĩthaka gĩkĩ akĩona mbeca icio nĩ ciaingĩha. Korwo arĩ mwĩte nĩ angĩonire mbeca nĩ ciaingĩha. Reke itwarie ciana icio nĩ irorwo. Korwo arĩ mwĩte nĩ angĩonire mbeca icio nĩ nyingĩ. Tondũ ndarĩ mwĩte akĩona mũgũnda wa ĩka 10 milioni 10 ndwarĩre Petro aikarĩte harĩa na ndarĩ wĩra araruta no kuga thondeka ikĩng'aratio kĩa Mwathani rũngaria ni njĩra ciake o ũguo tu. Ici mbeca nĩ ciaingĩ tondũ ndarĩ mwĩte tondũ ndarĩ na koro ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ũhoro-inĩ wa wendia no gũri no ũhoro-inĩ wa ũtungata wa finance kĩgongona-inĩ ndarĩ mwĩte raini-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũraruta indo ciaku kĩgongona-inĩ ruta ũtekwenda kũmenya ng'ani arutire kĩ. Ruta ũtekwenda kũmenya ng'ani arutaga kĩ. Ruta hinya waku harĩa ũkinyĩte. Nacio indo icio ciakinya kĩgongona-inĩ haleluya igakorwo nĩ cia thiritũ ya andũ arĩa metĩkĩtie na andũ arĩa marĩ ngoro ĩmwe andũ arĩa marĩ a roho ũmwe andũ arĩa megũtungata Ngai hamwe. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia. Mũndũ gwĩtwo Anania agĩkĩendia gĩthaka agĩtigĩria mbia imwe iria kĩoimĩte agĩtwara imwe agĩciga thĩ nĩguo maandĩko maroiga harĩa atũmwo maikaire. Nake mũtumia agĩkorwo nĩ amenyete ũhoro ũcio. Ta thikĩrĩria ũigue roho wa Ngai akĩaria thĩinĩ wa Petro. Nowe Petro akĩmwĩra atĩrĩ, Anania, nĩkĩ gĩtũmĩte ngoro yaku ĩiyũrwo nĩ Saitani nĩguo ũhenie Roho Mũtheru na wĩtigĩrie mbia
iria cia iria githaka kiumite. Tathikiriria oigue mataro riria kiraikaire oro uguo ri githi gitiragikaire kiri o giaku. Ona kiarikia kwendio ri githembia iria thomai wega mutegwitigira githembia iria kiroimite itirakiri ti mundu wa kihenia ugai na hinya ti mundu wa kihenia ugai na hinya ti mundu wa kihenia ndukanarutithio wira muru ni mundu ndukanarutithio wira utagiriire ni mundu tungata Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe tondu wi mwite na ni tondu wi murathime. Mwathani arogocwo. Githaka gikiendio no mbeca itiakinyire. Andu aingi turagira haha Anania mbeca itiakinyire. Petro akimuria mũrũ ithe witũ Anania, Bwana asifiwe sana, niki gitumite ngoro yaku iyurwo ni shaitani? Shaitani yokaga kuhuruja, shaitani yokaga kunuha na kuraga. Niki kiratuma wenda ruciaro rwaku ruthire? Ni tondu wa wira uyu. Niki kiratuma uyurwo ni shaitani Anania? Riria githaka utekwendetie kiumo giaku, mbeca icio wendirie no ciaku, utangiciranĩire ri gutiri mundu ungiko. Bwana asifiwe sana. Niki giatuma ngoro yaku iyurwo ni shaitani? Niguo uhenie Roho Mutheru. Andu aingi methirito-ini ya Anania kuhenia Roho Mutheru. Andu aingi methirito-ini ya kuyurwo ni shaitani mahenie Roho wa Ngai. Roho wa Ngai ndanyururagio. Roho wa Ngai ndahenagio. Roho wa shaitani, roho wa wara, roho wa hinga, roho wa rume na roho wa uici, Bwana asifiwe sana, irehera thiini wanyu. Roho uyu urehera thiini wanyu. Utungate Ngai tondu wi mwite. No ti utungate kwi hindi twarutaga wira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo John Githire na ndĩ mũhonoku na nĩ ndĩrathiĩ rũgendo hamwe na arĩa marathiĩ. Mangĩcoka ũgate rĩu thiĩ rũgendo wĩwi kana ndwanaruta ũira ũcio? Ona kwa hĩndĩ tũigaga atĩa Pastor Lucy ndwarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ tũrathiĩ rũgendo na arĩa mareka atĩa? Thiĩ rũgendo rwa matu-inĩ wĩ wiki, tondu we nĩwe wĩte, we nĩwe ũthure, we nĩwe wamũre, we nĩwe wamũrĩtwo. Rũgendo rwa matu-inĩ rũthiĩ wĩ wiki. Rũgendo rwa wĩtĩkio nĩ rwaku wĩ wiki. Nĩkĩ gĩatũma ngoro yaku ĩiyũrwo nĩ shaitani? Nĩguo henie Roho Mutheru. Nĩkĩ gĩatũma ngoro yaku ĩiyũrwo nĩ shaitani wage gũtungata Ngai ũrĩa we? Nĩkĩ gĩatũma ngoro yaku ĩiyũrwo nĩ shaitani wage gwĩka ũrĩa ũkenagia Roho Mutheru, wage gwĩka ũrĩa ũkenagia Ngai, wage gwĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ? Nĩkĩ gĩatũma ũhenie Roho Mutheru? Ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10, ũhoro wĩgiĩ maciaro ma mbere. Werirĩria kũninithia rũciaro rwaku nĩkĩ? Werirĩria kũninithia mũciĩ waku nĩkĩ? Kiria ugite nĩ ũkũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ruta. Kiria ugite nĩ ũkũruta kĩ maciaro ma mbere ruta. Kiria ugite nĩ ũkũruta kĩrĩ sacrifice ruta. No ndũkaiyũrwo nĩ roho wa kũgaya. No wage indo, dhahabu na fedha no ũciage. No ũkorwo nĩ ũrĩ na mũgambo mwega na thauti njega ya kũgocithia Ngai, mĩhothe kĩgongona-inĩ. No ũkorwo nĩ ũrũgaga na design njega ũkagucĩrĩria ndũrũga biũ ũtekũma. Tondu kigongona-inĩ kĩa Ngai mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo.
ndingĩheana kĩrĩa itarĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ ũkaga akahata hau ũikarĩte hagathera mũno. Kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa ahe. Kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai tiga gũkĩgaya. Ũtugi ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai wa gũtungata Ngai naguo tiga kũgaya. Mwathani arogocwo. Tiga kũhenia Roho Mũtheru. Ngai nĩoĩ we nĩ ũhuraga kametha wega, nĩ ũhuraga gĩtĩ wega, tiga kũgaya ũndũ ũcio. Hura gĩtĩ kĩu na ngoro, thambia kanitha ũcio na ngoro, na ndũkaiyũrwo nĩ roho wa Saitani. Ũkinyĩrwo na ihinda rĩaku, nĩ ndingĩthambia kanitha, gwakwa nĩ thambagia, kana nĩ house managers mathambagia. Ndũkaiyũrwo nĩ roho wa Saitani. Akorwo nĩ rwĩmbo rũini ũrĩa rũtariĩ, ndũkaiyũrwo nĩ roho, nigetha ndũkae gwĩtio kĩheo kĩu kĩa ũini, ndũkae gwĩtio ũtungata ũcio. Wakorwo hetwo wĩra wa kũnyitĩrĩra arĩithi na mahoya, manyitĩrĩre, hatarĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie. Wakorwo hetwo wĩra wa kũhoera, tiga kuga ndikũmũhoera ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndikũmũhoera, nĩ egwĩtĩkia. Niĩ ti niĩ ngũgaĩire wĩra ũrĩkũ? Ti niĩ ngũgaĩire wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũcio ũgaĩirwo nĩ Ngai. Ndakorwo hetwo wĩra wa kũmũrathima, kende mũrathima itarĩ na ngoro thũku na itarĩ na meciria moru. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe wokire gũkũ mũtengerie mũno, na akĩnjĩra nĩ ndetigagĩra gũkuona mũno, no mũcirika witũ no mũthĩ, tondũ ndiarĩ na kĩndũ, ndarĩ nakĩo gĩa gũka gũkuona nakĩo. Na ndoka ndatua kũingĩra ngacoka, ndoka ndatua kũingĩra ngacoka. Bwana asifiwe sana. No nĩ gwakinyire o ũtukũ ũmwe akĩringĩrĩrio nĩ Ngai akĩrwo, ona ũtarĩ kĩndũ thiĩ ũmuone. Bwana asifiwe sana. Rĩu agĩkinya wabici, tondũ wa ũndũ ũrĩa ngoro atangĩkĩte, tondũ wa ũndũ ũrĩa atangĩkĩte nĩguo kira kwambĩrĩria. Githĩ ndũraigua naniĩ kangemi ndahoyagĩra gĩtheri tondũ wa ng'ara? Haiya, andũ a Ngai nĩ mũraigua? Nĩ ũndũ wa ng'aragu ndambaga kũhoera kĩ? No ti gĩtheri gĩkũ ndwarĩ? Na kwanja hĩndĩ kwarugĩtwo mũcere na Ngai akĩnjĩra na kamũcere kau ndũkarĩe. Nginya nani nyonage Ngai ataramenya ũrĩa ndariĩ na ũrĩa ha. No Ngai nĩ akoragwo akũĩ. Mwathani arogocwo. Agĩũka akĩnjĩra, niĩ ndagũthaitha mũtungatĩri ndũkarege kũndungatĩra, ndirĩ ona teni. Ngĩmenya ũyũ harĩ ũrĩ oi. Ngĩmũria ndũrĩ na kĩndũ, akĩnjĩra ndirĩ na kĩndũ, na ndĩrenda gũkũhe mathĩna makwa mothe, ndĩrenda tũhoe nawe. Akĩnjĩra, akĩnjũria kũhoya rĩ, mahoya nĩ makombanagĩrwo. Tanjĩra ũgĩcokia kĩũria kiu atĩa? Ũngĩmwĩra atĩa? Rekei twarie. Ũngĩmwĩra atĩa? Oka gũkomba kĩ? Oka gũkomba. Ngĩmwĩra nĩ makombanagĩrwo. Niĩ gũkũ gwakwa nĩ ngombithagia. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria kũrĩa kũngĩ ũrĩhaga cash? Tũrĩhaga cash onokorwo nĩ 2,000 kana 3, na bata waku ũngĩongerereka ũkĩria 1.5 ũkongerera 7,000. Ngĩmwĩra rĩu wĩrona ta tũkwaria nawe mathaa maigana? Niĩ tondũ ndirĩ na mbeca rĩ, ngwenda twarie mathaa 3, 1.5, icio nĩ 3,500 kũrĩa tũrĩhaga kũrĩa kũngĩ, alafu mbeca cia gũkua na 2,000. Ũguo 3,500 rĩ, ũngirĩrĩrie nĩ ngakũrehe. Bwana asifiwe sana. Ndĩmũthekagĩrĩra mũno, ona mũthĩ ndamuona ngera Ngai nĩ thengiũ. Ndingĩmwĩta ũguo mũkĩiguaga, no ndĩmwĩra mahoya nĩ makombanagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũrimũ tũkũraga naguo, na kũrĩ ũndũ twĩkĩragwo thĩinĩ waguo, no tiguo. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ndakwĩra mahoya nĩ makombanagĩrwo na ũndũ ũyũ, tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Ndukanoke
wina mbeca wicirĩtie nĩ ũgũka kũgũra mahoya, matigũragwo. Ndũkanoke wina mbeca wicirĩtie nĩ ũgũka kũgũra ũtungata, ndũgũragwo. No Ngai angĩgathiĩ akũririkane, ndũkanariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho. Mwathani arogocwo. Ndũkanariganĩrwo nĩ gũcoka kĩgongona-inĩ gwĩka atĩa? Githĩ icio to ngombo? Githĩ to ngombo? Akĩnjũria ndũrĩ ũndũ, hatirĩ kĩndũ ngwandĩkwo thirĩ, ngĩmwĩra ndũrĩ thirĩ, tondũ nĩ ũkire na nĩ ũkinyire, ndũrĩ thi na wĩ nyũmba-inĩ ya thoguo, wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Akĩnjũria atĩa hau mũtirĩhagia? Ngĩmwĩra nĩ tũrĩhagia, tondũ Sunday andũ nĩ marutaga sadaka kati kũrĩha. Na nĩ marutaga icunjĩ cia ikũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩona nĩ mũndũ mũtukanĩre, rĩu nĩ kũnyitĩrĩra ngoro ĩyo, kũmĩakũra mwaka ũrĩa yakĩtwo. Mwathani arogocwo. Kũmĩthĩnja, kũmĩigĩrĩra metha-inĩ na gũthengia kĩrĩa kĩũru. Thengia haha, thengia haha, thengia haha. Rũgama haha, rũgama haha, rũgama haha. Mwathani arogocwo. Ndũkanaiyũrwo nĩ Saitani wĩra-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ndũkanaiyũrwo nĩ ndaimono ũtungata-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkanaiyũrwo nĩ ũrĩa mũũru ũtugi-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Anania akĩiyũrwo nĩ ndaimono mbeca-inĩ iria ciarĩ moko-inĩ make. Akĩiyũrwo nĩ roho mũũru mbeca-inĩ iria endetie gĩthaka. Nakĩo gĩkuũ gĩkĩone. Kwaya gũkorwo ikuũ iria ironeka maũndũ-inĩ marĩa tũreka cironeka nĩ tondũ kwĩ mbeca twĩ nacio na nĩ tũcinyitĩte na moko, no nĩ tũreciria ũrĩa tũngĩcia, ũrĩa tũngĩcitunyana, ũrĩa tũngĩhenia andũ. Mwathani arogocwo. Ũrĩa tũngĩra andũ. Ngai oiga. Nĩngenagio nĩ Samueli mũno, akĩũria Isiraeli kana nĩ marĩ mona mũndũ athiĩte kwao, athiĩte kwa andũ acio na njĩra ya wara. Mwathani arogocwo. Tero cio mũriganĩtie, ndũkaiyũrwo nĩ Saitani ũtungata-inĩ. Ũhenie Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Mbia irũgamagĩrĩra ũtonga. Wĩna ũtonga mũnene wa ũtungata nĩguo ndĩrenda kuga. No ũtonga ũcio wĩnaguo wa ũtungata tiga gwĩtigĩria, tungata Ngai na ngoro yothe. Tungata Ngai na meciria maku mothe. Tungata Ngai na wendo mũnene, tondũ nĩ ũtonga mũnene wĩnaguo wa ũtunga. Mwathani arogocwo. Nĩ ũtonga mũnene wĩnaguo wa kĩ? Kaĩ mũhũtire? Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Mwĩna ũtonga mũnene wa iheo cia Ngai. Menya kĩheo kĩu kĩ goro gũkĩra mbeca. Reke kĩheo kĩu gĩkenie Ngai, kĩgocithie Ngai, gĩtĩithie Ngai, kĩambararithie Ngai, ũtarĩ ũndũ wĩtigĩirie.